Limbs kũu nĩ gũthua nake Sifuna gũthamaka. Ĩkaĩ mũnyongoro ũgathiĩ na ngũkũ. Ngathĩti ya Taifa Leo kimeumana ODM nĩ kĩrĩkĩtie kũgamba mbwe rĩu. Sifuna nĩwe ũroiga. Ngathĩti ĩkonania in fact nĩ ta mũndũ ũngĩtara harĩa na makari ma riri, no wona gwoka gwa Sifuna ndeto ĩyo ĩkarehe kĩenji mũtĩ mũno. Good morning. Rĩu ngagĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na Jumatatũ ĩno ĩroka, Monday ĩno ĩroka, nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkia changamkia Chris, tondũ ona no ũrakĩona Chris nayo no ĩthiangĩte rĩu. Ũguo nĩ ta kuga atĩa mũciwe? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgeria ũmũthĩ nĩguo ũgũkorwo na mweke ũrĩa wa mwanya mũno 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 kũhotana, tondũ no Jumatatũ ĩmwe tũkorwo tũkĩrĩkia. Rĩu nĩ ndaiguire ndakena mũno mũtumia ũrĩa wahotanire mũthenya wa Jumatatũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndamũria Ngai nĩ okire na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtumia ũcio angĩekire, tondũ atigĩirwo ciana igĩrĩ nĩ mwarĩ, na ciothe irĩ university na igĩrĩ irĩ thĩinĩ wa program ĩrĩa ĩtagwo parallel. Na in fact ona ndamũtũmĩra mbia cia mbere, ambire kũrĩhĩra ciana icio. Rĩu ngĩgĩkwĩre oro nawe ĩra Ngai mabataro maku, tondũ ndĩna ciringi 1.2 million na no kinya na no mũhaka ndĩineane. Na in fact ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ithaa rĩrĩ no nginya rĩngiuma andũ either othe kana erĩ kana ũmwe, no kinya ngiuma ithaa-inĩ rĩrĩ. Rĩu kĩoe thimũ yaku, nĩ harĩa harĩ *236*2 hash, *236*2 hash. Ĩra Ngai ũrenda ciringi mirioni 1, no ũngĩkĩmĩhĩtia ona ici ingĩ itingĩkorwo irĩ njũru. Good morning. Rwĩmbo rwĩtagwo Mahũa, no mbere ya thakĩte rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Mahũa, nĩ harĩ andũ metagwo magavana gũkũ Kenya. Aya nĩo twaneirwo nĩgetha maũndũ maitũ magĩre kũrĩa thĩinĩ wa kaunti, na nĩ maroigire o matikwenda kũrorwo, matiretĩkĩra gũthũrimwo nĩ maseneta. Nĩ ndĩrakenire mũno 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 ngĩigua maseneta kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate makiumũkania na makoiga ũũ. In Tharaka Nithi, 35 million was used to buy an incinerator. The EACC has recommended Ndĩrenda ũigue rĩrĩ, mbia iria irahũthĩka ĩ na ici nĩcio matarenda gũkorwo makĩrora. Incinerator nĩ kariko, nĩ kariko kangĩ gakagwo ga gũcina rĩngĩ itũindo ũguo, atĩ nĩ mirioni 35. Mr. Speaker, in Tharaka Nithi, 35 million was used to buy an incinerator. The EACC has recommended that the DPP press charges. Nothing has happened. Mr. Speaker, In fact ona itangĩthiĩ na mbere rĩ, nyũmba ya mirioni 35 nĩ nyũmba ya ngoroba, ĩcoke yakwo na mabati, yani kĩndũ kĩa mwanya mũno mũno makĩria, na 35 millions nĩcio nĩcio iratũmĩrwo gwaka kariko ũguo. Yani nĩ gũthaka tũthakaga. Tathikĩrĩria rũgano rũrũ. Mr. Speaker, in Tharaka Nithi, 35 million was used to buy an incinerator. The EACC has recommended that the DPP press charges. Nothing has happened. Mr. Speaker, let's put it in context. 35 million for an average Kenyan earning 30,000 shillings a month. That is his salary for 97 years. 97. Mr. Speaker, in the county of Vihiga, 5 million spent on housewarming is not our invention. It is verifiable, it is in the audit report, it is the documents of the county. A Kenyan earning 30,000 a month, that's his salary for 14 years. In Bungoma, Mr. Speaker, 3.9 million spent on lighting a Christmas tree in September. Atĩ 3.9 na nĩ kaunti na tũtiraigua thithi ciahũthĩrirwo tu gwakia mũcumaa, gwakia tu nĩ kĩbiriti, mamirioni makahũthĩka na kĩbiriti. Tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ na nĩ tũkwaria na andĩki a mohoro rĩ, tondũ nĩ ndeto tũkwaria mũno ĩno rĩ. No imagine ta rĩu gũtiaurire kũrĩa Mandera, na hĩndĩ ĩyo kũu gũtaurire Mandera gwatuĩkire nĩ gũtiatatire harĩ mbia ciringi mirioni makĩria ma 50 ciahũthĩrirwo kũhe arĩmi mbegũ. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*411#. Nĩũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Kwamũkĩra rwĩmbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no anjetereire ndĩkĩarũe aemere ene moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya na zaidi. Natambua wewe ndio kusema, inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club. Offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club. Free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa memba na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Good morning. Thinasara na ndagĩka 22 nĩ mĩtambo ya Inoro FM, na nĩ wega thiĩ na mbere ngĩkũririkanagia ũmũthĩ ndĩna ciringi 1.2 million. Ndĩna mana ndanakwĩra nĩ andũ anini mũno mangĩhota kũmenya mirioni nĩ kĩ, no tondũ waigua ĩmwe wahota kũmĩhũthia, nĩ wega ngũtarĩrie kuma mũthenya ũrĩa Jesu aciarirwo nginya ũmũthĩ, korwo harĩ mũndũ ũigaga ciringi o mũthenya, kana korwo harĩ ciringi ĩigagwo handũ o mũthenya, mũndũ ũmwe tu acitare, itingĩkinya ciringi 1 million. Na niĩ ndirĩ na ĩmwe, ndĩna 1.2, tondũ ikĩhanda thaa 1 mohoro mathira, mũhĩa arĩkia gũthoma mohoro aikũrũkia bĩnda nĩ niĩ ũyũ, nĩ ciringi bũrũri wothe ũkĩiguaga 100,000. Hena ingĩ 100,000, no mũico mũico na ici nĩcio ndĩrenda wethe, tondũ rĩu hatigara Monday 1. Na nĩ waiguire mũthuri ũmwe mũthenya wa Saturday akiuga aiguire hatigara Monday 1, akiuga nĩ akũgeria na ageria akĩhotana. Hĩndĩ ĩyo ndauga hatigara Saturday 1, rĩu rĩ oro nawe ndũgerie, nĩ star 236 star 2 hash, wĩre Ngai akũnengere mbeca ici, tondũ rĩu Monday hihi ũngĩgĩkorwo ndũgagĩciona, wahota gũkorwo nĩ ũgũcererwo. Nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ mũmaku mũno niĩ ta mũndũ wa na korwo arĩ mwarimũ, na nĩ wega tuge thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria hanini ũhoro wa ciana citũ, mũno makĩria ũhoro wa grade 10. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũtuĩkaga kana warĩ mũũgĩ mũno, andũ arĩa mekĩte kĩndũ gĩtagwo psychology of education, etagwo Jean Piaget. Jean Piaget nĩ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, no ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wanathoma ũhoro wa mwana na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa athomaga ũhoro wa mwana Na in fact maũgĩ make nĩ mahũthagĩrwo mũno mũno thĩinĩ wa gĩthomo. Mũthuri ũyũ wetagwo Jean Piaget nĩonire atĩ mwana atangĩkorwo akinyĩtie mĩaka 3 ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo sensory motor. Sensory motor nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndahotaga kũmenya ũndũ no gũthiĩ athiaga na maũndũ maingĩ ndangĩhota kuelewa. In fact mwana ũcio ona ndangĩhota kũmenya mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Na no nyende ũkarora mwana wothe ũngĩmũnengere kĩratũ kĩa ũrĩo na kĩa ũmotho, mwana ndamenyaga nĩ kĩrĩkũ tondũ hakiri ciake ikinyĩte hau. Nĩ raithi mũno nengere mwana kĩratũ ũmwĩkĩre ũrĩo na ũmotho, wĩ wone agerekĩra ũmotho mwena wa ũrĩo. Nĩ njũĩ wanona ũguo. Nĩ arorire atĩ kĩona mwana ũtakinyĩtie mĩaka 6 7 6 7 no kageria kũrora mwana ona angĩkorwo arĩ mũgĩ atĩa ndahotaga kũmenya ona numbers wega, ndahotaga kũmenya numbers, na gũtirĩ mwana thĩinĩ wa thĩ ũkahota. Ta rĩu mwana ũngĩmũtarĩra nĩ tuge woe raini ĩmwe nũngarũ, woya raini ĩmwe nũngarũ ũige nyota 5, na no nyende ũgerie na waku ũngũ ndakinyĩtie mĩaka 5 na nĩ athomaga ona kũrĩa athomagĩra, ũige nyota 5 1 2 3 4 5 raini-inĩ ĩmwe, icio ingĩ ũcitaganũre ũige nyota 5 1 2 3 4 5 raini ndaihu, ĩra mwana waku atare. Nĩ agũtara na ahote 1 2 3 4 5 yes, ici ingĩ nĩ agũtara 1 2 3 4 5 yes. Mũrie nĩ irĩkũ nyingĩ, ici ci raini-inĩ ndaihu nĩ cia kuga nyingĩ. Mwana orona angĩkorwo arĩkũ atakinyĩtie mĩaka 6 mĩaka 7. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Piaget wakorirwo akiuma na ndeto ĩno, na nĩkĩo gĩtũmi mabũrũri maingĩ tondũ nĩ moĩ ũguo mwana ũtakinyĩtie mĩaka 7 ndangĩthiĩ thukuru. No nawe ũngĩgatwara mwana waku mbere ya mĩaka 6 7 thukuru, ciana icio nĩcio wonaga nĩ arĩkia, nĩ aratiga wĩra agathiĩ ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ athumbũrirwo meciria hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ nginyanĩru. Mwana nake wa kuma mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka 12, wa kuma mĩaka 11 gũcoka na thutha, kĩndũ gĩtagwo volume ndahotaga kũ digest. By the way, mwana wothe ndahotaga maũndũ maya maritũ. Ta nĩ ũgeka ũguo wĩte ciana ta rĩu tarĩ birthday, ũige ngirathi kamwe karaihu biũ gaceke, ĩrĩa ĩngĩ ndungu ũguo ũguo, nĩ tuge ongorwo nĩ ciana 5 itaiganaine, woe gĩkombe na nĩ marona ũratahia juice ĩiganaine ĩiyũrĩte gĩkombe, ũgĩkagĩra ciana 5 itakinyĩtie mĩaka 12 kana ciana 10 kana iria ciothe, ũciĩre cio ĩrĩa ikwenda, ciothe igũteng'erera ĩno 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 ĩroneka ĩ igũrũ, tondũ mareciria nĩyo nyingĩ. Mwana ndangĩhota kũ digest maũndũ abstract, maũndũ ta volume. No akinyia mĩaka 12 hau nĩho ahotaga maũndũ mothe. Na ici nĩcio ciana citũ iria irĩ thĩinĩ wa mathukuru marĩa tũreta grade 10. No rĩu mwana ũyũ no ethomere, anyite ibuku ethomere, na ahote nginya gũkorwo agĩka application cia kĩrĩa arathoma. Tũngiuga ũguo rĩ, ciana ici itirĩ iratwarirwo mabuku ma biology, mabuku ma physics, mabuku ma chemistry na mabuku ma computer, na mothe maracabithio nĩ thirikari. Rĩu rĩ, nĩ atĩa tũreka? Nĩ atĩa tũreka twĩ ta bũrũri? Njũrie rĩngĩ, na arĩ korwo tweciria na twĩcirie kerĩ. Good morning, ndeto ĩyo reke ndĩmĩtigĩre hau. Arĩ thinacara na ndagĩka 28. Ngũririkanie mbia iria ndĩ nacio nĩ 1.2 million, no milioni 1 nĩyo ngwĩtanĩra ĩrĩ nyitanu, ici ingĩ nĩ 100,000 na 100,000. Good morning, rĩu twambe tũigue marĩa Mũhĩa wa Maina aratũharĩrĩria kuma hau nĩ mathathĩti maitũ ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua na arunake maracoka wabici-inĩ ya Kanja wa Kĩroco mũnene wa borithi gũtetia gwĩkururia kwa ũtuĩria igũrũ rĩgiĩ tharĩko ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa Angirikani wa Wĩtima kũrĩa Othaya. Atongoria kĩama kĩa Jubilee gũkũmithia arĩa marakuruhania mũgathe Uhuru wa Kenyatta na nditimũrano iria igũmĩire kĩama kĩa ODM. Na kuo kũrĩa mwena wa Ngurubani Mwea mwena wa Kĩrĩnyaga arĩmi no hathara maratara thutha wa ciĩko cia ũici wa bunda gũcokereria na nditi nene. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 31 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Rĩu nĩ hĩndĩ ihinda rĩa kinya tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thinacara na nuthu, na ndĩna ngathĩti ithatũ mbere yakwa, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ matwĩraga hĩndĩ ya moko muramuraga magathĩti nĩguo ngeririe na nĩ ndahotana. Ngwĩre ũmũthĩ na ngũcokere ndĩna ciringi 1.2 million, na ici ciothe no kinya na no mũhaka njĩtanĩre bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, hatirĩ kũmeria ciugo. Wona cihanda 1:00 thutha wa mohoro 100,000, thutha wa mohoro ma 3:00 100,000, thaa inya yatigaria ndagĩka 5, bũrũri wothe wambe ũrũgame njĩtanĩre ciringi 1 million harĩ mũkenya ũmwe na akorwo agĩtobora. Rĩu kĩoe thimũ yaku, wĩ ũtarĩ wageria na wĩ ũrĩ wageria, nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ngathĩti ya Taifa Leo, kimeumana ODM rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũgamba mbwe nĩ kũrĩa gwa kĩama kĩa ODM. Ngona ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ndeto kiumbũro. Mwena ũmwe wa ngathĩti ĩno nĩ mwena wa ũmotho, hena kĩama kĩa ODM kĩrĩ kũrĩa mwena wa Tononoka Grounds, kũrĩa nĩ Mambatha, thĩinĩ wa kĩrĩa kĩretwo Leader Ground, na ũrĩa wĩ hau ndĩrona nĩ Gladys Wanga, nĩwe ũrarĩria mũingĩ na ageria kwarĩria mũingĩ. Andũ arĩa me hau nĩ andũ maronania nĩ gakundi kanini, na ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ĩno harĩ ũndũ hareĩra, hena thigari iria cia thigari iria ndũrĩine wega biũ ciĩtagwo red beret. Wakĩigua thirikari nĩyo thigari ici ciĩho na ciĩ hau, nĩ ũgũciona wega biũ ngathĩti ya Taifa Leo. Mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa kũraikirio tear gas nĩ kwaga ũgitĩri na nĩ kwaga thigari, nĩkuo kwĩna Linda Mwananchi. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arigicĩirio nĩ makiri na makiri ma andũ arĩa marathiĩte mũcemanio. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũmũndũ ndĩrona tũigana ũna hau, na nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Haya, ngathĩti ĩno ĩna Kenya yamaliza nafasi ya tatu katika Nairobi Sevens, nĩ mahenya ma rugby sevens, Kenya ĩrathĩkirie namba 3. Rũgano rũngĩ nĩ Oleren Kunan Kadienye macho kwa useneta 2027, gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Na rũgano rũngĩ rwa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, Kindiki asema hatishwi na kelele za chura. Andũ arĩa marauga gĩturwa nĩkĩo marenda, Kindiki nake aroiga rĩu atĩ nĩ ciũra ikĩgamba. Ngathĩti ĩyo ngamĩiga thĩ, ngoya ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno niĩ ndigũkorwo ngĩmĩmuramura tondũ Mũhĩa wa Maina nĩ amĩthuthurĩtie wega na nĩwe agũkorwo akĩmũrĩka. No haha mbere nĩ mbica tu ya kĩeha mũno, nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, ĩrauga "Starving amid plenty", kũrĩ andũ mena bũthi na warĩa angĩ nĩ ng'aragu. Ũngĩrora mbica ya mũtumia wĩ hau ũikarĩte thĩ ũretwo Lokale Mekende wa mĩaka 73, ndangĩũkĩria nĩ kũhũta. Nakuo kũrĩa Naikuru rĩ, kwĩna mbica yoetwo ya nyanya iria ciĩkuo, na nyanya ici ciumĩte kuma ciringi 4,500 mweri wa 10 mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu irauma nginya 800 na ikaga rĩ. Reke Mũhĩa wa Maina akorwo agĩtũmũrĩkĩra ndeto ĩno makĩria. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo ngũgũthomera headline yaruo: "Oburu team limps, Sifuna roars." Ngũcokerere: "Oburu team limps, Sifuna roars." Nĩ ngũcokera rita rĩa gatatũ: "Oburu team limps, Sifuna Roars, atĩ timu ya Oburu rĩu ĩrathiĩ gathuathua. Timu ĩno nĩ ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Mambatha na nĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Tononoka Grounds. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra na ĩgatwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtigairĩ Raila Odinga ararĩ muoyo, andũ nĩ makoragwo makiuma hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũu Tononoka, andũ nĩ makoragwo makiuma magetwara magũrũ, angĩ makauma kũrĩa mwena wa Bamburi, na nĩ ũrona Bamburi nginya Tononoka nĩ handũ haraihu mũno, angĩ makauma kũrĩa rũgongo Changamwe, angĩ magakĩra ferĩ maumĩte kũrĩa Likoni, angĩ makauma kũrĩa Jomvu nĩgetha moke mathikĩrĩrie Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ mũthenya wa ira kũronekire tũmũndũ tũigana ũna, na ona acio manarĩ hau nĩ atĩ marakuĩtwo na marori nĩ kaũntĩ thutha wa gũkorwo nĩ marethetwo gwa kahinda ga thikũ 3. Reke thome kũringana na ũrĩa kũrĩ. Despite a 3-day mobilization, the ODM event at the coast, which during Raila's era would be attended by thousands of enthusiast supporters, was a shadow of its former self. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ aya mararehagwo na marori nĩ county government ya Mambatha ĩrarutaga wĩra ũcio, na nĩgetha ũke nĩ kũratuĩka atĩ mbeca iria nini mũno ũngĩrarĩhirwo nĩ ciringi 500. Thome, attendees interviewed said they were each paid at least mbeca iria nini mũno mũndũ aramũkagĩra nĩgetha athiĩ mũcemanio ũyũ nĩ ciringi 500. Ũyũ nĩguo mũcemanio ũrĩa ũrathiĩtwo na mũno makĩria nĩ andũ a kũu gĩcũa-inĩ, na wona wathiio nĩ kũrĩ maũndũ mareyumĩririe. Joho we mwenyewe Ali Hassan Joho nĩ wa kũu gĩcũa-inĩ, nĩwe warĩ gavana, nĩ araugire atĩ onake no atuĩke party leader wa kĩama gĩkĩ. Koguo Oburu haha ngona akĩrĩ o hatĩka-inĩ kiasi, na aracoka aroiga atĩ we nĩwe ũgũtongoria mĩario ya gũkorwo ya kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe makĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rĩu akauga atĩ we nĩwe ũgũtongoria team of experts, na andũ arĩa othe maraumĩte gĩcũa-inĩ maraugire reke tũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga. Rĩu gũgagĩtuĩka ningĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩ haceke nginya gũkĩra rũrenda nĩ ũndũ wa njatũkano ĩrĩa ĩroneka mũthenya wa ira. Mwena ũyũ ũngĩ wĩtagwo Linda Mwananchi kũrĩa mwena wa Kitengera, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũrarĩ na andũ makĩrĩ na makĩrĩ arĩa mareyumĩrĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyita ũgeni Sifuna. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ kana nginya mbica ĩrĩa ĩrĩ ngathĩti-inĩ thĩinĩ wa Linda Mwananchi nĩ kũronekire andũ kwa ũingĩ mũno, na nginya andũ amwe marekĩrĩte t-shirt ciandĩkĩtwo sisi ndio Sifuna, atĩ ithuĩ twĩ hamwe mũno mũno na Sifuna onokorwo akĩingatwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka nĩ kũrarĩ na angĩ nao mararĩ na t-shirt ciandĩkĩtwo kana nĩ kũrarĩ na andũ mandĩkĩtwo sisi ndio Sifuna, na warĩa angĩ makĩina bado mapambano, atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na mapambano maya. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Tononoka, Oburu Odinga nĩwe ũratongoragia mũcemanio kũu mena Gladys Wanga, na marambĩte gũthiĩ harĩa kanitha-inĩ wĩtagwo Shalom Miracle Church kũrĩa mwena wa Mambatha. Nakuo mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno, na toguo tuona ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, ũrĩa nĩ ũrarĩ mũrangĩre mũno ũrĩa wa Mambatha nĩ thigari cia Red Beret irĩ hau mbica-inĩ, no ũyũ ũngĩ ũrarĩkirie thutha wa gũkorwo atĩ nginya nĩ kũraikirio tear gas na andũ amwe maragurara. Ĩ nĩ atĩ ũũ thirikari mũrenda kũguraria mũingĩ nĩ gũthiĩ mũcemanio. Mũcemanio ũcio ũrarĩ kũrĩa mwena wa Kitengera. Kitengera ĩrĩ o gũkũ ndĩrĩ haraihu mũno na Nairobi, no ĩrĩ Kajiado. Nĩ kũratuĩka andũ arĩa mararĩhwo atongoria nĩ gavana wa Siaya etagwo James Orengo, deputy leader wa kĩama kĩa ODM ndararĩ Mambatha wĩtagwo Godfrey Osotsi, Ũndũ ũmwe na andũ amwe makoragwo marĩ ambunge ta Babu Owino nĩ wa Embakasi, Anthony Kĩbagendi ũyũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Kitutu Chache, kũu nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii, mũndũ ũgwĩtwo Olive Gaisaro ũyũ nĩ wa Kitutu Masaba, na Caleb Amisi nĩ wa kũrĩa mwena wa Saboti. Rĩu gũgagĩtuĩka atĩ mũcemanio ũcio kũrĩa mwena wa ground nĩ ũrakoretwo umĩrĩte na njĩra njega, na rĩu gũgakĩriga ĩ hihi nĩ mwena ũrĩkũ, nĩyo Oburu kana gũgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka, wikendi ĩno ĩroka, kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga nĩ gĩgathiĩ kũrĩa mwena wa Siaya. Gĩathiĩ mwena wa Siaya, kũu nĩkuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, nĩkuo kwao mũciĩ, na nokuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Orengo, nake nĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kĩama kĩu nĩ gĩgakorwo gĩgĩthiĩ Siaya. Hĩndĩ ĩno kũrathiaga ũguo rĩu mwena-inĩ wa ũteti, nake mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi ũyũ ndiĩrĩgĩte kũmenya kũrĩa athire, nĩwe cabinet secretary wa mwena wa energy, nĩ araugire Oburu nĩ abatiĩ kũheo kana hinya wake na aheo gĩtĩo. Hĩndĩ ĩyo mararĩ kũrĩa mwena wa Mumias, na rĩu kũu nĩkuo aroigĩire atĩ andũ reke maranĩrie nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩtigakorwo gĩgĩikia thari. Ngĩrĩkia rĩu na karatathi kau goteti, maya mangĩ nĩ kũhutia ngũhutia, nĩ kũratuĩka bũrũri wa Kenya gũgĩkinya mwaka wa 2025 Juni, mũico wa Juni, tũtiratara mbeca iria ikombetwo thutha ũcio, bũrũri wa Kenya warĩ na 11.8 trillion mathirĩ, na rĩu gũgagĩtuĩka atĩ mathirĩ no marongerereka, no kũringana na cabinet secretary wa treasury gwĩtwo John Mbadi akiuga mathirĩ maya makĩrĩ oro kuo, no ti mathirĩ moru mũno. Andũ mũgwanja nĩ marĩkĩtie kũnyitwo, wambe ũnyite o, andũ mũgwanja nĩ marĩkĩtie kũnyitwo kũrĩa Uasin Gishu magĩkorwo makĩendia bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Niĩ hau ndikwaria tondũ bũrũri witũ ũgagĩteithĩkĩra kũ. Karatathi ka kenda ngĩtiriha nĩ atĩ borithi nĩ mararekereirie ndũmĩrĩri hwaĩ kuga atĩ nĩ kũrarema mũno, kana no marathiĩ na mbere na gũthuthuria ũrĩa gwathire wĩtima, no makoiga atĩ nĩ marekondete statement kuma kũrĩ andũ matiganĩte ta borithi arĩa angĩ, no gũtangĩumĩria andũ arĩa moneki kana gũtangĩumĩria andũ nĩgetha marute ũira, ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkururia kana nĩ ũgũkorwo to harahana to ũtakuma na maumĩrĩra. Magakĩra mũndũ wothe warĩ kũu nĩ eumĩrie nĩgetha makorwo makiuga nĩ atĩa gwathire na nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na thĩna ũyũ. Rĩu ngakĩũria borithi atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũrehaga itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa president araguthũkĩirwo nĩ kĩmũndũ kũrĩa mwena wa Wajir rĩ, na githĩ ndũmĩrĩri ndĩrauma na kũratuĩka ũmũthĩ rĩu kũrĩ mandĩ-rĩ, nĩguo mũnene wa borithi akũruta ndũmĩrĩri ya ũgitĩri wa president. No wĩtima kũndũ tuonaga ngari ikĩrathwo rĩ, kũndũ mũramenya ngari ya MTN nĩ ngari namba cigana rĩ, na ndereba nĩwe warehe mĩitũ rĩ, mũgakorwo mũkĩmenya nginya ngari ya borithi ĩrĩa yuma hau nĩ ĩrĩkũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ mũrenda? No mũtigũkĩũrio. Ũcio nĩguo bũrũri wa Kenya, na nĩ thinacara na ndagĩka 43. Rĩu Mũhĩa wa Maina nĩguo aroya ngathĩti ya Daily Nation, nake oya ngathĩti ĩno nĩ wega ngũririkanie, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ wĩna ciringi ũngĩhotanĩra gũkũ kwa Inooro milioni 1 ĩratũrũma 2, 1.2 million. Rĩu hihi wahota kũgeria ihinda rĩrĩ rĩngĩ ndũrĩ wageria kana nĩ ũgeragia, ngwĩtĩre milioni 1 ĩrĩ nyitanu kana 100,000 thutha wa ndagĩka ta 30 kana 100,000 nĩ star 236 star 2 hash. Mũhĩa wa Maina rĩu ena ndagĩka 10 wega kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Mũhĩa wa Maina. Thengio mwarimũ. Ngathĩti ya The Daily Nation toguo ũkorirwo ũkĩgweta ndeto iria ihetwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna wa ng'aragu. Ngathĩti ĩroiga starvation amid plenty. Tũrerwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩ nĩ iria ciĩragwo igĩrĩ na hihi ya kagũrani kũringana na Mũgĩkũyũ, tondũ kũrĩ na Akenya makĩria ma milioni 3,300,000 marĩ hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti 16. Kaunti ici nĩ iria iterĩga kuona mbura ya kũigana, na rĩu aikari akuo marehoka ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. No nakuo kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ na kũrĩa mwena wa irathĩro rĩa bũrũri irio nĩ nyingĩ mũno, ona ingĩ nĩ gũthũka irathũkĩra mĩgũnda-inĩ, imwe ona irerĩkana iria iratigara iraheo mahiũ. Karatathi ka mbere harĩ na mbica ya mũtumia ũretwo Lokale Makede kuma kũrĩa mwena wa Turukana, nĩ cũcũ wa mĩaka 73, aikarĩte kanyũmba-inĩ ka Manyata, nyũmba iria cia gũgĩakwo na nyeki. Na mũtumia ũyũ arĩ thĩna-inĩ wa ng'aragu ĩrĩa ĩhatĩrĩirie ciana ciake na rũru rwake rwa mahiũ. No nakuo kũrĩa thoko-inĩ ya Marigiti mũciĩ-inĩ wa Naikuru, nakuo nyanya nĩ nyingĩ mũno na itirona agũri. Mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo karatathi-inĩ gaka ka mbere, arĩa mendagia nyanya ona nĩ kwaga maraga mũgũri, maikaire kũu nyanya no cigĩthũke tondũ kirĩti ĩroimaga 4,500 mweri ũcio ũrathirire, no rĩu nyanya nĩ ciringi 800 harĩ kirĩti na itirĩ na mũgũri. Ngathĩti ĩno karatathi ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana hamwe na karatathi ga gatano nĩ ndeto ciĩgiĩ thĩna wa ng'aragu. Karatathi ga kerĩ ndahumbũria na kora ciĩgiĩ mũtumia ũretwo Halima Hussein Nur, nĩ mũciari wa ciana 8, aikaraga kũrĩa mwena wa Mandera ya rũgongo. Mũtumia ũyũ akoretwo akĩrĩkana o mũthenya riũa rĩaratha oimagĩra gũikia maitho barabara-inĩ etereire ũteithio, na ũteithio mũno ũrĩa arehoka no ũgĩũke nĩ wa maĩ marĩa marehagwo na rori cia thirikari. Aroiga nĩ akoretwo akĩgeria kũhe ciana ciake irio, no thĩna wa ng'aragu na nyota nĩ ũthiĩte na mbere kũmatoria na njĩra nene. Mũtumia aroiga mũthuri wake nĩ aumagarire na ciana ciake cia imwana iria ngũrũ magĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir, nĩkuo makoretwo magĩthiĩ gũgĩetha mĩaramano na gũtuĩka onakuo riũa no inene mũno. Aroiga ararĩ na ng'ondu 650, no rĩu ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona kĩ, tondũ makĩria ma ng'ondu 580, 580 nĩ ikuĩte, agatigaria o mbũri 70 nocio itigarĩte rũru-inĩ rwake. Aroiga akoretwo akĩgeria gũthiĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Ramu o kũu mwena wa Mandera, itĩna rĩa kilomita 10 athiaga magũrũ gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ gwethera ciana ciake gĩa kũrĩa. Aroiga akoretwo agĩcihe gĩtheri, mbembe na mboco, na rĩu ona mahiũ make nĩ arona matigũtoria thĩna wa ng'aragu mbura ĩtoira. Nakuo kũrĩa mwena wa mũhaka-inĩ itũũra rĩtagwo Malkanadina, mũhaka wa Kenya na Ethiopia, he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Alphon Aden, nĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri, nĩ single mother, na akoretwo agĩthiĩ rũgendo rũnene mũno o mũthenya o mũthenya gũthiĩ gwethera mahiũ make gĩa kũrĩa. Aroiga akoragwo akĩumagaria ng'ombe agakĩria mũhaka akaingĩria Ethiopia, ona nĩ ng'ondu na nĩ cikoretwo ikĩaga gĩa kũrĩa rĩu nginyagia ona thenge ciake nyingĩ cia gũkorwo igĩkua nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Mweri ũcio ũrathirire ararĩ na mbũri me yani thenge na cia mĩgoma 1,000. Ũmũthĩ ũyũ thenge kana mbũri me 980 ciake harĩ 1,000 nĩ ikuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri, atigarĩtwo oro na 20. Imagine, ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũrarĩ na rũru rwa mbũri 1,000, mweri ũtanathira atigĩtwo oro na kĩbaũ, icio ingĩ 980 nĩ irĩkĩtie gũkua. Andũ aya nĩ marakaĩra thirikari ĩmaririkane. Nĩ njĩrĩga kũigua mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki na waziri wa maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku makiuga mbeca irĩ kuo no ũteithio wa irio ndũrĩ ũrakinyĩra andũ aya. Na tũrerwo rĩu kũrĩa mbũri ĩmwe ĩroima ciringi 1,000 tu, ona ng'ombe ĩroimaga 70,000, rĩu ĩroima ciringi 10,000. Kabũri nĩ ciringi 1,000 gũthiĩ na thĩ, ng'ombe ĩroimaga 70,000, rĩu ĩroima ciringi 10,000. Ona nĩ ta gũkua ikuĩte, tondũ ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ ũgũkora mahiũ kũrĩa mwena wa Mandera orona andũ marĩ kũndũ rũng'ũrĩ igũrũ, kũndũ gwararĩte riũa inene mũno, matirĩ gĩa kũrĩa, angĩ maroya mahĩndĩ ma mahiũ mao marĩa matigarĩte, nginyagia bunda ũngĩona igĩkinya gũkua nĩ ta kuga ng'aragu nĩ nene. Karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno ya Nation nayo no ũrĩa nakuo kũrĩa mwena wa Marsabit nakuo gĩthomo gĩthiĩte na mbere gũtharara. Januari 5 mwaka ũyũ nĩguo ciana ciacokereirie nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya gĩthomo ya mwaka ũyũ. Na kũrĩa mwena wa Marsabit thukuru-inĩ ũmwe kũrarĩ na ciana 705, Na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, ngathĩti ĩroiga, aroiga nginya ũmũthĩ matirĩ marona irio cia ũteithio. Ciana irathiĩ ihũtiĩ tondũ mĩciĩ gũtirĩ gĩa kũrĩa ona ciakinya thukuru. Aroiga onakuo thirikari ndĩrĩ ĩrakinya kũmarehera irio. Aroiga merĩga kuona irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari mwaka wa 2003. Na nĩ ndakorwo na thukuru ũngĩ wa natharĩ oro kũrĩa mwena wa Marsabit, thukuru ũrarĩ na ciana 70 cia ECDE. Ũmũthĩ ũyũ no ciana 22 itigarĩte, tondũ icio ingĩ nĩ irĩkĩtie gũkorwo cigĩikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu. Karatathi ga gatano, ngathĩti ya The Daily Nation, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magetha ma nyanya maingĩhĩte kũrĩa mwena wa Kangai, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũrĩ na ihoba nene mũno cia nyanya iria iragethwo mĩgũnda-inĩ, no ciathiĩ thoko ona itirona mũgũri. Ena mũthuri ũretwo Samuel Gacoki, arutaga wĩra wa kwendia nyanya kũrĩa mwena wa Kangai, na aroiga nĩ maratanyaga gũkorwo magĩthondeka mbeca nyingĩ mũno. Mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire, akĩhanda ĩka ng'ima ya nyanya, na nĩ ũrĩa akoretwo agĩetha nyanya mbegũ ĩrĩa njega na iragĩkorwo igĩciara na njĩra nene, na agĩtwaraga kũrĩa thoko-inĩ ya Kagio kwendia. No athiĩ thoko-inĩ ya Kagio, mũthuri ũretwo Gacoki arakorire kĩmako kĩnene mũno, tondũ nyanya nĩ nyingĩ gũkĩra andũ arĩa maraciendia. Na aroiga kĩroto gĩake gĩa gũkorwo agĩthondeka mbeca nyingĩ iracenjirie ingĩracenjirie mũtũrĩre wake nĩ kĩratuĩkire gĩa gũkinya mũthia. Onakuo kũrĩa mwena wa Kagio, thoko ĩrĩa nene mũno kũrĩa mwena wa mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, kiro ĩmwe ya nyanya ngirĩndi ya mbere irendio ciringi 10, iragũire kuma ciringi 100. Nyanya kiro ciringi 10 kuma ciringi 100. Nĩ thĩna mũnene wa irio ciĩkuo, no kũrĩa kũngĩ andũ nĩ ng'aragu. Karatathi ga gatandatũ na ka mũgwanja, icio nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM na ngucanio iria irarĩ kuo kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Icio mwarimũ mũcio nĩ atũthomera kuma ngathĩti-inĩ ya The Standard. Katuni ge page 11. No itanacoka page 11, reke nginye page 14. Gũkũ nĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Naikuru nĩ yambatĩririo ngathĩ na ĩgĩtuĩka mũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kana city. Na andũ a mũciĩ wa Naikuru mehokaga wona yambatĩrio gĩkĩro nĩ gũkorwo ĩkĩhana mũciĩ wa Nairobi, andũ makarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya. No mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩyo, mũciĩ wa Naikuru no mbu na mbugĩrĩrio. Mũthuri ũretwo David Kuria nĩ mũhũri biacara barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue, akoragwo akĩruta wĩra kuo. No rĩu aroiga ciana cia kũrũra taũni-inĩ na mĩkora nĩ maingĩhĩte mũno. Kũrĩ na magana ma ciana cia kũrũra barabara-inĩ maingĩhĩte kũu mathaa-inĩ ma ũtukũ mũno, na biacara itikoretwo ikĩrutũka kuma thaa 4 cia ũtukũ. He mũthuri ũretwo nake Peter Kĩnuthia, no mũhũri biacara, aroiga Gavana Susan Kĩhĩka na thirikari yake yoka nĩ mageririe gwakia matawa kũrĩa barabara-inĩ, no nĩ macokire magĩthũkio. Ngathĩti ĩno ya Nation ĩroiga barabara-inĩ ya Moi Road kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũgĩthiĩ headquarter cia county nĩ nduma nduma theri, na ndĩragĩciria maabitha thirikari ya Susan Kĩhĩka makĩgeragĩrwo barabara ĩyo makiuma wĩra, na nĩ maroiga ekinaĩ nĩ maingĩhĩte mũno matũra ma Section 58, Oginga Odinga Street, na kũrĩa Kivumbini, Lake Nakuru, kwa Roda, Kaptebwa, Flamingo, Kaloleni, Bondeni, guothe ũici wa kĩahinya na ciĩko cia andũ kũnyitwo ngeta kana kũnyitwo ngingo na magatunywo thimũ na mbeca nĩ ciongererekete na njĩra nene. Kũrĩa mwena wa Kiambu na kwa itũra-inĩ rĩa Membley, andũ nĩ maranegena mũno, tondũ kũrerĩkana kũrĩ na irabu ciĩ hau mwena wa Membley ikoretwo ikĩhũra inegene na njĩra nene, kũhũra rwĩmbo mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩria ma wikendi. Nĩ marenda thirikari ya gavana wa Matangi ĩingĩrĩre nĩguo inegene rĩgĩthire. Page 11, cartoon nĩ cia William Ruto na kahurumbarũ gake ka UDA, arathiĩ akuĩte Oburu Oginga Odinga. Oginga oima na nguo cia kĩama gĩa icungwa kĩa ODM, no arathiĩ akĩhakaga rangi wa kĩama wa yellow, na arathiĩ akiuga ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu no nginyagia ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtugo, mawatho na mĩtaratara. Arate karangi ga icungwa akehaka ka UDA. Ĩyo nĩ ndaiga thĩ. Thengio mwarimũ. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina. Rĩu arĩ thaa 1 yatigaria ndagĩka 7. Ngũririkanie rĩu gũkũ kwa Inooro FM hatarĩ nganja ndĩna ciringi 1.2 million, no nĩ 100,000, 100,000 na ciringi mirioni 1 harĩ mũndũ ũmwe. Oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Rĩu ciatigara ta ndagĩka 20 ũguo, njĩtanĩre 100,000 cia mbere. Ngĩkũririkania 1:30 nĩ tũgũkorwo na andĩki mohĩgĩrĩire, andĩki a mohoro, tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Mũgambo wa Mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma, ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku, okorwo no wa ĩka 1, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene, Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Laikipia na tũrĩ mũgũnda-inĩ wĩtagwo Laranasi Farm. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ, na mamwe mamo nĩ ma kũmakania. Kĩndũ kĩmwe gĩkũrĩtio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na njĩra nene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo herbs, kana ndawa iria ingĩtũthondeka, reke tũciĩte ndawa cia mĩtĩ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩmera ĩno, na mĩmera ĩno nĩ ndawa na nĩ mĩmera ya mwanya mũno. Mũndũ angĩgĩkorwo hau hake nja ena kamwe kana twĩrĩ kũringana na mathĩna make, bũrũri nĩ wagacĩra na nĩ twathiĩ mbere. Harĩtwa njĩtagwo James Wanjaũ. Niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Laranasi Farm, na gũkũ tũrĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarua na Laikipia. Wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gate wĩ Nyandarua, waingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa ringa rũĩ wĩ Laikipia. Rĩu gũkũ Laranasi Farm nĩ tũkoragwo na herbs, na herbs nĩ ndawa iria cia kĩmerera cia ũgĩkũyũ iria cingĩtũthondeka tũtagũtinda tũgĩthiĩ thibitarĩ kana tũtakũgũra ndawa ici cia chemicals, na tũrĩmĩte makĩria ma mĩthemba 40. Nĩ waigua, mena mĩmera ya ndawa itiganĩte, mĩmera makĩria ma 40. Reke twambe tũmenye herbs ici rĩ haca nĩ ndũ na ithiaga atĩa, na rĩngĩ tũkona mũhano ũmwe. Nĩ kũrĩ rĩu ta rĩu mũmera ũngĩũka haha ũtue ihuti ũrĩe ũigue mwĩrĩ nĩ wacangamũka, uma nginya na stress. Kũrĩ ingĩ ningĩ cia mood, watua tũmahuti tũu warĩa, watũrĩa ũkaigua nĩ wacangamũka mwĩrĩ waku. Na njĩra nguhĩ, maũndũ marĩa mothe mathĩnagia andũ na maũndũ marĩa mothe ma gũcangamũra mwĩrĩ na gũthondeka mothe twĩ namo. Ta rĩu twĩna ĩno ĩtagwo feverfew. Wĩna homa, mwĩrĩ waku nĩ ũrahiũha, temperature nĩ ĩrambata, na njĩra nguhĩ nĩ ũraigua ũkĩhingana ũguo, nĩ ũraigua mwĩrĩ wĩna mithi. Ĩno no ũngĩũka ũtue tũmathangũ kĩnina ndagĩka 10, nĩ ũkũigua ũhinganĩte. Wona wanyua mathangũ maya ma feverfew, ũkũigua ngũrani nene mũno, tondũ mathĩna macio mothe magũkorwo makweherere within 10 minutes. Na rĩu ĩno ĩkĩrĩte ndawa ici cia kũgũra mbũrũgũtũ ici, ndũranyua mambũrũgũtũ kana kĩ, ici nĩ ndawa cia kĩmerera. Ũguo wĩ 100% sure atĩ mwĩrĩ waku ũgũka wega naturally na ndĩgũgũthũkia. Okorwo nĩ harĩ mũmera wa mwanya na nĩ njũĩ ũyũ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya matiũĩ, na no ũrore thĩinĩ wa nenda itiganĩte kana ũthome kũndũ gũtiganĩte, wĩtagwo ashwagandha. Rĩu harĩ ĩno nayo ĩretwo ashwagandha. Ĩno origin yayo nĩ India, ĩgoka gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, na ĩno rĩu nĩyo ĩteithĩtie andũ ta ithuĩ arũme tũĩ na mathĩna ma hinya ma ũndũrũme. Nyamũ ĩno ũrona haha ĩretwo ashwagandha nĩ ĩkoragwo na nyamũ ĩtagwo adaptogens iria iteithagia kwarahũra testosterone. Testosterone nĩyo ndingiuga homoni ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa mũndũrũme, kwanja rika rĩrĩ rĩa andũ arĩa akũrakũrũ. Nĩ harĩ mũmera wĩtagwo lavender. Twĩna lavender, na lavender ĩroka ĩ mĩthemba ĩrĩ. Twĩna ĩmwe ĩretwo English lavender na ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo British lavender. Ĩno ya British ĩna purplish nyingĩ, na ĩno ya English ndĩrĩ na purplish nyingĩ, no function nĩ cithiĩte kũhanana tondũ iteithanagĩrĩria kũ relax mwĩrĩ. Koguo rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, ũraigua ta ũngĩringa mũndũ, ũrĩ kũnyua kanyamũ gaka ka lavender, English lavender kana British lavender, kũrigwo nginya stress icio ciothe ciathiĩ kũna nĩ kĩ gũgũtangaga, na ĩga promote hair growth. Ũngĩkorwo nĩ ũteaga njuĩrĩ mũno kĩongo, nĩ ĩteithagĩrĩria hair growth na rate ya igũrũ mũno. Koguo rĩrĩa ũngĩigua wĩna stress nyingĩ, thakame ndĩracera mwĩrĩ wega, ũngĩũka gũkũ tũkũhe ĩno lavender, ũgũkorwo maũndũ maku me sawa sawa. St John's Wort nĩ mũmera wa mwanya. Ta rĩu ĩno ũrona haha ĩtagwo St John's Wort Small. Rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, wĩna depression, ũraigua ta ũkwĩyũraga, tondũ ĩreducaga depression biũ. Kwanja rĩu ũngĩtukania St John's na mũmera ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo pineapple sage, ĩteithagĩrĩria hormones, ũhoro wa nda na ulcers ikareduce biũ, na depression, rĩrĩa wĩna stress kana wĩna depression iragũtanga, yothe nĩ ĩteithagĩrĩria. Ona oregano. Oregano andũ aingĩ nĩ makoragwo mamĩũĩ. Ĩno ũrona haha ĩtagwo oregano, twĩna Cuban na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo common oregano. Ĩno Cuban oregano nĩ reducaga congestion irio nda rĩrĩa ũraigua ta wambĩtwo nĩ irio, ĩno wanyua ũkoragwo wĩ sawa, na nĩ bado digestion nĩ improvaga gũthĩĩka kwa irio thĩinĩ wa nda. Andũ arĩa aingĩ mokaga kũmĩnyua nĩ maugaga mathĩna ma nda nĩ mathira na nda nĩ yoka wega, ona kũiguĩte ta imbĩte nĩ aimbũka na akaigua nginya kũrĩa rĩngĩ onakorwo nĩ hĩndĩ arĩa. Na niĩ ngeyũria, narĩ korwo mũndũ no ahande twake kũringana na tũmathĩna tũrĩa ũngĩkorwo wĩ natuo, ũgakorwo nĩ ũrarĩa kamwe kana twĩrĩ, tondũ ta niĩ ndaingĩra gũkũ ndarũma tũmĩmera tũmwe ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ wacenjia na nĩ wacanjamũka. Niĩ hau ndikuongerera, no namba ya Laranasi nĩ ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo ngĩenda kwaranĩria nao no ũkorwo mũkĩnyitanĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Laranasi Farm, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 nĩ ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese, kampuni kubwa mingi hazitengenezi, hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku okorwo nĩ wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Good morning. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna andĩki a mohoro, no rĩu ĩno noyo ndagĩka ĩrĩa wĩnayo ya gũkorwo wĩna mĩthece ĩtatũ ya kwamũkĩra ciringi mirioni 1 100,000 na 100,000. Rĩu Mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda nĩguo atwĩre atĩ mohoro nĩ mathira, ndĩragwĩtĩra ciringi 100,000 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Koguo rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwetha 100,000. Nduoe thimũ yaku ĩhe ndagĩka 10 na kĩndũ ĩ ngwĩtĩre 100,000 na nĩ star 236 star 2 hash, hinya ga kũhũra rĩu hau hangĩ no gweterera. Inoro Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Rigathi na arunake gũcoka wabici-inĩ cia Kanja ũmũthĩ magĩtetia gwĩkururia kwa ũtuĩria wĩgiĩ tharĩko ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa Angirikani kũrĩa mwena wa Wĩtima Ũthaya. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ makũmithĩtie arĩa marakuruhania mũgathe Uhuru na nditimũrano iria igũmĩire kĩama kĩa ODM, na arĩmi kũrĩa Ngurubani mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga gũtara hathara nene thutha wa ciĩko cia ũici wa bunda kũrurumũka o rĩngĩ. What I saw happen in Kitengela, completely unacceptable. Throwing tear gas at a very orderly crowd. Munalia ati munataka kiti ya naibu wa rais. Mulikuwa with a deputy president elected by the people, a strong man. Ati oi riu Kindiki ni akubutwo, riu Kindiki auma ni tukuma thirikari ino turamori mwi nau murauma nau twaumire thirikari ona tukimitiga tene muno twamwirire Gachagua tiwe waingatagwo. Riria ODM yokire thirikari-inĩ rĩ, murendaga marutirwo kũ gĩtĩ? Mwirarĩ na nda na riu kwanya riu andari atĩ tukwambĩrĩria ha ciratuagĩra mbũri cio tũratũkũmana tũkona gĩa kũrĩa. Handũ haha nĩ haroneka nĩ andũ manaruta wĩra ũcio, na to ĩno ndaigua nginya mũsikiti nĩ mathĩnjĩte ĩmwe ũmũthĩ nĩ bunda koguo 5 tondũ mũthigiti kwĩna ĩmwe na haha hena igĩrĩ matigĩte mara matheri. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Atongoria a mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũcoka wabici-inĩ cia mũnene wa borithi Kanja wa Kĩroco magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ gwĩkururia kwa ũtuĩria wĩgiĩ tharĩko ĩrĩa yatabanirio nĩ maabitha a borithi Kanitha-inĩ wa Angirikani itũũra-inĩ rĩa Wĩtima kũrĩa mwena wa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ akiuga matiganĩire na ũrĩa borithi makoretwo magĩkururia magũrũ harĩ ũtuĩria ũcio. Mĩario yake ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ mwaria wa borithi akiuga gũkinyagia rĩu ũtuĩria ũcio ndũrĩ ũragomana kumana na kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo makĩaga ũira. Rigathĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akiumana thutha na aruna ake arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rigathĩ hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ monekanĩte matiragwagwa kana kũrekereria nginya maabitha a borithi hamwe na ikundi cia nyanake arĩa matharĩkĩire kanitha wa ACK Wĩtima mweri mũhĩtũku manyitwo. Rigathĩ augĩte megũkorwo magĩkinya wabici-inĩ cia Kanja mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matarĩrio harĩa ũthuthuria ũkinyĩte, akiuga nĩ ũrekururia kuona arĩa matabanirie tharĩko ĩyo nĩ moĩkaine. Tutarudi kwa Inspector General of Police, tulikuwa huko 2 weeks ago, atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza kina mama na watoto, kwa nini wajapelekwa kotini? All the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana, lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga nĩ rungu rwa ũtungata wa Murkomen nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ ya macembe mongererekete. No rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra mwaria wao Mũciri Nyaga rugĩte maabitha a borithi arĩa marĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima nĩ mahũngĩtwo mahũri hamwe na andũ angĩ magwetetwo gũkuruhanio na gĩko kĩu. Mũciri nĩ ahoete rũhonge rwa borithi rũheo ihinda makĩria nĩgetha rũtabanie ũthuthuria mbaranginyo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka ndagĩka nini mũthenya wa ira thutha wa mũcemanio ũngĩ wa mwahũ wa atongoria wa kĩama kĩa ODM ũgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna gũtharario nĩ maabitha a borithi mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado thutha wa gũikĩrio tear gas na indo cia ngari ciao cia mĩcemanio gũthũkangio. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua. And look at how he's disrupting peaceful rallies, beating people up in places of worship. What they did in Othaya, Wetima ACK, what they have done in several churches following the second deputy president Rigathi Gachagua, what they have done to leaders allied to him, and now to dissenting voices in ODM. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ makũmithĩtie ciĩko iria maabitha borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya na gũthararia mĩcemanio ĩrĩa ĩratongorio nĩ ateti arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Maheanĩte ũhoro ũyũ kũrũmĩrĩra gĩcanjama na mbũkĩrĩra iria iracũngĩrĩire kũharaganio kwa mũcemanio mũnene kũrĩa mwena wa Gĩtengera ũrĩa ũratongoragio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna. Moigĩte a Kenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo wĩyathi wa gũthikĩrĩria atongoria mĩahũ yothe ya kĩũteti borithi matekũingĩrĩra na gũikia tear gas kana kũrathũkia rithathi. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Thutha wa mĩcemanio ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkorwo ĩgĩtharario mahinda kwa mahinda nĩ maabitha a borithi. Ngai, Mwathani ndekore, ũrĩkũ Ngai, Ngai ũrĩa tuoyaga ũrĩkũ, Ngai wa igũrũ ndekore. Rĩu tharĩkĩra ĩno yonekete kwerekerio kũrĩ mwandĩki mũnene mũmbanĩre wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna hamwe na ateti aruna ake mũthenya wa ira mũcemanio ũrĩa marabangĩte mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ũgĩtharario nĩ maabitha a borithi arĩa maraikirie ndogo ya gũita maithori hamwe na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ. Zima hiyo kitu, sisi si waoga bwana. Tulieni, tulieni. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu. Tulia, tulia. Zima hiyo kitu. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atongoria a kanitha mwena wa Moro makiuga nĩ kĩeha kuona maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na kũhũthĩka ũru gũthararia mĩcemanio ya ateti arĩa maratongia ũregani thirikari ya Kenya Kwanza. Kaĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na democracy, kaĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na watho, kaĩ thirikari ĩtarabuata watho, kaĩ thirikari ĩtara exercise democracy, nĩkĩ gĩatũma gĩtũmĩte mũcemanio wa Sifuna ira ũthũkangio na tear gas? gas na matiraruma thirikari na matiraria mĩorio mũru. Kaĩ kũratuĩkire gũtirĩkagwo mĩcemanio nĩ andũ? Mugaga atĩ Gachagua rĩ nĩwe wĩhũra na tear gas, rĩu nake Sifuna rĩ nĩwe ũrehũra na tear gas. Maugĩte o mũtongoria arĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩcemanio ya thayũ na mũingĩ, na koguo ĩno no njĩra ya gũthagathagia ateti a mũng'ethanĩro mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Andũ nĩ magĩe na mwĩyathi wa kwĩyaria na kwĩra Wanjikũ maũndũ marĩa mothe marenda na kĩrĩa matũbangĩire. Rĩrĩa mũthamaki witũ athi mũcemanio, tũtiona mũcemanio wake ũgĩikio tear gas, tũtiona ũkĩhũrwo bunduki, no tuonaga gũkorwo kwĩna thayũ. Koguo ona andũ aya angĩ nĩ makorwo magĩe na thayũ. Tũtirĩ akenu na tũrĩ amaku na tũrĩ akarakaru, na kĩrĩa kĩngĩ kĩratwĩkĩra kĩeha ngoro-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya tũngĩgakinya gĩthurano-inĩ rĩ, gũtigũgĩkorwo kwĩna ũitangi mũingĩ mũno wa thakame. Rĩu mathingatĩte mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kũrũnga rũhonge rwa borithi na njĩra ya kwaga gwĩkuruhania na ũteti wa ngũĩ na kũhũthĩka gũthararia mĩcemanio ya thayũ. IG ndakũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũrũgamĩrĩire ikosi cia borithi, nĩkĩ kĩratũma ũrekererie thigari cikĩrie andũ rithathi na cikie tear gas? Na gwakorwo nĩ kũgarũrũkĩte, watho nĩ ũgarũrĩtwo, kana katiba nĩ ngarũre, kana democracy nĩ thiru rĩ, gĩtwĩrei. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Maya magĩthiĩ na mbere, nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ athiĩte na mbere gũtetia thirikari ĩno ya gatano, akiuga nĩ ĩtororoketie harĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro hwaĩ, Karua oigĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona borithi makĩhũthĩrwo kũharagania mũcemanio wa thayũ kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado mũthenya wa ira, ũrĩa ũratongoragio nĩ atongoria regani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Aheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere gũkũrĩrwo maitho nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhũthĩra hinya na ona mĩcemanio-inĩ ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ mbũkĩrĩra. I think as Kenyans we'll have to have unity of purpose and to devise a way of countering William Ruto and his regime. What I saw happen in Kitengela, completely unacceptable. Throwing tear gas at a very orderly crowd and at leaders who were engaging citizens. What was the crime? Or is it wrong to have a well-attended rally, a massive rally at Kitengela, to disrupt and to injure the people? I said in 2023 that the way I had seen William Ruto begin, he was going to do worse than Idi Amin. He was going to become butcher of Kenya. It came to be true because that's what he did with the Azimio demonstrations, later with the Gen Z demonstrations, last year with the Remembrance. I don't know what is in store this year. Ihinda-inĩ o rĩu Karua nĩ aheanĩte mwĩhoko atĩ atongoria othe rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ marĩgĩa na ũiguithanio na marũgami ũmwe wao kũng'ethanĩra na mũgathe William Ruto irebe-inĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũroka. I think everybody stands a chance. Let them get out and get to the people. It is not for me to say so and so has little chance. Let everybody, myself and everybody else, put their best foot forward. My brother, my twin brother, politically as I call him, he, just like all of us, has a chance. You also call Rigathi Gachagua your brother. Yeah, you have many brothers. He's my, oh, I'm full of brothers. Even Matiang'i is my brother. They are all my younger brothers except Kalonzo, my twin. Yes, yes. Each one of us has a dream. And in a democratic society, everybody puts their best foot. It will reach a stage, depending on viability, then one will decide whether you are going on or who you are supporting. Yeah. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti rĩu nĩ atĩ ndereti ĩgiĩ kana mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ akamũrwo gũthiĩ irebe-inĩ hamwe na President Ndagĩtarĩ William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ ũrathiĩ ũroka no ĩrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirwo nĩ mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrendekithia gĩtigĩrwo gĩturwa kĩu nĩguo kĩũmbe ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Ĩndĩ atongoria mwaho wa thirikari kuma kĩrĩma-inĩ nĩ maiguĩkĩte makiuga nĩ mekwĩyeheria kũngĩkinyanĩra Professor Kindiki nĩ egũtunyũkithio gĩturwa kĩu. Na wathiritia mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua makanyũrũria makaya macio makiuga arĩa matigarĩte thirikari-inĩ matirĩ na uge o wothe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere. Ica ikuhĩ atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩruta mũkana wa kũregana na itanya o rĩothe rĩa aruna ao a kĩama kĩa ODM kwenda ũmwe wao kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wa president kũngĩkinyanĩra atĩ ũiguano wa gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ĩgũkinyanĩrio. Ũyũ arĩ gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki. Na sisi watu wa pande hii we are saying that that is a seat that is not negotiable. Kabisa it is not. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ona kũhana ũguo nĩ anyũrũrĩtie ateti arĩa manyitĩrĩire mũrũgamo ũcio, akiuga nĩ magũire mũtego-inĩ wa kũhenio mahamũrithie ũmwe wao, akiuga rĩu nĩ acerere kũrutĩra President William Ruto mĩkana ya matua marĩa angĩtua rĩrĩa akũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti. Tena niwaambie nyinyi wabunge ya mlima, you sold your soul to Kasongo. You are the slaves of William Ruto. Muliuza roho zenu na akili zenu kwa William Ruto. Hamuna nafasi ya kumwambia chochote because nyinyi ni watumwa ya William Ruto. Munalia ati munataka kiti ya naibu ya rais. Mulikuwa with the deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mkamtoa. Wale wote wamesaliti jamii yetu, wamesaliti watu ya Nairobi, aende nyumbani. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ũrĩa kũrĩ kahinda-inĩ gaka gũtirĩ makaya o mothe ma ateti a kĩrĩma-inĩ mangĩtũma President William Ruto age kũmatia thiriti yake na kĩama kĩa ODM kuona no nginya ethe ũrĩa angĩtiria ihuhũkanio cia kĩũteti. Arĩa tũronire makĩrĩrithia maithori ma ndundu atĩ ũi rĩu Kindiki nĩ ekũbutwo, rĩu Kindiki auma nĩ tũkuma thirikari ĩno, tũramori mwĩ naũ mũrauma naũ, twaumire thirikari ona tũkĩmĩtiga tene mũno, twamwĩrire Gachagua tiwe waingatagwo. Rĩrĩa ODM yokire thirikari-inĩ rĩ, mũrendaga marutĩrwo kũ gĩtĩ githĩ to kĩu, na no kũhenererio mahenereirio. Rĩu hinya ũcio mũratetera Kindiki naguo rĩ, noguo mũngĩahũthĩrĩte gũtetera Gachagua wanyu. Augĩte nĩ ũhũthũ arĩa marakaya kahinda-inĩ gaka nĩ kamweke marethaga kĩũteti kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ kumana na mbũkĩrĩra iria makoretwo magĩtũngio matũũra-inĩ. Mũtige kwĩrĩrithia, nĩ tũĩ mũrenda kũbanga kamũbango mwĩrĩrithia atĩ mũratetera Kindiki, Kindiki a sponsor nĩ Kasongo aheo mbia cia kwanji kĩama nĩgetha mũrehe kĩama kĩngĩ kĩrĩma. We are past there, we know your tricks, na ona tũtingĩmuohera by the way tondũ mũrĩ andũ mũhĩtithĩtie rũrĩrĩ mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre mũciĩ-inĩ wa Naikuru na atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo magĩkuruhania mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mbũkĩrĩra iria igũmĩire kĩama kĩa ODM agĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu nĩwe Jeremiah Kioni. Moigĩte Uhuru ndarĩ na itemi o rĩothe harĩ ngucanio cia kĩama kĩa ODM o tiga no maũgarũrũku marĩa erĩga gũtabania thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina ĩrĩa nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi mwena wa Ngurubani kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ matũngĩtio hathara nene kumana na kũrurumũka rĩngĩ gwa ciĩko cia ũici wa bunda. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa bunda makĩria ma 5 ireirwo na gũkorwo ithĩnjĩtwo hakuhĩ na taũni ĩyo ya Ngurubani. Arĩmi rĩu marenda honge cia ũgitĩri mwena ũcio ing'ethanĩre na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko icio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Abata ciothe bunda inya ona ĩmwe ĩrarĩ na ndani, ĩmwe ĩrarĩ na nda, na rĩu kwanya rĩu ndarigwo atĩ tũkwambĩrĩria ha na icio arĩ mwĩboko-inĩ ciratuagĩra mbũri cio tũratũkumana nacio tũkona gĩa kũrĩa. Mwanake mũthuri ũyũ ndĩmũhete rĩu nĩcio arathũkũmagĩra ciana ciake, rĩu ona twarigwo kwambĩrĩria kũ. Nĩ Peter Mũrĩmi kuma taũni ĩno ya Ngurubani na ũrĩa akoragwo ndagĩtarĩ wa gũthondeka mabũngũ ma mbunda na ũrĩa atigĩtwo agĩcakaya kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gũkorwo mbunda ciake inya nĩ ciĩtwo nĩ andũ matoĩkaine na gũcoka gũthĩnjĩrwo hakuhĩ na gwake mũciĩ, gũkũ akiuga athiĩte athara ya makĩria ya ciringi 70,000. Ndĩ ndagĩtarĩ wa mahũngũ gũkũ Kĩrĩnyaga Mwea. Rĩu niĩ kĩroko nĩ njũkĩrire thinacara ndakora bunda ciakwa inya ciothe nĩ kagĩti nĩ gakũne na gũkabunjani na ndageria gwĩciria nĩ ndacinĩkua atĩ ciũrire ciuma ũguo. Ngĩthiĩ kuona ndakora Ndathiũrũka taũni yothe ndakora ndĩraciona. Rĩu ndagĩka ya mũico twacemania na mũtumia o aya njirani matwĩra aya magũkua magĩraga iria manjĩra kwĩna bunda ithĩnjirwo pale CCS hapa pa Nyambũ-inĩ ndinyone kana nĩ ciakwa ndakora nĩ ciakwa tondũ nĩ bunda inya ithĩnjĩirwo twakora no mara. Niĩ ndathiĩ hathara ngiri 70 na mũthuri ũrĩa mbete bunda icio athiaga nacio Ruano ararĩrĩra haha akiugaga rĩu ndiũ kũrĩa kwambĩrĩria. Mũrĩmi nĩaugĩte bunda ici inya ikoretwo irĩ ũteithio mũnene kuona mũrũ wa nyina ũrĩa ũĩkaine ta Charles Ndeto nĩwe wakoretwo agĩthiĩ nacio. Marĩtwa njĩtagwo Charles Ndeto, ndutaga wĩra wa bunda na bunda ciakwa nĩcio ithire ũtukũ, irutirwo thaa 9:30. Njiguĩte kĩro tondũ thaa 11 nĩ njiguire ai ndĩraigua ngiganĩra. Rĩu thinacara ndokĩra ndabũra mũndũ athiĩ araca ndamũria Ndeto bunda cia bunda ĩno wambingũrĩire anjĩra aca arotoro ndamwĩra bunda nĩciirwo rĩu menyage gũkĩra ũka tũgaciethe twaciethe ngurubani ciaga rĩu tũkĩte nĩ twakora ĩa mũtumia aratwĩra ona we bunda ithĩnjirwo bara cice mũtũthi monekaga nĩ cianyu twakora nĩ citũ. Mary Wambui Muthene ũrĩa akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa ene bunda kaunti ya Kirinyaga nĩacakaĩte na njĩra nene gũkũ akiuga mũthenya wa ira kũrakorirwo gũkĩiywo bunda ithano kuona ĩmwe ĩrakorirwo ĩkĩthĩnjĩrwo hakuhĩ na mũthigiti nĩ ici inya cia Peter Muthee. Akora tũiyĩtwo bunda inya cia ndagĩtarĩ wa Faria ũrĩa cithondekaga mahũngũ na nĩ twaigua twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu ici nĩ tuona nĩ mambĩrĩirie na to ĩno ndaigua nginya mũskiti nĩ mathĩnjĩte ĩmwe twakinya kũu borithi nĩguo tũrora kwĩna andũ mekũhũrĩte report koguo ũmũthĩ nĩ bunda koguo ithano tondũ mũthigiti kwĩna ĩmwe na haha hena inya koguo nĩ tũngĩhoya arĩmi a bunda nyitanai nĩgetha tuone kĩrĩa kĩratũrĩa tondũ kĩ nguo-inĩ citũ. Handũ haha hathĩnjĩirwo hatirĩ nyũmba na nĩ handũ barabara-inĩ handũ haha nĩ haroneka nĩ andũ manaruta wĩra ũcio. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi, riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra nguhĩ magũkinyĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 no rĩu ribari nĩ okire na nĩ arĩkĩtie gũikara thĩ. Ndauga nĩ ũkire tondũ ũkire tene ũmũthĩ. Tene. Na ndĩ haha. Karibu sana. Thaa ici uko poa? Very good. Ndĩ thayũ ndirĩ ũru. Nĩguo. Thank you na nĩ ndirĩ na kaũru. Very nice. Ndigĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ one to moja. No nĩ ũroneka we ũhoreire ndũĩ timu ĩrĩa ũtindaga ũkĩina gũkũ. Ndĩthakaga ngucanio iria nene. Rĩu you are viewers. Tũtũ twa kwĩnyita mahĩndĩ. Mũreroragĩra o gĩtengera inyuĩ. Mũbira wanyu ũrarĩ gĩtengera na Tononoka. Tononoka twarĩ kũrĩa twarĩ na Nyayo Stadium. Ithuĩ tũrarũmagĩrĩra rugby. All right. Yes, yes. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mũbira-inĩ wa Kaĩ rugby ĩthakagwo ndagĩka cigana? Ndĩronaga andũ maingĩra thutha ndagĩka 10 gagathira. Kaĩ gathiaga 15 gakarĩka. Karathira na ihenya mũno. Ndĩ gũthiaga bata nĩ kĩrĩa nĩ mwĩrutanĩrie nĩgetha mũkĩone kĩndũ gĩtagwo tries nĩgetha mũkĩhote kũhotana. Otherwise but finally nĩ ndaiguire AFCON ndĩratĩrio. AFCON nĩ ndĩratĩrio tondũ gũkĩrĩ na wagagu ũcio wa gũkĩona Kenya kwa mbere ndĩharĩirie wega. Tũragĩa kareri kuma hau Nyayo ũguo nginya Talanta. Nĩ ũndũ gĩatuĩkire gũtirĩ ũndũ ũngĩ no nginya Mosepe aroigire AFCON ĩkuo. No nginya ĩthakĩrwo gũkũ. Na no nginya ĩthakwo. Gũtirĩ in fact AFCON ndũĩ gwatuĩka na ũhoro wa atĩ nĩ hĩndĩ twarĩkia ĩno ya haha. Ĩno ya Morocco. Rĩu ningĩ next year ya East Africa ĩretwo pamoja. Ĩ pamoja. Ningĩ twacoka rĩngĩ haha. No ũgakora ta ĩtarĩ ta ĩkuhanĩrĩirie mũno. Na kwĩna ĩngĩ 2028. Nĩ ĩkonekana ta irakuhanĩrĩria mũno. No rĩu gwatuĩka no nginya gĩkĩ. Ciana cia atumia nĩ ciĩgarĩka. Kabisa. Ithuĩ tũtiendete content. Ĩĩ kĩrĩ content. Karibu mũno. Asante. Inooro nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Adama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrarĩ na weekend poa ĩtararĩ na bugtha yote ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia atumia iria igarĩkaga ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bũrũri ya athaki mũgwanja o mwena ya mũthako wa gonya nĩyo rugby ĩtagwo Shujaa ĩrarĩkire rĩ ya gatatũ macindano ma thikũ igĩrĩ ma World Rugby Sevens manarĩ mararĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium kũrĩa mararĩgakorirwo marigarigwo ta mũtura wa kĩboroboro nĩ timu ya America na point 21 kwa 5. Kenya ĩrarĩ na ihinda rĩega rĩa kũhota timu ya Canada, Germany, Belgium na Uruguay no ĩndĩ ĩragwa moko-inĩ ma America harĩa marakorirwo nao matukũrania arangĩri a timu ya Kenya na kuona ũhotani ũcio gũkũ mũthaki wĩtagwo Jojo Ooro nĩwe tu ũraingĩririe try ĩyo ĩratũmire timu ya Kenya ĩgĩe na ũhoro wa kwĩgiria maithori. Timu ya Germany nĩyo ĩrahotire macindano macio na ĩraumwo thutha nĩ bũrũri wa America nayo Kenya ĩrarĩkia ĩrĩ ya gatatũ. Mwena wa airĩtu Leones ya Kenya ĩronire marundudu mũthenya makimĩtwo ta kamitũ ka njũa nĩ timu ya Spain na point 14 kwa 5 na Argentina marainũkia ũhotani wa macindano macio marĩa rĩu megũkorwo magĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uruguay mweri tũrorete matanathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil kũrĩa timu inya iria igakorwo imathĩte point nyingĩ nĩcio igakorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa Division 1 ya kĩama kĩa mũthako ũcio wa gonya thĩinĩ wa thĩ yothe. Nayo raundi ya kana ya macindano ya timu iria igathaka thĩinĩ wa gwetha nũ gũkorwo akĩhotana gĩkombe kĩa kĩama kĩa mũbira magũrũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩkĩo gĩtagwo kĩa FA nĩ irathakirwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩu nginya Mĩrũ ĩrokoka. Mũthenya wa ira Arsenal marakorirwo marigarigire timu ya Wigan ta gĩtaĩri mũikũrũko-inĩ na ngolu 4 gwa kĩbũgũ iria ingĩrwo nĩ Gabriel Martinelli, Noni Madueke. Wigan maracoka kwĩingĩria nake Gabriel Jesus araingĩria ngolu ya kana. Kũngĩ nakuo Leeds United marathogotha maraingĩria thĩinĩ wa raundi ĩyo ĩngĩ na gũkorwo makĩingĩria mĩkwanjo ya penalties mahihinyana na ngolu 1-1 na timu ya Birmingham City. Timu ya Wolverhampton maragomokera timu ya Grimsby Town na ngolu 1 gwa kĩbũgũ. Fulham nao marathogwo na timu ya Stoke City na ngolu 2-1 gũkũ timu ya Sunderland maraiga thĩ timu ya Oxford United na ngolu 1 gwa kĩbũgũ. Timu 16 nĩcio irathaka thĩinĩ wa raundi ĩno ya kana igetha mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa raundi ya gatano kũrĩa draw ĩrekwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Hapo hapo. Kũrĩ ũkĩnjĩra wĩ matatũ-inĩ, ndaiguire gĩkeno kĩanjiyũra ngoro-inĩ, ngĩrugithia ngũkũ oka twĩjivinjari. Ngiuma nja nĩguo nguone wĩ haraihu ũgĩũka, ihũa ndagũrĩte ngĩnyita na guoko, nĩguo woka ngũhe nguonie ũrĩa ngwendete, nderũmaga ciaro rĩkinya rĩngũhagi. Anika ũtarĩ tha tondũ wandĩrie ũguo, ndindĩte ngwetereire. Halo. Yes. Wĩ mwega? Mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Samuel Kĩguru. Niwe Samuel Mũturi Kĩgũrũ. Kwĩrwo atĩa Kĩguru? Kĩgũrũ Mũcwe ndirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmende. Kĩmende. Itũũra rĩtagwo Takinya. Atĩ Takinya? Ĩĩ nĩ ũgĩthiĩ ũtanakinya Gĩciengo rĩ. Ĩĩ. Wakinya taũni ya Magĩna rĩ. Ĩĩ. Opposite he kũndũ wonaga forest. Ĩĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ. Gwĩtagwo Takinya? Ĩĩ ni Takinya village. Ĩĩ, atĩ? Wĩ Takinya rĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩa ũiguaga hetagwo Kambacaidi rĩ. Ĩĩ. Ĩ harĩa rũgongo. Ĩĩ. Na mũciĩ ũrĩa ũiguaga ũkaga gũcuhwo wĩ harĩa wĩ harĩa opposite rĩu gũkũ guo Takinya. O rĩu hau o nĩkĩo hetagwo Takinya. Ĩĩ rĩu ũkĩbranch Takinya na harĩa kũrĩa gwĩtagwo Kambacaidi, nĩũĩ Kambacaidi? Ĩĩ nĩndĩhoĩ mũno. Rĩu wakinya wakinya rĩu wĩ gwitũ rĩ. Ĩĩ. No ũringe na magũrũ ũkĩre kabara ga gũthiĩ rĩu Kambacaidi. Rĩu hau ingĩũka rĩu hau Takinya rĩ. Ũngĩũka Takinya ũkũria Gathee. Wĩtagwo Gathee? Ĩĩ ũrĩa rĩu andũ aingĩ manjũĩ. Ĩĩ. No rĩtwa rĩakwa nĩ Mũturi wa Kĩgũrũ. Rĩu Gathee ekaga atĩa? Gathee arĩithagia ng'ombe. Ĩĩ. Nena gakioski haha mũciĩ. O nĩ arĩ gakioski na nĩ mũrĩmi njorua wa ng'ombe. Ti mũndũ ũngĩreherwo mũgambo wa mũrĩmi. Ĩĩ. No nĩ ngĩgerageragia. Na nĩ mũndũ ũĩ kwachangamkia. Ĩĩ niĩ nĩ njũĩ. Nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ kana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere? Nĩ nyingĩrĩte rĩngĩ. Ĩĩ. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twarĩaga thimũ na 3000 rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndarĩte thimũ ya Tecno. Rĩa mũico kũgeria kwarĩ rĩ? Rĩa mũico every week rĩ. Ĩĩ. Saturday ndageretie rĩmwe. Saturday nĩ wageretie. Ngĩkiuga ũrĩa warĩa rĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo tũteithanagia nĩkĩo andũ makoragwo ona ngurubu. Nĩ wega mũno Samuel ĩ. Ĩni. Na ũraiguĩka to ũthiaga kanitha we? Nĩ thiaga ndĩ wa ACK. Wĩ wa ACK yaku? Ya gũkũ gwĩtagwo Bathi. Ya o ũkoragwo ũthiaga hau Bathi? Ĩĩ, ĩĩ mũkĩra wa gwitũ rĩu. Ĩĩ nĩkuo ũthiaga ACK. Ĩĩ na pastor witũ etagwo Israel. Etagwo Israel? Israel Mbũgua. Israel Mbũgua. Ĩni. Nĩ wega mũno Gathee. Ĩĩ. Na rĩu Gathee rĩ. Ĩĩ. Ena mĩaka igana by the way tondũ wetwo Gathee? Gathee rĩ. Ĩĩ. Kena mĩaka kuma cigite mwathani nĩakarathimĩte. Atĩ mĩingĩ. Ngũĩ niĩ ndĩũ ndĩraigua Gathee ngeciria nĩ mĩaka ya kinya Nĩ ũrĩa rĩu andũ andũ matũnganaga handũ rĩ. Ĩĩ. Mũgetanaga Gathee kũhana atĩa, Gathee kũhana atĩa, rĩu rĩgathiĩ rĩkarũma. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu Gathee ũngĩrora thimũ yaku rĩ. Wĩna 100,000. Ĩĩ. Na tondũ nĩ njũĩ kwendaga wa mirioni rĩ. Ĩĩ nĩguo brother. Geria rĩngĩ rĩmwe tu na ndũgakĩrie rĩmwe. Ĩĩ. Wahota gwĩkora na mirioni. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũkĩngeithanĩrie kũu mwena wa Takinya. Ĩĩ nĩngũgeithia mũtumia wakwa wĩtagwo wa Kĩgũrũ, nyina wa Kĩgũrũ. Ĩĩ. Na ngĩgeithie mai mamwe etagwo Mĩrĩ wa Irigũ. Ĩĩ. Na tũkĩrĩ na nĩ ngĩrĩ brothers, nĩ ndacigeithia ciothe na my sisters. Mageithie othe. Ĩĩ nĩ ndakena mũno mũcwe. Asanti sana, nĩ wega mũno mũno. Ũcio nĩwe wahotana mbeca cia mbere 100,000 na nĩ mũthuri ũraria wega mũno. Mũthuri ta acio nĩo mangenagia, nĩ arandarĩria nginya kwao na agakĩnjĩra etagwo Gathee. We onawe ũkuona Gathee ta thiĩ ũrore thimũ yake. In fact harĩ mũndũ tũrarĩ nake na mũndũ ũcio tũratigana ũguo aracoka aranyandĩkĩra aranjĩra ũngĩkorwo wĩna tũbeca ũngĩheana rĩ ona tuo no ũnjĩtĩre. Ndĩrarigwo ĩkaĩ andũ meciragia biũ biũ Inoro nĩ rĩa maheni. Niĩ ingĩenda mũndũ wothe wanahotana wanaigua nĩ anetĩrwo ũmwethe harĩa arĩ. Wamwetha nĩ agũkuonia SMS kana akwĩre kana nĩ anyitire mbeca ciake na acinyitire. Rĩu gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũrĩ wauga ndarĩ anyita cia Inoro. Rĩu kũrĩ andũ manjĩraga atĩ kana harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ twacemanĩtie Nyĩrĩ akanjĩra eciragia nĩ stage managed. Rĩu gathee ta kau, gathee ta ũcio, wanjĩra nĩ wa mĩaka 60 kĩndũ, nĩ mũndũ wakena na nĩ mũndũ waiganĩra nĩ 100,000. Hakĩrĩ ingĩ 100,000, no icio ticio ingĩenda wethe, ingĩenda wethe ciringi 1,000,000. Nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana mũthenya wa Jumamothi, mũthuri ũrĩa ndetĩire ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, aigua irathira Jumatatũ-ĩ, tondũ igathira Jumatatũ, tũkarĩkia mũthenya wa Jumatatũ, ona ndagũtigwo na henwa, agerie ahota kwĩhotanĩra. Ingĩenda wĩke ta mũthuri ta ũcio. Tondũ rĩu tũkarĩkia Jumatatũ mweri 23 rĩ, ndũhota gũkorwo atĩ hihi nĩ ũrathiĩ wĩcerithĩirie, wĩcerithĩirie, na wahota kũgeria ũmũthĩ ngwĩtĩre 1,000,000 kana 100,000 ũtũre ũririkanaga. Toguo gathee arĩ kũrĩa mwena wa Takinya, Takinya ĩrĩ Kĩmende, nayo Kĩmende ĩrĩ Kĩambu, akorwo akĩhotanĩra. Oya thimũ yaku rĩu nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia. Mi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora, huanza na chakula bora. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Good morning, nĩ wega rĩu nyambe ngũhe ũhoro wa mũtoka tũtananyitanĩra na andĩki a mohoro, na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ngari ĩrĩa njega mũno ya pickup ũngĩgomana nayo, na haha ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, ngari ĩno nĩ wa mbere nĩ mũthemba wa Toyota, na to Toyota tu, nĩ mũthemba wa Toyota Hilux. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo nderirwo ĩtagwo Hilux, tene tũramĩtaga Hilux, no nĩndamenyire ĩtagwo Toyota Hilux. Ta rĩu mũthenya wa ira rĩ, nĩguo kũrarĩ na mahenya ma ngari ma kũrĩa mwena wa Sweden, nĩmo ma Safari Rally, na next month nĩguo maroka gũkũ Naivasha. Nĩ wĩharĩirie? Rĩu kũrĩa mwena wa Sweden, ngari ici irageraga snow-inĩ kũndũ gũtenderũ na njĩra njũru mũno, na ngari namba 1, 2, 3, 4 irarĩ cia Toyota. Rĩu ngĩkwĩra ũhoro wa Toyota Hilux, ngakorwo ndĩrakwĩra ũhoro wa ngari ĩrĩa njega mũno ya pickup ũngĩgomana nayo. Ngari ĩno no ĩkorwo ĩrĩ double cab kana single cab, ona ningĩ no ĩkorwo ĩrĩ 2WD kana 4WD. Rĩu rĩ, ngari ĩno nĩ ĩronekana kũndũ guothe. Haha nĩho ũhoro ũrĩ, ũngĩkorwo wĩna ngari ĩyo either ũgũrĩte gwa Sifao Mobility, ũngĩkorwo wĩna ngari ĩyo importete, ũngĩkorwo wĩna ngari ĩyo ũgũrĩte second hand, rĩu no ũingĩre kĩama kĩa mwanya mũno kĩretwo HOC. HOC nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga Hilux Owners Club. Haha nĩ harĩa rĩu ene ngari ici marĩcemanagia makaheo motungata na njĩra ya mwanya, atĩ oro mwaka oro mwaka rita rĩmwe ngari yaku nĩ ĩrĩroragwo ĩkaribaribu, ũkerwo ũgũcenjia gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, ũgacoka ũkerwo gĩkĩ tigana nakĩo. Wona waingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club, ningĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrwo ĩhĩ, ngari ĩno yaku ndĩrĩ gathĩna, tiga ũtinda ũgĩcenjia kĩndũ. Ũgakorwo atĩ indo icio tondũ iragĩtio nĩ andũ me hamwe, ngari ĩyo ũgakorwo nĩ ĩrarorwo na njĩra ya mwanya, kana we wĩ ta mwene ngari ya Hilux nĩ ĩrarorwo na njĩra njega. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa aingĩ makoragwo na hardware kana na mathito manene, nĩ tuge nĩ ta wathiĩ harĩa Nice ha mũndũ ũgwĩtwo Mkombozi, nĩ ũgũciona mũno hau tondũ nĩcio irutaga indo haha igatwara kũrĩa kũngĩ. Ũguo nĩ ta Kamaua arĩ harĩa Raneti ndagĩtarĩ, nĩ akoragwo agĩthondeka irio cia ngui, agakorwo agĩthondeka cumbĩ ĩyo yake kwanja ya Nangua. Ta rora handũ hothe taũni ndũrĩ hĩndĩ ũkaga Toyota Hilux. Onawe rĩ, nĩke ngũtũme ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra ngari, ngari na nĩ ngari ĩrĩa ũrenda ĩgũteithie, gũra ngari ĩyo ya Toyota Hilux. Good morning. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 38. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngiuga ĩ, no ndiũĩ kana nĩ ũraimagine atĩ nginya mũthenya wa ira andũ arĩa maroneka biũ matirĩ mwena wa thirikari mathiĩte Kitengela magĩtongorio nĩ Sifuna nĩ marahũrirwo na tear gas. Na ndĩrona handũ hau hararĩ horu mũno, hatingĩaga andũ maragurarire ũru mũno. Nĩ ndĩronire andũ angĩ mena nginya nduthi. Rĩu ĩno nĩ mĩtugo ĩhana atĩa na tũrĩ ha? Na nũ ũngĩtwĩra gĩthurano nĩ gĩgakorwo gĩkinyanĩirie ikĩro? Nĩ ndeto ĩtarĩ njega orona hanini. Na by the way, ndiũĩ nĩ atĩ nĩ nũ ũtaraga thirikari na nũ meraga meke ũguo, tondũ andũ aingĩ nginya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ arenda mwena ũcio nĩ akũigua nĩ anoga, nĩ akũigua kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩakĩrĩrĩria na ti kĩũndũ kĩega. Rĩu ngakiuga hihi rĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ ũrakorwo agĩciria a Kenya nĩ atigane na ndeto ici. Nĩ wega ngorwo ngiuga harĩ mũndũ tũracemanĩtie nake ningĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩndĩ ĩmwe nĩ arigagwo tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa Nyahururu, na nĩ ũhoro wa ma, nĩ harĩ bypass yakirwo nĩgetha nĩ ũndũ kũngĩkorwo kwĩna jamu Nyahururu rĩ, nĩ harĩ bypass ĩkoragwo ho. No ũngĩthiĩ mwena wa Naikuru, nayo barabara ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ ĩkoragwo ĩrĩ dual carriage, ĩyo ndĩrĩ mathĩna maingĩ. Ũngĩthiĩ mwena wa Eldoret nĩ gwakirwo bypass. Ũngĩthiĩ mwena wa Meru ũingĩre haha hetagwo Equator, ũgũcoka ũthiĩ umĩre na kũrĩa mũtitũ-inĩ, ndũrĩ handũ ũkũhutia Meru taũni. Ĩ nayo taũni ya Nyĩrĩ rĩ, kaĩ gũtangĩakwo bypass? Na nĩma ũngĩthiĩ ũcemanie na jamu Nyĩrĩ kuma harĩa Skuta ũthiĩ ũguo nginya Nyĩrĩ taũni, ũthiĩ umĩrĩre na harĩa hetagwo Kĩng'ong'o, nĩ ũgũkua ihinda inene mũno. Kaĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gũtangĩakwo bypass? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makinyagĩra thirikari nĩ mamere, ona andũ a Nyĩrĩ nao nĩ marakorwo makĩenda bypass, na ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩnjĩra ũguo. Good morning. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno, rwĩtagwo Githĩ tiwe Ngai. Ĩndĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akĩra Ngai, githĩ tiwe Ngai ũratũma nyone mawega maya, githĩ tiwe Ngai ũnginyithĩtie hau. Good morning. Thaa 1 na ndagĩka 40, na thaa 1 na ndagĩka 40 nĩ kuga rĩu ciatigara ta mathaa 2 na ndagĩka 5, bũrũri wothe ũkĩiguaga niĩ ta mũcwe njĩtanĩre ciringi mirioni 1. Rĩu ici gũkorwo irĩ cia kerĩ kuma na mũthia. Ndetanĩra mirioni 1 mũthenya wa Jumatatũ, mirioni ĩyo ĩngĩ ĩ Jumatatũ, na tũtirihe ndeto. Na arĩ korwo wauga atĩrĩrĩ, ta mũthuri wanjĩrire Saturday, aroigua nĩ gũthira kĩrathira ĩ, tondũ gĩtigĩtĩtie hanene gĩa Changamkia Chris ageria ĩ, na arahotana. Onawe oya thimũ yaku rĩu, rũu rwĩtagwo Githĩ tiwe Ngai rũgĩthiĩ na mbere nĩ star 236 star 2 hash. Wĩre Ngai akũne mirioni ĩno ĩmwe, na ũngĩkĩhĩtia mirioni ndwahota kwamũkĩra ciringi 100,000. Toguo ndaigua mũthuri ũgwĩtwo Gathee. Gathee hao nĩ harĩa Takinya, na athiaga kanitha wa ACK harĩa Bathi, wahotana 100,000 cia mbere. Good morning nĩ star 236 star 2 hash. Tiwe Ngai warutire, haleluya. Gene tioro wagĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩa tũmacegera, akerwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akamata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Haleluya. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire Ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Roho. Ithe tiwe Roho. Ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma. O mwaka ngandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri. Rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. No ũgĩũka. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Ũkĩngũrĩra wĩyathi. Werutire nĩguo ũngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Tũrũme ka Ngai. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ, ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Roho. Ithe tiwe Roho. Ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githĩ ti wendo waku Ngai wakwa wandutĩire mũrũguo. Tondũ nakĩiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia. Roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wa mũriũkio kũrĩa kuo. Watho ũrĩa wathitangaga mũkĩwamba mũtĩ igũrũ. Ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire, ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Roho. Ithe tiwe Roho. Hallelujah. Ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Hallelujah. Wokire ũkĩnjohora maceng'era marĩa ndohetwo nĩ ngoma. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire, ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Harĩa handĩkĩtwo ndĩmwĩya, ũkĩandĩka ndĩ mũthingu. Harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua, ũkĩandĩka ndĩtũrĩre. Rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire, ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai. Ithe tiwe Jesũ. Ithe tiwe Roho. Ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe Nĩ wega mũno mũno Phyllis Mbuthia rĩu ngagĩkwĩra Ngai akũrathime tondũ rwĩmbo rũrũ rwaku nĩ rũrarathima ngoro citũ rũkarathima ngoro cia andũ aingĩ na ngauga githĩ tiwe Ngai. Rĩu nĩ cihanda wega thaa 1 na ndagĩka 46. Rĩu tũtananyitanĩra na andĩki a mohoro nĩ ndĩrona Benjamin Wangari nĩ arĩkĩtie gũkorwo akinyĩte. Nĩ wega ngũhe ũhoro rĩngĩ wa ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩkĩo tugaga Toyota ni shujaa, Hilux ni shujaa. Gũtirĩ ngari shujaa thĩinĩ wa barabara ta ngari ya Toyota Hilux. Kendimĩte Hilux tondũ nĩguo tũmĩũĩ. Ũngĩrora ngari iria ikuaga mĩraa ciumĩte na kũrĩa mwena wa Meru ikagera mwena wa Embu, ngari ciũkaga irĩ ithatũ atĩ ĩmwe yahetũka ici ingĩ nĩ ikũhetũka, na nĩ iramenya ciĩna hinya mũiganu. Ngari ĩkuĩte mũrigo na ĩrathiĩ gũthiĩ, ngari ĩtaragio nĩ ũndũ thĩinĩ wa barabara nĩ ngari ya Hilux. Nĩkĩo tugaga Shujaa nĩ Hilux. Rĩu Hilux nĩ marakũmenyithia mena kĩrĩa gĩtagwo Hilux Owners Club. Nĩ ũrĩ Toyota Hilux nĩ ngũrũ, na ũmenye gũtirĩ Hilux wa ngũra, gũtirĩ tũrĩa tũkũrũ tũkoragwo tũhana twĩ tũthiru. Hilux yaku nĩ ngũrũ, ĩĩ, ndũkamake. Hilux yaku nĩ kũ import importete kuma na nja ũtakũgerera kwa Sifao Mobility, ĩĩ, ndũkamake. Hilux yaku rĩ, ũgũrĩte gwa Sifao Mobility, endia a ngari cia Toyota Hilux, inyuothe rĩu mwĩ hamwe. Na rĩu ĩno nĩ ndeto ya mwanya mũno, tondũ ongorwo nĩ motungata mũrĩheagwo mwĩ hamwe, rĩngĩ ona nĩ mũrĩtagwo mũkerwo ngari ya Hilux yendaga gũtwarwo ũna nona nona, tondũ kũrĩ andũ magĩkinyagĩrĩria ngari nginya ĩgakorwo atĩ nĩ ĩranyua maguta ũru. Na njĩra nguhĩ, ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Na rĩu tondũ mena kĩrabu kĩa andũ, gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa andũ ta arĩa mathakaga ndati, rĩu aya nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa ene Toyota Hilux, na kwĩna mawega maingĩ. Niĩ ndĩrenda wĩyandĩkithie. Ũngĩkorwo wĩna thimũ yaku rĩu, ta rĩu tũraria nawe, no ũhihinye star, ona nĩguo ngwĩka, no ndirĩ nayo niĩ, koguo rĩu mũndũ ta ndagĩtarĩ Kamau arĩ na neti nĩwe ũngĩhihinya star 51944, star 51944, ngahihinya ga kũhũra. Rĩu haha nĩho ũkwĩyandĩkithia harĩ ngari ĩno ya Toyota Hilux. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, no ũmatũmĩre email kũgerera HOC, nĩ kuga Hilux Owners Club, hoc.sifaomobility.co.ke. Good morning, tũnyitanĩre rĩu na Benjamin Wangarĩ etarĩ mwandĩki wa mohoro. Na rĩu tondũ yatigaria ndagĩka 11 ciĩhande thaa 2, haha nĩho ndĩrenda uge atĩ ciringi 1,100,000 iria ngũheana igũkorwo irĩ ciaku. Ũririkane ndarĩkia kũheana ũmũthĩ, no Monday ĩrĩa ĩroka tũrĩkie. Nĩwona rĩu mĩeke no ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000. Na rĩu ona ũngĩkorwo ndũgeragia rĩ, nduge nĩ ũkũgerio rĩu rĩ, ongorwo nĩ gũkĩũra ikũra iciũre, na rĩngĩ Ngai angĩgũteithia wamũkĩre 1,000,000. Nĩ star 236 star 2 hash. Ndĩrenda Benjamin Wangarĩ na bũrũri wothe ũthikĩrĩrie mĩario ĩno. Ĩno nĩ ya seneta wĩtagwo Kajwang', no ũyũ nĩwe chairman wa thĩinĩ wa bunge ya Senate, wa andũ arĩa marakoretwo makĩhonji kana marathiĩ na mbere na kũhonji magavana nĩ ũndũ wa ũtũmĩri ũtarĩ kĩharĩro wa mbeca. Bũrũri wothe ũthikĩrĩrie haha, tũcoke rĩu tũnyitanĩre na andĩki a mohoro. Mr. Speaker, in Tharaka Nithi, 35 million was used to buy an incinerator. The EACC has recommended that the DPP press charges. Nothing has happened. Mr. Speaker, let's put it in context. 35 million for an average Kenyan earning 30,000 shillings a month. That is his salary for 97 years. 97. Mr. Speaker, in the county of Vihiga, 5 million spent on housewarming is not our invention. It is verifiable, it is in the audit report, it is the documents of the county. A Kenyan earning 30,000 a month, that's his salary for 14 years. In Bungoma, Mr. Speaker, 3.9 million spent on lighting a Christmas tree in September. 3.9 million for a Kenyan earning 30,000 is his salary for 10 years. Mr. Speaker, in Mandera, 55 million spent on siblings in a period of drought. 55 million for a Kenyan earning 30,000 is a Kenyan salary for 152 years. None of us is going to live long enough to earn that kind of money. In Embu, 10 million used on a border border event. 10 million for a Kenyan earning 30,000 a month is a salary for 28 years. Kenyans need to be outraged by the kind of revelations that are coming out of these committees. What are the governors trying to do? Deflect attention and make the Senate look like they are the thieves. Yet they are the ones with documented, where there is evidence, where there is proper reports of theft. Mr. Speaker, I have never seen a situation where you go to court and the suspect insists on empaneling the bench. I have never seen, even in my football days, where the players decide on the referee. It cannot be that the Council of Governors want a user-friendly committee. Benjamin rĩu ndeto nĩ weo ĩkai twacagũrire mĩitũ Benjamin na andũ aya. Ta imagine, reke ngũhe kesi ĩmwe ya Mandera. Mandera gũtiaurire ona hanini hĩndĩ ĩno mbura ĩno ĩrarĩ ho, no gũgĩtuĩka nĩ maheo seeds na mĩngũrwa cia ciringi mirioni 55, na gũtirĩ kĩndũ kĩhande kana gũtirĩ na evidence nĩ cianeanirwo. Rĩu rĩ, kaĩ thirikari ici cia matũra-inĩ ciarĩ cia kĩi? Wa mbere, ti magavana meitũ, nĩ ithuĩ a Kenya meitũ. Tondũ nĩ ithuĩ tũthuranaga na indo ici igiritanagio na ithuĩ. Ndiũĩ kana wanona barabara ĩgĩakwo itũra ĩraitwo tĩri, no arĩa marathondekerwo barabara ĩyo makoiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo thirikari ĩkaga, magatigana nao. Ũguo nĩguo thirikari ĩkaga. Kana ona gũgetanwo mũcemanio nĩguo wa public participation, ũkaigua mũkenya akiuga atĩrĩrĩ, ndigũtinda ngĩthiĩ, nĩ matuĩte matua acio, nĩ matuĩte matua. So ti magavana meitũ, nĩ ithuĩ meitũ ithuothe, tondũ twĩragwo atongoria makoragwo, tondũ nĩo maroneka makĩoneka me harĩa rĩ, monanagia ithuĩ tũrĩa. Ungumania nĩ wanaigua tũkiuga mũndũ nĩ mũici, no gwatuĩka andũ makoiga no nĩ mũici witũ, ona andũ magacemania nginya ambunge nginya andũ a itũra makoyaga mabango igũrũ, ibaũ cia kuonania ũrĩa mamũnyitĩte mbaru, no nĩ mũici witũ. Na nginyagio ambunge acio ma senators na ma governors no gũikania maraikanĩria nĩ ũrĩa indo iritũhĩire, no ma senators na ma governors othe nĩ amwe. Ũguo nĩguo gũtũraga. Twĩrĩga kwĩrwo nĩ William president wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo welfare chairman, na nĩ amũĩ, na William ndanamũmenya tondũ e president, amũmenya tondũ onake akoragwo mbunge ĩyo. Yes. Ũguo mathĩna macio ma kĩrĩa rĩ, ona andũ arĩa bata tũbatiĩ kũhe gĩtĩo bũrũri ũyũ rĩ, na to aya mekuo, tondũ kwa ihinda nĩ atumia, mũndũ wa controller of budget egwĩtwo Nyakang'o, na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gathungu wa ũrĩa nĩ auditor general, mũthurimi wa mathabu. Acio wobici icio nĩ wobici cia bata mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ citwanĩkagĩra mathĩna macio mothe na ungumania wothe, makauga atĩrĩrĩ, nĩ twaiguire kwĩ thimũ iragũrwo ĩ, na tũtirona ona rĩthiti, tũtirona kĩndũ. No ithuĩ o ithuĩ a Kenya kwaria marĩ, nginya niĩ nawe rĩ, tũtirũmagĩrĩra tũkĩũragia riboti ĩyo, tondũ nĩkĩ tugaga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ na wobici cia kũrora maũndũ macio, ona ithuĩ tũraheo nĩkĩ? No ta ithuĩ ta rĩu haha ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na riboti ya Nancy wa Gathũngũ, kana uge wa mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Nyakang'o, tũrie mbia ici ciha, na mũndũ ũcio tuge aume kũu arĩ, tondũ megwatagia makoiga atĩrĩrĩ, auditor general okaga thikũ igĩrĩ na tũtirakoretwo tũmũnengera marĩthiti, rĩu arathiĩ gũtinda akiuga tũtigũrĩte kĩna. Gũtikoragwo na ũhoro ũcio, tondũ thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ wa mbia cia thirikari, kaũgĩ karĩa ndĩnako nĩ atĩ mbia ciothe cia thirikari nĩ ciagĩrĩire kuonania cieka atĩa, na nĩ cibangagĩrwo ũrĩa cigwĩka. Atĩrĩrĩ Benjamin, niĩ ta rĩu ngĩthiĩ supermarket na wendere cia tiguo, tondũ wauga rĩngĩ hihi nĩ maugaga matirĩ marĩthiti rĩ, neagwo rĩthiti hau hau. Kũrĩha ũguo nĩ rĩthiti, na waya nĩ maheana motungata nĩ rĩthiti, na mbeca nĩ ihũthĩkire. Andũ aya magavana maya mothe tũrerwo matigagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ahũre kĩana, na nginyagia ndũgirĩtio kuogora mbeca wĩke ũndũ ũngĩ nacio kũngĩbatarĩkana, no no nginya hakorwo na gĩtũmi kĩiganu. Ta rĩu no waigue mũndũ ũgwĩtwo atĩ kũrĩa Vihiga County, atĩ mũndũ atĩ nyũmba yakwo na mbia cia mũingĩ ya speaker, ĩcoke rĩu andũ mathiĩ metĩrwo party ya kũrĩa mahũthĩre mbia cia mũingĩ. Rĩu ũrimũ witũ twakinyia hau ta Kenya. Ũguo ũrauga ũhoro wa andũ nĩ maneo mĩngũrwa, kwĩna riũa gũtarĩ mbura, na nĩ tũĩ mbura nĩwe ĩkũragia imera. Andũ acio maikare ũguo, na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua auga nĩ maungumanĩtie, makagomana. Ndĩramonire makiuga, mauga magavana aitũ na mambunge nĩ maikaraga Nairobi nĩkĩ? Kaĩ Nairobi ĩikaragwo nĩ a? Acio nĩo a Kenya. Nĩ Kaĩ wega- ĩikaragwo nĩ a? Nĩ wega, reke No nginyagia tũgarũrĩre mwĩkĩre witũ wa maũndũ, na ndirĩ tũkuga nginya rĩ. Reke tũnyite Wanyambura ũgeni. Wanyambura rĩu rĩ, magavana Atĩ nyũmba ta rĩu ũngĩtua gwaka ya mirioni 35 nĩ nyũmba ici ci mabati, ndiũ kana nĩwonaga ĩngĩ ĩraikũrũka ũguo ĩkahutia thĩ, nyũmba thaka mũno. No gũkũ Tharaka Nithi rĩ, kainsenereta nĩ kanyamũ ga gũcina tũmahuti, ĩ kanyamũ ga nĩ ta gachim, nĩ tuonaga thibitarĩ. Tuonaga twĩ thibitarĩ. Gagũcina tũmahuti rĩ, ma nĩ mirioni 35. Ĩyo nĩyo Kenya. Twĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura. Ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ ũmwe wa andĩki a mohoro arĩa makoragwo mahetwo rũtha rwa kũngania mohoro gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Cikaro-inĩ icio magavana kĩrĩa tũrehaga mohoro-inĩ rĩ, nĩ kaũndũ tondũ ũkoragwo ũhetwo ndagĩka 3 cithĩte mũno gwĩka rũgano rũu. No ũtare ngoretwo kũrĩa ũguo gĩikaro-inĩ kĩu hakuhĩ mũthenya mũgima. We nĩ ũthiaga gĩikaro-inĩ kĩu? Thiaga gĩikaro-inĩ kĩu. Maũndũ marĩa mekagwo kũrĩa kaũntĩ-inĩ me magigi. Nĩ maũndũ nĩ ngũthekama. Maũndũ marĩa atongoria mekaga na mbeca cia mũingĩ. Ũngĩikara thĩ rĩu ũmathikĩrĩrie na you know mageragia kuga Auditor General Auditor General rĩ, ona ndakoragwo ena mwaho o wothe wa ũteti. Auditor General rĩ nĩ a professional. Yes. Makoragwo marĩ ma accountant. Na make nĩ in fact gĩikaro gĩkĩambĩrĩria rĩ, Auditor General ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ya Auditor General rĩ, okaga na akauga niĩ njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, ndĩ accountant na namba yakwa ya wĩra nĩ ĩno nĩ ĩno nĩ ĩno, na namba yakwa ya kwandĩkithio na ICPAK rĩ nĩ ĩno nĩ ĩno nĩ ĩno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ndĩ haha kũheana professional opinion yes ya kĩrĩa tũronire twathiĩ kaũntĩ ĩna. Ũguo Auditor General rĩ agĩũka kuga atĩrĩrĩ, he ciringi mirioni 10 ciarutirwo akaunti-inĩ ya Embu cigĩthiĩ kũrũgamĩrĩra igongona rĩa Professor Kithure Kindiki. Nĩ mũraremirwo kũmũiguithia mũtiekire ũguo. Auditor General angĩũka auge atĩ mbeca nĩ ciyĩtwo kaunti-inĩ yanyu, Senate kĩrĩa Senate ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, the weakest link ya bara ya ungumania rĩ ĩkoragwo ĩ nyũmba igĩrĩ. Yes. Bunge ya Senate na bunge ya kũrĩa matũra-inĩ, nĩguo county assembly. Yes. Tondũ acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa, magĩthũrima. In fact bunge ya Senate rĩ nĩyo rĩmwe ĩtheragia magavana, na hau nĩho ũraigua atĩrĩrĩ, mbeca nĩ cicenjanagia moko nĩguo gavana atherio. Otherwise ndĩrenda kwĩra mũkenya atĩ haha atirĩ gũka gũthaithĩrĩra atĩ twĩre andũ kwĩna mwĩhoko harĩa ũguo. Maũndũ marĩa marekwo kaũntĩ-inĩ na mbeca cia mũingĩ nĩ maũndũ mena magigi. Nĩguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩu hau nĩho ngwĩraga andĩki a mohoro nĩ makoragwo na ũhoro na nĩho tũkũmũrĩka. Nĩ thaa 2 na mũhĩa wa Maina nĩwe ũyũ agĩtũthomera mohoro. Ngwĩre rĩu ciatigara ithaa 1 na kĩndũ matikinya 2 nĩgetha ngwĩtĩre ciringi mirioni 1 na ingĩ 100,000. Na tondũ ĩno rĩu nĩyo Jumatatũ ya kerĩ kuma na mũthia, oya thimũ yaku wĩre Ngai nĩ ndĩrabatara ciringi mirioni 1. By the way, mirioni 1 ngĩmĩona ũngĩka atĩa nayo? Nĩ ngũkwĩrĩte kuma mũthenya ũrĩa Jesu aciarirwo nginya ũmũthĩ thikũ mirioni itirĩ ciathira, na ici no ũciamũkĩre gũkũ kwa Inooro, ndũciamũkĩra ũtakĩgeretie. Oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Inooro, Inooro, mogene mutare. Inooro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee rĩu meheranĩtie mũtongoria wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mbũkĩrĩra iria igomeire kĩama kĩa ODM makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ahũranĩri iturwa ngũrani arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩu. Moigĩte ateti a ODM marahũthĩra ciĩgwatio itarĩ na mũthingi kũhaka Uhuru ndoro. Mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ũteti wa mbũkĩrĩra na kuorotana nĩguo woereire bũrũri-inĩ, atongoria ciama-inĩ cia ODM na UDA rĩu makĩerekera mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta igũrũ rĩa njatũkano ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga ĩte kura ĩgwatagia rũhuho. We want UDA brigade to stop using Uhuru as a bogeyman. When they have run out of ideas, they look for Uhuru. When they have hit a dead end, they look for Uhuru. There is no way Uhuru will be interested in dismantling a political party of a friend who was very dear to him in the name of Raila Amolo Odinga the late. And number two, Uhuru had 10 years in power. We never saw him dismantle any political party at any given time. Kĩama kĩa ODM gĩkoretwo iria-inĩ rĩihũrĩte makũmbĩ moteti thikũ nini thutha wa kũingata mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Mwoho wa Sifuna ũkĩrĩkana ũrĩ na ũnyiti mbaru kuma kũrĩ ciama cia DCP na Jubilee, ndeto ĩrĩa atongoria a Jubilee magithĩtie kĩene na njĩra nene. Chama cha ODM kimepatwa na shida ambayo ilikuwa na chama cha Jubilee. Hawa watu wako na shida na historia, hawakusoma waone ule mkono ambao ulikuwa unasambaratisha chama cha Jubilee. Tumegundua kuna kimkono ambacho kimekuwa kikimanipulate kumaliza vyama vya kisiasa. Tumegundua kwamba Ruto ako na shida sana na vyama vya kisiasa. Alijaribu Jubilee, ameshindwa. Ameingia ODM baada ya baba kukufa. Sasa yeye ametake advantage ya baba kukufa, anaanza kuua chama cha ODM. Ndũmĩrĩri ya rĩmwe kuma kũrĩ atongoria aya arĩa rĩu magiritanĩtie huho cia kĩama kĩa ODM na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. And I want to condemn with the strongest terms possible those people that are purporting Uhuru ako na interest na chama cha ODM. Kuzunguka hapa kushinda mkitukana Uhuru, Uhuru sio wa ligi yenyu. Kuna kitu moja nataka kuambia mzee Oburu Odinga, uheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, ana utaratibu wake wa mambo. Sisi tuko na shida zetu za kututosha, hatuna haja na chama cha ODM. Give Uhuru Kenyatta the respect he deserves as the fourth president of this republic. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũingĩre Embu kũrĩa akũrũ hamwe na andũ arĩa maikaraga na wathe mambĩrĩirie kwamũkĩra irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya rũgongo Walter Ngaira oigĩte mĩang'o ĩyo ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ macibũ na nini yao. Aroiga aikaria matũra mamwe ma gĩcigo kĩu nĩmehĩirwo nĩ wagi wa irio kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩhĩrĩirie. Serikali kuu imekuwa inaangalia na kuweza kuanalyze kiangazi ambayo inatuathiri kwa muda huu, na imegundua kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanahitaji msaada kutoka serikali kuu. Kwa hivyo serikali kuu imechukua hatua kutafuta chakula cha kuweza kusaidia wale ambao hawajiwezi, ili waweze kupata at least chakula ya kukula wakati huu wa msimu wa kiangazi. Nataka ni confirm kwamba serikali kuu kupitia ofisi ya County Commissioner Embu imeweza kutoa chakula cha kutosha, na kuna wale baadhi ya watu ambao ni wanyonge wameweza kufaidika. Kufikia sasa locations zote za Embu North Sub County kupitia machifu wetu wameweza kuhakikisha kwamba wamepatia wale ambao wanahitaji chakula cha msaada chakula. Hapo jana nataka nishukuru machifu wangu, waliweza kujipanga na wakaharakisha kuona kwamba chakula kimefika na kimeendea wale ambao walikuwa wametambulika kwamba wanahitaji msaada wa serikali kuu. Nja bũrũri andũ 11 nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na arĩa maramatagwo nĩ Palestine nĩo manĩrĩirie ũhoro ũyũ makiuga tharĩko ĩrarongoreirie andũ maregitĩtie hema-inĩ. Ĩndĩ thirikari ya Isiraeli ĩroiga tharĩko icio cia rĩera-inĩ irarongoreirie arũi a gĩkundi kĩa Hamas thutha wa gũkĩrũka ngirimiti ya kũiga thayũ. Mĩena yerĩ Isiraeli na Hamas nĩ makoretwo makĩorotana igũrũ rĩa kwagararwo kwa ũiguithanio ũcio ũrĩa wambĩrĩirie gũkinyanĩrio tarĩki 10 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ mũthiru. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Rĩu twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathan Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩrarĩra mũbango wa kũriũkia ũrĩmi wa sunflower, mĩkoroco nĩyo cashew nut na mbamba thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Peterson Mũthathai ũrĩa nĩ mũmemba wa rũhonge rwa kũramata ũrĩmi rwa AFA thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya augĩte thirikari ĩratanya kũriũkia kĩganda kĩa mbamba mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga. Akĩra mwena wa Thiba, Mũthathai augĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩna ũhoti mũnene wa gũkũria mĩmera ĩno na gũteithia ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ kuongerereka. Nĩ tũracokia cotton na nĩ twĩci by the way kwĩ nginarĩ ĩkĩrĩnyaga vandũ ĩmakũnya kũrĩwa twaremwa tũkathiaba tuge nginarĩ ĩcokue nĩguo twambie kũrĩma mbamba rĩngĩ. Already mbere south tware tunya mwĩtagwa cotton, kĩndũ gwĩtwa cashew nut na coconut iria irimagwa kũrĩa Mombasa, rĩu ii gũkũ na twenda kũirũgia rĩngĩ mwena ũyũ. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya kwendia ngari ya Sifau nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Mnazi Mmoja kaunti-inĩ ya Mombatha. Rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo kũhũra njeki na gũteithia arĩmi kuma gĩcũa-inĩ kũgũra ngari na indo cia kũrĩma hakuhĩ nao. Mũnini wa mũtongoria wa kambuni ya CNH gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na ithũĩro nĩwe Vincent Desalange augĩte ikinya rĩrĩ riumanĩte na wĩrutĩri wa gũtua Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa matacũkĩtie makinya ma ũrĩmi na kũhotithia arĩmi kũrĩma irio cia kũhũnia mũingĩ. Kenya holds a very special place in our journey. This country represents opportunity, resilience, growth, and is home to some of the most dedicated farmers in the world. That is why our commitment here is long term. We are here to grow together, and above all, we are here to support farmers in building a more sustainable future. Nake mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Sifau gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Denis Sauri augĩte kambuni ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũteithia arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ marakinyĩra indo cia kĩrĩu cia kũmateithia ũrĩmi-inĩ wao. Our vision remains clear: to be a catalyst for agricultural transformation in Kenya, and we stand committed to empowering farmers, enabling productivity, and shaping a food secure future for our people. Na macio tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tũtikwenda ungumania bũrũri witũ wa Kenya, ihinda nĩ rĩkinyu kĩrĩa kĩenĩrĩtio gĩtahĩke. Ungumania nĩ hathara harĩ mũndũ wothe Kenya, nĩtugĩrĩrie na tũkeme cetani acindwe. Ũgũtahĩkio mũthenya barigici, kĩrĩa gĩothe ũrĩte kĩa mũingĩ no nginya ũgĩtahĩke. Ũgũtahĩkio mũthenya barigici, kĩrĩa gĩothe ũrĩte kĩa mũingĩ no nginya ũgĩtahĩke. Bũrũri witũ wa Kenya ũrarĩ hatĩka-inĩ, pongezi Uhuru Kenyatta na serikali yako kũrũgama na kuga cigana nĩ cigana, hatirĩ ũndũ ũtanganja bũrũri rĩu nĩ ũkũrũgama. Ũgũtahĩkio mũthenya barigici, kĩrĩa gĩothe ũrĩte kĩa mũingĩ no nginya ũgĩtahĩke. Ũgũtahĩkio mũthenya barigici, kĩrĩa gĩothe ũrĩte kĩa mũingĩ no nginya ũgĩtahĩke. Charles Wanyoike nĩ ũkĩinĩte rwĩmbo rwega no ndireciria nĩ bũrũri ũyũ tuma na Wanyambura. Wanyambura uga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ kũrĩa riboti ĩrĩa rĩngĩ ĩtakinyagĩra ĩtatũkinyagĩra nĩ nyingĩ. Na in fact nĩ gũkoretwo na kĩũria kĩa rĩrĩ, Auditor General rĩ, yes, aruta wĩra wake na akoragwo aũrutĩte na due diligence, akaheana notithi ya kuga nĩ ndĩrathiĩ kaunti ĩna gũthũrima mathabu, nĩguo akaheana notithi, agathiĩ akona ũtingiaru maratathi-inĩ ma ũhũthĩri wa mbeca, ona ũtingiaru ũcio akahe kaunti ĩyo kanya ga gũcokia kũrĩa aiganĩra, akoiga haha nĩ ndaiganĩra, haha ndinaiganĩra. Riboti ĩyo ĩ Icokaga gũtwarwo Senate gwĩkwo atĩa? Nĩ gũkoragwo na ciũria nyingĩ igũrũ rĩa kĩũria, igũrũ rĩa process ĩyo. By the way- Auditor General rĩ, Yes. riboti ĩno yake tondũ yatwarwo kũrĩa Senate rĩ, nĩ kwĩthiaga gũcambicũrĩrwo. Na ta rĩu he mathenya maingĩ mũno tuonete for the last 2 weeks, na nĩkĩo gĩkĩratũma akenya makorwo na mwambũrũrũko ũyũ. Nĩguo. No mbere ĩyo rĩ, nĩ gũkorwo tũna riboti ona njũru gũkĩra ici, no ciatwarwo kũrĩa Senate ciacambicũrwo rĩ, county ĩkaheo a clean bill of health na maũndũ magacoka o ta mũtugo. No kĩũria gĩkoretwo kĩrĩ auditor kũrĩ na ũhotekeku Auditor General arĩkania na riboti ya county ĩkaga gũtwarwo Senate, ĩgatwarwo kũrĩ honge ingĩ cia ũthuthuria, nĩgetha ũthuthuria ũgakorwo ũrĩ mũhũthĩra-inĩ wa mbeca, handũ ha andũ gũthiĩ kũndũ moe atĩ maruta kĩmanjĩka cira wao nĩ ũkũhota kũhũthahũthio na more na mahĩtia ma ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. No ta rĩu na tũkĩaria incinerator rĩ, nyamũ ya gũcina gĩko rĩ, ndiũka nĩ ũramba ũkaona nyũmba ya mirioni 35 nĩ nyũmba ĩhana atĩa, na kanyamũ ga gũcina gĩko gagatuĩka atĩ nĩ karĩa mirioni 35? Ĩ house warming ya 5 mirioni? Atiriri. Ũtukũ ũmwe andũ makarĩa 5 mirioni. Atiri ona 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 mũtĩ wa kĩbiriti. Christmas rĩ. Kĩbiriti ũguo gĩa kũmundia. Ĩĩ. Na ti hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro wa ungumania ungumania, tondũ bũrũri ũyũ nĩ warikĩire biũ na warikĩire no ũndũ wa kwaga kũherithia ũrĩa wanyitĩkana na mahĩtia. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ No we gĩtũmaga Benjamin rĩ, ũguo Wanyambura aroiga rĩ, riboti ĩno ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gwĩka mathabu rĩ, na nĩ agĩka rĩ, na rĩngĩ ona nĩ auga nyonia incinerator ĩyo rĩngĩ yahota nĩgetha rĩngĩ ũndũ ũyũ nĩ agũkĩhota gũkĩrora. Na maQS akakĩmoria, rehei nyamũ cianyu. Nĩ ũrona ta yagĩrĩirwo nĩ gũtinda ĩgĩkwo? Ndĩagĩrĩire gũthiĩ no no cenjirie watho, tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Auditor General rĩ, watho ũmwĩrĩte arĩkia riboti rĩ, arĩkia wĩra wake akaũtwara kũ? Akaũtwara mbunge. Nĩguo gũthiaga. Ona kamĩtĩ ĩyo nayo yarĩkia mawĩra wayo, riboti yayo rĩ, ĩgũka gwĩ plenary. Rĩu ũrimũ ũcio nĩguo tũrauga atĩrĩ, ta Kenya twĩninĩre, twĩninĩre, tondũ ndũrateithia, ũroyo ihinda rĩa gũthambania kũringana na kĩgĩna kĩrĩa ũkũneo. No nginyagia tũcenjie muonere witũ wa maũndũ nĩgetha rĩrĩ, tondũ na rĩu kũringana na ũrĩa waerwo aroiga rĩ, riboti ĩyo ĩgũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo ODPP nĩgetha akĩrore kana ũira ũcio no ũrũgame igoti-inĩ. Ĩyo nayo no wobici ĩngĩ nayo yaregerire onaga arutĩte riboti akauga tũtingĩthiĩ ta mũndũ ũcio, nĩ tũgathiĩ hathara mũno cira ũcio waga gũkinyanĩra ũguo. Kaba tũikare ũguo na gathĩna gaka gũkĩra kwĩyongerera thĩna. Nĩguo ugaga mũndũ wa wobici ũcio, na ona ndaragĩria mũingĩ, mũndũ ũcio ndimenyaga aragĩria a. Ona ti maingĩ ndĩmuonaga agĩthiĩ mbunge, tondũ akĩrire mbunge ndagĩkĩrĩria Akenya othe ĩ, athiĩ mbunge ti maingĩ ndĩmuonaga, nyonaga o riboti-inĩ aneo macira nĩ EACC, macira 70, akoiga gacira kamwe anga noko kangĩrũgama igoti-inĩ, maya mangĩ matingĩrũgama igoti-inĩ. Ũguo ithuĩ ta bũrũri, reke ngwĩre, ũguo tũhana tũgateithio na nga nĩ njiarwa iria igoka igarũrĩre mwĩcirĩrie. Otherwise ithuĩ twĩ gũkũ agima twĩciragia gĩakwa nĩ kĩ, what is in it for me, nĩguo twĩciragia, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo tũbuthĩte kahora kahora kumia na thĩ ũguo nĩ tũrĩgotoka. No njuge atĩ tondũ nĩ tũraria ũguo tũraria ũmũthĩ ũyũ, no tũrateithia nĩ ũndũ wa njiarwa igĩũka. Otherwise arĩa me wĩra-inĩ thaa ici ĩno ĩ ungumania ũgĩaga goro nĩkĩ? Ungumania ũrĩa ũgĩaga goro nĩkĩ? Ndũgĩaga goro nĩ ũndũ wa gĩtuĩku kĩrĩa kĩho, ũgĩaga goro nĩ ũndũ wa ũyũ ũretia, tondũ rĩu rĩ ndarĩ na kĩna ĩkaĩ kamũrarĩ kũ mũndũ akiuga jamu nĩ aingĩha Mombasa Road agĩtia helicopter agwe Syokimau, na nĩ obithaa mũnini wa gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ kwa NSSF. Ithuĩ tũtirarĩ o haha ũrĩ waigua ndeto icio. Thutha ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua, ũrĩ waigua obithaa warĩ gwa kaunti ya Nairobi, mũcara wake nĩ wa ciringi itakinyĩte 100,000, no ena akaunti ena mamirioni ma mbeca. Ndeto icio ũrĩ wacigua? Nĩ tondũ andũ arĩa twerĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ringera, mũcirithania mũhurũku wĩra, akauga atĩ dragoni ĩno ya ungumania Ndamenyita mwena ũyũ ngĩkora ngĩhũgũka ndĩrakora andũ na gũkũ nĩo marandindĩra, nĩo maranjohorera. Gũtirĩ mũndũ ũrahota ũrateithia tũmĩ-slay, tũmĩige thĩ, tũmĩtarũre. Gũtirĩ mũndũ ũrandeithĩrĩria. Ithuothe ta Kenya gũtirĩ mũndũ wendaga gũteithia ũhoro wa mbara ya ungumania. Tũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo arakĩrire mirioni 4, kaĩ niĩ atangĩ niĩ ndĩrakĩenda o 100,000 hau. Nĩguo tũroraga andũ othe wanoigua mbeca nĩ iraiyirwo, nĩ tuge bengi nĩ ĩratuirwo, yatuo rĩ nĩ ciringi mirioni 4 iraiyirwo, no aici marora TV makoiga, tũroire ĩmwe, tũroire ĩmwe, marauga nĩ 4, kana we ũronire cigana? Tondũ acio nao nĩ marekire atĩa? Nĩ maroire. Tũtangĩcenjia mwĩkĩre witũ wa maũndũ na ti, na ndũrabatara kĩndũ kĩnene, ona ndũrabatara watho ũngĩ, ũrabatara o kũherithia mũndũ ũyũ wĩkĩte naĩ. Ndũraga heanaga example bũrũri-inĩ wa China na mabũrũri-inĩ ma Scandinavia, kwĩrwo wĩna ungumania kũu ndũngĩhota kuma nja, ndũngĩhota kuma nja, ũgũthiĩ kũ? Rita rĩa mũico meikagia kuma ngoroba kana akeyũraga akanyua ndawa. No gũkũ erwo nĩ mungumania umaga na gĩkari, na thaa ya goro ĩrĩa ĩtangĩkinyia kĩrĩa, agetĩra andũ arĩa matarĩ mara, nĩ bũrũri wa nga twĩna gathĩna. Nĩ hega Benjamin, rĩu nĩ tũgũcoka harĩ wa Nyambura, no nĩ wega thiĩ na mbere ngĩkũheaga ũhoro wa ma atĩ ndĩna ciringi 1 mirioni ĩyo ndĩrĩ kĩũria ngwĩtĩra mũndũ ũmwe Kenya yothe ĩkĩiguaga. Nĩ ngũcoka ningĩ njĩtanĩre, nĩ ngũkorwo njĩtanĩire 100,000. Nĩ ũraimagine ngĩkwĩra atĩ ndĩna 1.1 million. Oya thimũ yaku, nĩ star 236 star 2 hash, wethere mbia ici 1.1 million, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩigua. Ũririkane wona ndaheana mande ĩno, mande ĩno ĩngĩ nĩ twarĩkia ndeto ĩno, na arĩ korwo hihi gĩathira wĩrĩrĩire mirioni yaku, star 236 star 2 hash. Maũndũ merĩ nyitithanie na ihenya mũno wa Nyambura. Rũhonge rũrĩa thĩinĩ wa thĩ rũroraga ungumania rwĩtagwo Transparency International rũroigire atĩ Kenya ĩ namba 130 harĩ ungumania. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo sophistication, atĩ mũndũ ungumania ona ndũngĩmenya ũrĩa ũthiaga, ona ũngĩtuĩrio nũ ndũngĩmenyeka. Hau nĩho tũrĩ bũrũri kũrĩa tũrenda gũkinya, kũrĩa tũrerĩrwo rĩ gwĩtagwo Singapore, na kwarorwo naguo nĩ namba 3 kuma na kũrĩa kũngĩ, o thutha tu wa Denmark, Finland. Yani bũrũri ũyũ ũtherete atĩ nĩ ũkuoneka ũhana ũtheri, no tũtobore kana gũgũthiĩ atĩa? Ti na generation ĩno, ti na ithuĩ, ti na ithuĩ, tondũ ithuĩ rĩ, ona niĩ rĩ, ndirĩ mungumania, ti atĩ tondũ ndĩ mwega atĩ kana Nĩ wobici. Tondũ thomaga kanitha-inĩ wa St Paul's Catholic Church Maburuki, na kana nĩ ngoragwo na rũthario hĩndĩ ciothe ngingo-inĩ yakwa, nĩ mweke itarĩ ndona. Rĩrĩa nganeo mweke rĩ, ngakorwo o ta arĩa ndĩrakũmithia rũcinĩ ruo mũthĩ ũguo. Ti na ithuĩ, ithuĩ twĩ beyond repair. Kaba twĩtĩkĩre no na haha mbere rĩ, no tũkorwo na ũhoti wa kũmba atongoria, na mũno makĩria tũcenjie system itũ ya gũcunga atongoria aitũ, tondũ mabũrũri macio Benjamin ararĩrĩria ũhoro wamo rĩ, nĩ mũtaratara wa gũcunga atongoria mathondekire. Ũgĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa Chinese Communist Party rĩ, ona gũtuĩka tũkĩragwo tũrĩ endia democracy tũtiagĩrĩire kũhũthĩra mũtaratara ũcio ĩ, no nĩ makoragwo na mũtaratara wa gũcunga atongoria ao, atĩ mũtongoria rĩ, ona ndwagĩrĩire gũkorwo na cira ũngĩtwarwo igoti-inĩ wa ungumania. Wi mũtongoria ndwagĩrĩire gũkorwo na ũcuke wa ungumania, ndwagĩrĩire gwĩkũĩrwo atĩ we wĩ mungumania, atĩ no ungumanie. Ndwagĩrĩire gwĩkũĩrwo. Maũndũ ma ungumania rĩ, mabũrũri-inĩ macio rĩ, makoragwo marĩ andũ a kũrĩa thĩ, ona ti ma atĩ abithaa wa thirikari mungumania. No ithuĩ rĩ, we beyond tũrikĩte kũru mũno, no nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ twa mainstreamire ungumania kaũndũ-inĩ go. Niĩ rĩ, ngĩthiĩ gũtungatwo rĩ, nĩ kaũndũ kanyingĩrĩte atĩ Ingĩtungatwo wega, ingĩruta kanyamũ. Nĩ kaũndũ gatũingĩrire system-inĩ itũ atĩ ũngĩtĩkĩ maũndũ maku mangĩagĩra ũngĩruta kanyamũ. Haya, rĩu reke Rĩu ona ingĩkorana na mũndũ ũtaramũkĩra rĩ, no make na nake mũndũ wetereire rĩ, angĩkorana na mũndũ ũtararuta rĩ, akamakona makĩria. Reke tũtirihe ndeto ĩno, Benjamin, nĩ ndĩrenda tũingĩre rĩrĩ. Kenjuge gaka, tarora bũrũri wa South Korea. Gwĩkũĩrwo wĩ president atĩ nĩ wĩ mungumania, ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ma president merĩ me njera maikaraga kũu, mathiaga kũrora no makĩnyua cũrũ tondũ nĩ mekũĩirwo mena ungumania. Hatirĩ ũndũ ũngĩ warĩ mũnene bũrũri-inĩ ũcio. No gũkũ gwitũ mũcwe ona Auditor General auga atĩrĩrĩ, birioni itha 30 iria citairie ciakire Thika Road rĩ, nĩ ciyĩtwo. Everybody is quiet, we are okay. Twaga atongoria a bunge aitũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra mũnene mũno mũno. Ĩndi ndiĩ kana andũ nĩ mamenyaga bunge ya bũrũri ũyũ nĩruo rũhonge rũrĩa rwa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre harĩ itemi rĩa mũingĩ, harĩ itemi rĩa mũingĩ. Nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria ciũria ici marĩ arakaru ta maka matinyitanaga, matiũkagĩrĩra makoria mbeca ici cithiĩte kũ. Mahũragĩra mũndũ ũcio ũtukũ makamũria atĩrĩrĩ, wĩna cigana ũcira ũyũ ũthire? Na tũtangĩcenjia toguo twaigana wa werũ wa Nyambura atĩ generation ĩyo ĩrĩa ĩroka no nayo ĩrathiĩ tũkĩmĩkĩraga maroro nĩkĩ? Tarora andũ arĩa mwambirie kuoya mbeca cia Hustler Funds, tarora mbeca andũ a youth arĩa moire mbeca cia Youth Fund rĩrĩa moyagwo ta gĩkundi, moyaga cioima rĩ, magathi kũgayana, makoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ irarĩirwo birioni rĩ, ona ithuĩ ici nĩ tũrĩe, magathiĩ sherehe handũ ha wĩra. Nĩkĩ? Tondũ maraigua Auditor General tũkĩanĩrĩra haha aroiga atĩrĩrĩ, ciringi birioni 10 rĩ, thĩinĩ wa wabici ya president rĩ, itiramenyeka. Ta wĩũrie ũmũthĩ ũyũ tũrerwo atĩrĩrĩ, thutha wa budgeting, wabici ya president nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca cia budget ya mwaka ũyũ igathira, icio ingĩ ikuma kũ? Irahũthĩrirwo kĩ na matiĩkĩte budget? But we are okay as a country. Reke nĩ ũndũ wa mahinda, Benjamin rĩ, tũrũge hau, no ndiũĩ kana nĩ mũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Kajwang akĩũrio, rĩu ũrenda kuga, nĩ mwandĩki wa mohoro by the way marĩ hau bunge, ũrenda kuga gũtirĩ kaunti ona Ona no wa gũkũ Citizen. Nĩ wa gũkũ. Ĩ, nĩ wa gũkũ. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩngĩrũgamĩrĩra iria ingĩ rĩu Atĩ nĩ njega. Nĩ njega. Ĩ, araumũkania. Arauga Kiambu. Aroiga kaunti ya Kiambu, na hĩndĩ ĩyo kaunti ya Kiambu rĩ, gavana wa Matangi rĩ, ndakinyithagio thĩ, araraga agĩcirĩrwo ũrĩa ekũhagũrwo, meaning harĩ andũ mendaga kũrĩa kaunti ĩyo makaga mweke, nĩwe watuĩkire kĩhingo gĩa kũrĩa kaunti. Reke njuge ũcio na nĩwe tũkwendwo rĩu, wona ngorwo nĩ tũgũthurana rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũraiguire atĩ gũgĩtuĩka kaunti ya Kiambu ĩna thibitarĩ njega biũ na ciĩna ũkinyanĩru o sub county. O sub county. Na in fact mũndũ ũcio arauga ĩ Nyandarua nĩ ĩmwe tu. Na ECDs thĩinĩ wa sub counties, ECDs nĩ njake. Ona mũndũ ũrĩa ningĩ wĩrĩgĩte kwaria ndeto, na nĩ wega mũno ndeto ciaku ikĩario njega nginya harĩa ũtarĩ, tondũ harĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Aden Duale rĩ, onake nĩ aroririe atĩrĩrĩ, akĩheana riboti ciake, ndiĩ kana nĩ kwĩmbe kana nĩ kũ, aroiga atĩrĩrĩ, kaunti iria igeretie mũno thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ĩmwe ya kaunti icio rĩ, nĩ Kiambu County, nĩ Kiambu County. Ũguo wĩra no ũrutĩke bũrũri ũyũ, na niho tugaga atĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora thengia ũkorwo arutĩte wĩra ũcio rĩ, na Wawerũ nĩ ekugĩte off camera haha auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mongereire own source revenue, own source revenue nĩgetha maitũ, harĩa ndimũ amenye nĩ kuga atĩa rĩ, mbia cia igoti iria cironganio kaunti-inĩ ĩno rĩ, gũkarehwo mĩtaratara, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mĩtaratara ĩyo rĩ, ĩgateithia andũ mage kungumania, mbeca igakinyĩra kaunti. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, haha ona no akoragwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩyo. Na Na reke no nginya tuongerere atĩrĩrĩ, second. Nĩ hega, ĩ. Tuge thirikari rĩ, ĩrĩa ĩ wabici-inĩ nayo ĩngĩteithĩrĩria mbara-inĩ ya ungumania, ĩngĩtiga kũ weaponize corruption. You know, mbara ya ungumania rĩ, ĩgatiga kũhũthĩrwo ta itharaita rĩa kwagagia andũ arĩa mataraiguana na thirikari. Ta rĩu rĩ, ũtongoria-inĩ wa President Uhuru Kenyatta nĩ weaponizire mbara ya ungumania. Ũũ atĩ andũ arĩa mang'ethanagĩra nake rĩ, nĩ matũire mahũragwo mũno. Ũmũthĩ rĩ, no tũrona President William Ruto agĩtwarithia na mbere Kĩũndũ kĩu kĩa atĩ andũ arĩa mataratwarana nake kĩũteti nĩ marahũrwo mũno, gũkĩrwo ũrũgamĩrĩri wao wa mbeca na marima marĩa marakungio. Tũngĩtiga kũ weaponize mbara ya ungumania, ona hau no tũkorwo tũtacũkĩtie makinya marakũrĩkana harĩ gũtigĩra atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, kĩroraga andũ, ngwĩciria tũtingiuga atĩ twĩna atongoria oru, no ũngĩrora thirikari ĩkĩremwo kũ weaponize mbara ĩyo, ũkamenya harĩ ona atongoria ega handũ. Ta rĩu to ũmũthĩ rĩ, korwo mheshimiwa Jane Kĩhara, mheshimiwa Ngogoyo, mheshimiwa Kamau wa Munyoro, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, mheshimiwa Babu Owino, atongoria, mheshimiwa wa Gĩbĩbĩrĩ wa Njikũ wa Mũhe, atongoria arĩa mataratwarana na President William Ruto ũteti-inĩ, angĩkorwo atongoria acio mena maroro harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũhũthĩra NGCDF na makĩhũthĩra mbeca cia kaunti, angĩkorwo atongoria acio nĩ oru, ndĩrakwĩra ũmũthĩ mangĩthiaga na ndwara cia magũrũ. Nĩ wega. Na rĩu rĩ, twauga tũrĩ oru tũgakinya mũico ta bũrũri, ta bũrũri. Na rĩu rĩ, ngwenda ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe nawe ndagĩka ĩmwe, nĩkuo nginya rĩu twagĩkinya tũgakinya tũrĩ oru nginya atumia aitũ magakinya nĩ oru, atĩ ona mũthũngũ angiuma kũrĩa auma nĩ gũkũgĩa ndeto ĩtarĩ njega. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe cina ũrathoni. No rĩrĩ, rĩu rĩ, yani nĩ twakinya hau. Na reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ kagwetagwo nĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩu nĩ ndĩramaka atĩ kugongewa nĩ constant. Ndĩrenda tu twarie ndeto ĩrĩa ĩrĩ ho. Nĩ mũraiguire cia mũndũ wa nja wa bũrũri agoka Kenya? Nĩ ara ndana ndarĩ ũndũ atĩ mũnene arekire, aratuonirie o ũrĩa tũbuthĩte. Nĩ wega. Ũkuga atĩa, Wanyambura? Nguga andũ arĩa tũronire video-inĩ icio, angĩkorwo he mũndũ ũramenyire ta mũthikĩrĩria, mũhũrĩre thimũ, mũhoere, tondũ kwaria ma kwanĩkwo ũguo na njĩra ĩyo kĩng'ang'a-inĩ, nĩ ũndũ ũngĩthararĩria mũndũ mũtũrĩre wake. Nĩ wega mũno, nĩ twarĩkia icio. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea thao, na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tuna ila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Moro nĩ makũmithĩtie ciĩko iria borithi maratharĩkĩire Sifuna na atongoria angĩ aregani kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Athiritia Rigathĩ wa Gachagua kũnyũrũria mbunge ya Kĩrĩma arĩa maratetera Profesa Kindiki ndakae gũtunyũkithio gĩturwa gĩake, na atongoria mũng'ethanĩro kũrokera kanja wa Kĩroco rũcinĩ rũrũ makĩenda kũmenya igũrũ rĩgiĩ harĩa ũtuĩria ũkinyĩte wĩgiĩ tharĩko ĩrĩa borithi matharĩkĩire Gachagua na arũmĩrĩri kanitha-inĩ wa Angirikani kũrĩa Wĩtima Ũthaya Nyĩrĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa nuthu ithaa o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere? Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nä hä ndä cihandä te wega thaa 2 na ndagä 32, na tå gä cokereria nä wega harä a hothe å rä nyambe ngũhe ũhoro wa ngari, tondũ ngari to ngari mũno makĩria, mũthemba wa pickup. Ta rĩu rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte atĩ kũrĩa mwena wa Sweden mũthenya wa ira nĩguo mahenya ma Rally Sweden marathirire. Kuma hau rĩu tũroka Naivasha mweri ũyũ ũroka, na nĩ njũĩ nĩ wanjĩtie kwĩbanga onawe ũthiĩ Naivasha. No kũrĩa mwena wa Sweden ngari namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 irarĩ cia Toyota. Na rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ, nĩ wega ngwĩre ngari ĩrĩa njega biũ, ngari ĩrĩa tũngiuga nĩyo cujaa barabara-inĩ thĩinĩ wa Kenya, ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari ĩno yendagio nĩ Sifao Mobility. Rĩu aya Sifao Mobility nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nyitanagai mwĩ gĩkundi, thondekai kĩrabu, thondekai kĩama kĩrĩa kĩretwo HOC, nĩkĩo Hilux Owners Club. Wona mweka ũguo motungata nĩ maingĩ. Ngari nĩ ũrĩroragĩrwo rita rĩmwe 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 o mwaka hatarĩ marĩhi, ĩkarorwo kerwo gũcenjia kĩna na kĩna na kĩna. By the way, ngari yaku ĩngĩkwama barabara-inĩ wĩyandĩkithĩtie ta memba wa Hilux Owners Club, nĩ ĩkahurio hau hau nĩ AA, ĩgatwarwo kwa makanika na njĩra nguhĩ, maũndũ makahũtha mũno wĩna Toyota Hilux. Toyota Hilux rĩu to gũkorwo ĩrĩ cujaa barabara-inĩ, ĩrĩkoragwo ĩrĩ cujaa nginya kĩmaũndũ. Wĩyandĩkithie kũrĩa kwa Hilux Owners Club. Ũkuoya thimũ hau nĩho ũgũkorwo ũkĩandĩka kĩndũ gĩgwĩtwo email kũrĩ hoc.sifaomobility.co.ke. Ona ũngĩoya thimũ yaku hihinye *51944# nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia. Good morning. Ciatigara ndagĩka 27, 27 minutes, nĩguo ikorwo ikĩhanda wega thaa 3. Ũguo nĩ kuga rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo ndĩretanĩra mirioni. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũndũ atangĩmenya mirioni ĩngĩtarwo noti ya ngiri ngiri ingĩiganĩra mĩhuko igana, na ti kwenda na ti kĩo na ni ndiũĩ, tondũ mirioni nĩ mbia nyingĩ, no harĩ 100,000 na nĩ ta kũrĩkia tũrarĩkia, tondũ tũkarĩkia mũthenya wa Jumatatũ. Na arĩkorwo wanjĩra ta mũthuri ũrĩa wanjĩrire kuma gũkũ Kĩambu mũthenya wa Jumamothi atĩ aigua nĩ gũthira kĩrathira, auga nĩ akũgeria rĩmwe, na rĩu rĩmwe ageria na ndarĩ ageria rĩngĩ rĩ, ngĩmwĩtĩra na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga, ngĩmwĩtĩra ciringi 100,000. Ingĩgwĩtĩra 100,000 kana 1,000,000, oya thimũ yaku rĩu nĩ *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Benjamin, ndiũĩ kana nĩ ũronire mũthenya wa ira, by the way, anga ODM, tuge ODM A nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Oburu na Wanga na acio angĩ, na harĩ ODM B rĩu ĩno ya mũingatwo Sifuna na acio angĩ. Nĩ ODM ĩrĩkũ ũronire wĩ ta mwandĩki wa mohoro, nĩ ĩrĩkũ ũronire ĩna ũrugarĩ mũingĩ mũingĩ-inĩ? Wa mbere gũtirĩ na ODM A na ODM B. ODM gũtirĩ, nĩyathirire. Nĩyathirire. Gũtirĩ mũndũ ta ona acio othe ũrĩa wagweta rĩ, Oburu Oginga rĩ, nĩ amakĩte onake, ona Sifuna onake nĩ mũmaku, andũ othe nĩ amaku, nginya ithuĩ tũtarĩ a ODM tũrĩ amaku, tondũ kĩama ciama bũrũri-inĩ ũyũ ciakagwo mũthingi-inĩ na igathiũrũrũkĩrio mũthingi-inĩ wa mũndũ. Amemba aingĩ arĩa marĩ a kĩama kĩa ODM matiarĩ kĩama kĩa ODM tondũ nĩ kĩama, nĩ kwenda ũteti wa Raila Amolo Odinga engineer. No kwa tũgĩũka ũteti wa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ kĩama kĩu gĩkũharagana, nĩ tondũ nĩ kĩrenda kũrĩ amwe marenda gũkorwo me mwena wa thirikari, na nginya makauga nĩ marĩirio iroto-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila makorwo marĩ thirikari-inĩ, na arĩa maroiga na andũ manyite haha. Sifuna ti hĩndĩ ambĩrĩria kuga ndaranyita William Ruto president wa bũrũri ũyũ mbaru, augaga atĩrĩrĩ nginya Raila e muoyo gũtiramakania kana Raila agakorwo mwena wa William Ruto kana magakorwo na kĩama gĩothe kĩa ODM, we ndakũnyita William tondũ no nginya akagũa. Nĩ augaga ũguo, ũguo ndarĩ mũrũgamo acenjetie. Ĩndĩ nĩ thoni nene mũno ũmũthĩ ũyũ tũikarĩte haha atĩ andũ a Sifuna thengia ya kũheo ihoto nĩ gatiba gaitũ kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa kana Bill of Rights, atĩ na nĩ kũrĩ ũhoro wĩgĩmaine na kĩhoto gĩa kwĩyaria, nĩ kũrĩ kĩhoto gĩa kũmba gĩkundi na kwĩgiritania na gĩkundi kĩna. Kĩhoto kĩu gĩkaunwo nĩ tondũ tu matiranyita mwena wa thirikari. Thirikari haha nĩho Wawerũ wa Nyambura augaga ĩhũraga own goal, tondũ andũ acio nĩ atĩ ũngĩ mũnene mangĩrekire. Rĩu tondũ ira mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ararĩ kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Zimmerman rĩ, na atongoria ake rĩ, nĩ atĩa mũnene marekire? Thĩ matirathomire, mararia marainũka, maroka makĩaragia marainũka. Sifuna nĩ atĩa angĩ mũnene marekire? No mũndũ arathiĩ kũrathũkia tear gas. Na ngwĩraga rĩu aya tio William twĩraga president nĩ tondũ president nĩwe wĩna ũigĩrĩki mũnene na nĩwe tũhete, no aya nĩ arĩa makoragwo makĩra president atĩrĩrĩ, tũtigĩre mbara ĩyo, na marenda kuonania mena ũcamba. Rĩu nĩo maratindĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kanja, na Kanja angĩgũtherera ngoro keheri-inĩ no akwĩre andũ aya ũteti nĩ magirĩge tũrute wĩra, no akumũkanĩrie kana obithaa wothe wanakorwo gĩkĩro-inĩ kĩu angĩkwĩrwo maũndũ marĩa manekora. Na wa ica ikuhĩ nĩ Japheth Koome ũcio ona nĩ ũmũiguaga thikũ ici nĩ kũrakario nĩ mwĩkĩre wa maũndũ wa bũrũri. No nginyagia maabithaa a borithi, tondũ nĩ tũrerwo nĩ watho atĩ nĩ marĩ mĩtaratara yao ya mwĩkĩre wa maũndũ marũmĩrĩre, amu ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ mũgarũ na watho ũkarũgama wĩ mbaũ-inĩ wĩ wika, na godfathers acio aku matingĩgũteithia. Ithuĩ gũtirĩ obitha ũrerirwo atĩ na njanji arahũthĩra ciugo njega mũno, nĩ ndakuoha the remainder of your life. Nĩ ũhoro ũcio ũngenetie mũno, ciugo icio atĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũtigarĩte rĩ, nĩ ndakuoha nĩ ũndũ wa kũraga mũndũ kĩhorera, kũhũthĩra mũcinga kũraga mũndũ. Njũke haha njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora mbica ici ihũrĩtwo gũkũ ũguo ngathĩti-inĩ ya The Standard, na nĩ mangenagia mũno The Standard nĩ ũndũ wa gũkorwo na bold, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndoragia gwakinya rĩu mũndũ akaria atekũmaka, tondũ nĩ gatiba na bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi. Ũrore Taifa Leo, mbica ici ironania atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa Tononoka rĩ, andũ arĩa aingĩ me haha mbere rĩ, no uge Oburu nĩ president wa bũrũri ũyũ. Arĩ ena maabitha a borithi a kũmũrangĩra. O rĩrĩa tuĩ Raila aumaga kũrĩa kĩharo kĩa JKIA, aroka ahũrĩtwo na tear gas, magoka gũkũ Nairobi makahũrwo na tear gas mageka. No rĩu tondũ nĩ marauhwo rĩ, mũirĩtu akuhwo njĩragwo eragĩrwo ũrĩa megũthiĩ kwa mweri, na mũndũ ndoĩ kana nĩ gũkoragwo kĩndũ, kana njĩra ĩgeragĩrwo kũ, kana mweri wao ũkinyaga awona na maitho akoiga na nĩ ngwenda gũthiĩ na kanda ĩno mũici kũrĩa mweri. Rĩu nao aya rĩ, marauhwo atĩ thigari cirangĩire gathiũrũrũkĩria mũndũ ũgwĩtwo Oburu marie, na onagwo na gũkũ Sifuna ona nyamũ ciao nĩ irambĩte kũhorio nĩguo aroiga. Na ma ona ndai cirabunjwo, yani harĩa mararũgamaga, na hatirĩ ũndũ mũnene mangĩrekire tiga kwaria. Ndeto ĩno nĩwe ĩgũtũma rĩrĩa kũrorwo atĩrĩrĩ, uni wa ihoto cia ũmũndũ na kwaga kũheana wĩyathi ũrĩa wagĩrĩire, bũrũri wa Kenya wĩhakaga ndoro guo mwene. Na haha reke ngwĩre, twathiĩ ũguo tũrathiĩ tũgĩkinya thutha wa mĩeri ta 6 rĩ, kĩama kĩu nĩ rũgano rĩiguaga ta ũrĩa tũiguaga kĩama kĩetagwo atĩrĩrĩ PNU, nĩguo rĩiguaga rũgano, kana rũgano rũrĩa ũiguaga rwa kĩama gĩtagwo rĩ TNA kana NDP yatongoragio nĩ Raila Amolo Odinga, nĩo mĩiguaga. Nĩguo tũrorete kũigua ũhoro wa kĩama gĩkĩ na ciama ciothe bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twagĩrĩrie gwĩkamũra na maĩ matheru ma gĩgatiba nĩgetha ciama cieherio mũthingi-inĩ wa mũndũ we mwene ũrĩa wĩna mbeca, tondũ mũcwe thaa ici ũkĩrwo wathondeka kĩama ndũngĩhota gũkĩramata. Nĩ kĩrĩ wobici nĩ county 24 wobici nene ĩraramatwo ĩna aruti a wĩra, na ũcoke rĩrĩa warũgama jeshi uge nĩkĩ nĩ watũra nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ watũtiga atĩa. Mbeca icio nĩ irabatarania tondũ bũrũri ũyũ nĩ twabuthire. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mĩeri 6 ĩgĩthira, gĩkĩ kĩama nĩ kĩruru ũrĩa iguaga. Wanyambura. Ngoretwo ngĩkava ithurano na campaign kuma mwaka-inĩ, presidential campaign. Yes. Kuma mwaka-inĩ wa 2013. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ erĩ tu no makoretwo na ũhoti wa gũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo organic crowd, atĩ andũ maumĩrire kwĩyendera gũka kuona na gũthikĩrĩria mũtongoria. Andũ acio nĩ Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta. Aya angĩ rĩ, mĩcemanio yao nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mobilization. Na mũthenya ũngĩ mũmbunge wa Kiambaa makĩaria na Kamau wa Kang'ethe rĩ, nĩ arathathaũrire ũrĩa makoretwo magĩtabania mũbango wa mobilization. No atongoria erĩ, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, acio Arũmĩrĩri ao meyumĩragia na namba nene kwĩyendera. Kĩrĩa kĩrahanĩkire ira Gĩtengera-rĩ, nĩ Sifuna nĩ arakindĩrire ithenya rĩake mathabu-inĩ ma atongoria arĩa megatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na njĩra ya gũkorwo rĩrĩ, nĩ aronanirie ũhoti wake wa gũkorwo na andũ maroka, gũtirĩ na t-shirt ya kĩama, gũtirĩ na ngũbia ya kĩama, nĩ kuga ũroiga ndathiĩ Gĩtengera mwenda ũkai, na andũ magagũthikĩrĩria, magathiĩ magakora ndũrĩ na ũhoti wa kũmarĩria tondũ indo ciaku ciothe nĩ thũkangie, but magaikarania nawe mũthenya mũgima. Kĩwendo kĩu rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu Sifuna kĩra na ngwĩciria nĩ hĩndĩ na mbica icio rĩ citiagĩrĩire kuoywo na ũhũthũ. Yes. No, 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 mũndũ no acihũrĩrĩrie ya Gĩtengera nĩ gataũni kanini, mũndũ no acihũrĩrĩrie. Yes. No ngwĩciria ona President William Ruto tondũ ti mũkĩgu rĩ, harĩa arĩ ũmũthĩ mbica icio nĩcio marageria gũcithũrima, marageria kwĩyũria moving forward. No menye ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ. Mũcemanio wa mbere rĩ warĩ o ta ũyũ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa Busia. Yes. Ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ, kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Na kĩrĩa ODM marekire either makĩmenyaga kana matekũmenya rĩ, nĩ gũikia Sifuna nja wa kĩama kĩa ODM rĩ, mareka mahĩtia marĩa thirikari yekire, mahĩtia marĩa President William Ruto ekire agĩikia nja Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ ũcio wamũikia nja rĩ, nĩ kũhe wahe mĩhũmũ ya muoyo ũteti wake. Ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire mũthenya wa ira rĩ, nĩ atĩ andũ kwĩyumĩria kwa andũ ethĩ mũcemanio-inĩ wa mũtongoria mwĩthĩ kũracora mbica ya rĩrĩ, nĩ ta andũ ethĩ manogetio nĩ ũtongoria wa andũ arĩa akũrũ. Rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũtongoria wa andũ ethĩ. Kaũndũ gaka nĩ sustainable. Rĩu nĩko twetereire tuone, tondũ rĩu ngathi ũrĩa karathiĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Akenya nĩ maingĩrĩte system-inĩ ya rĩrĩ, nĩ tũgũka gũthikĩrĩria na tũtirabatara mbeca, tũrabatara o kũiyũkia mwĩhoko, kũiyũkia rĩrĩ policies ciaku, kũiyũkia mĩrũgamo yaku ya ũteti. Na tũngĩthiĩ barabara ĩyo rĩ, andũ arĩa ũteti wao ũkoragwo ũtirĩrĩirwo nĩ mbeca magakorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ nĩ mahe ateti othe na mũndũ wothe ũrenda gĩturwa a platform njigananu ya gũka kwĩitũrũra. Na at the end of the day rĩu hau rĩ, it is the person with the best policies, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũchangamsha crowd kĩu ũwinaga. No rĩrĩ, moving forward, nĩkĩ Sifuna angĩka? Na ngwĩciria hau nĩho mũthikĩrĩria etereire ũthathaũri ũcio. Moving forward, thĩinĩ wa presidential matrix, kũingĩra gwa Sifuna rĩ, kũrathararia atĩa gĩtama? Yes. Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndakoretwo akĩhitha, akoretwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, presidential arithmetic yao, mathabu mao moteti nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Ikamba na gwetha kĩ Maathai. Ndakoretwo akĩhitha, akoretwo akiuga ũguo kĩng'ang'a-inĩ. Yes. Ũguo Sifuna rĩ, ndararĩria mathabu ma Rigathĩ. Sifuna ndarĩ na bata na Gĩkũyũ, Sifuna ndarĩ na bata na Sifuna rĩ, andũ arĩa maramũiyũkia na makamũiyũkia, Sifuna oka kũrigithatha backyard ya Raila Odinga. Na backyard ĩyo ĩ, nĩyo President William Ruto akoretwo akĩmatha na kĩo gĩake gĩothe. Ũguo kũngĩkorwo na a third force thĩinĩ wa Sifuna, hatarĩ nganja ĩgoka kũgayania mathabu ma President William Ruto. Na mangĩgayania mathabu ma President William Ruto nĩ kuga atĩrĩrĩ, thabarĩ yake ya gũtetera gĩturwa gĩa President 2027 nĩ ĩkaritũha ona makĩria. Koguo no ĩkore agĩũka ithatũ. Nĩ ũhũthũ tondũ kura ciake rĩ nĩ kũgayanio cikagayanio. Arĩ gathĩ mangĩhota kũnyitithania kura ici. Ona gũtuĩka rĩu thĩna wao rĩ nĩ, you know, mathabu maya ma kuona ta me hamwe matirĩ hamwe, you know, inconsistency icio rĩ nĩcio iratũma arũmĩrĩri ao makorwo na nganja nao. No mangĩhota kũiguithia arũmĩrĩri ao atĩ me hamwe, manyitane, Rigathĩ wa kũnyitana ta thimiti, mangĩnyitana ta thimiti 2027, nake Sifuna na Force ĩno menayo mahũranie kura cia President William Ruto nĩ ũhũthũ mũno President William Ruto arĩkie gĩthurano kĩu e namba 3. Na harĩ mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, Benjamin, ũtanaingĩra, Sifuna rĩ, mangĩnyitana tu na Ndĩndĩ rĩ, tondũ Ndĩndĩ nake nĩ mũiyũkie mũno, especially kũndũ ta Mũrang'a nĩ 100% na na nĩ kũndũ bũrũri mũgima, kũingĩ. nĩ bũrũri mũgima. Ndĩndĩ mathĩire kura bũrũri mũgima. Mangĩnyitana acio erĩ rĩ, ona Rĩgathi no tũmaiguage na mohoro-inĩ handũ na kũrĩa thutha na Ruto. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, o hau kĩama-inĩ kĩa ODM, itanoka hau ũhoro wa Sifuna na Ndĩndĩ Nyoro, Sifuna harĩa ambĩrĩria mĩaka-inĩ ta ĩrĩa yarĩ na Raila, rĩrĩa acomokaga gũtuĩka kĩndũ, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ena advantage ya mĩaka ya gwĩka ũndũ wothe ũrĩa angĩenda. Mũndũ mwĩthĩ nĩ arĩ mĩeke ĩyo ahetwo nĩ Ngai. Ũguo ũteti wa Sifuna wa rũga ũũ atĩ ona atongoria a Ũparanya na Mudavadi kũrĩa Western onao matirahota kũnyua cai wega, makamona gaka kaĩ gacomoka gathiĩ kũ, tondũ gacomoka rĩmwe na ndũngĩkanyita nĩ ihenya rĩrĩ rĩa 100 meters. Mũndũ nĩ arĩkagia acomoka, ona ĩkorwo wĩna ihenya rĩngĩ ndũrĩ na ihinda rĩa gũ catch up, no marathon no ũ catch up na mũndũ. Rĩu Sifuna nĩ acomoka, na ngwĩre kĩama kĩa ODM kĩrarĩ na mĩri Nyanza, na nĩ mwena ũmwe wa Nyanza, Luo Nyanza, na gĩakorwo na itemi ũnyiti mũnene mũno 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 wa mbaru, tondũ Raila atũrĩte augĩte atĩ nĩ gacukũrũ na Bongo Mumia. Na akaheana history njega mũno, akanyitwo mbaru na njĩra nene mũno nĩ Western. Kũndũ kũrĩa kũngĩ kũramanyitaga mbaru na njĩra nene nĩ Coast. Nĩ ũndũ wa kĩ? Raila nĩoĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrahutia mũndũ. Nĩ ũkũigua hĩndĩ atũrĩte ĩno north ĩtagwo north tunnel, ĩtagwo atĩa ĩno? Northern Collector Northern Tunnel. Collector Tunnel. Atũrĩte nĩ gũtua bũrũri nyandũ nyanjara, andũ makiuga hĩ, mũndũ nĩ aria wega maũndũ maitũ. Nĩoĩ nĩ amenyaga kĩndũ kĩrĩa kĩrahutia andũ. No menya oire ngoro cia andũ a Coast nĩkĩ? Nĩ kuga absentees landlords no nginya tũmeherie gũkũ mĩgũnda nĩ andũ a Coast. Andũ makĩmũhĩmbĩria. Rĩu andũ acio mamũnyitĩte mbaru ũguo. Rĩu as we speak, Coast kũkũ maratinda nĩ kũnyegenyu, kũnyegenyete mũno, nĩ matarĩ maratua itua. Nĩ njĩrĩgĩte gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Western nĩ yathiĩ ona makĩendaga na matakwenda. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, Sifuna ndangĩenda kaũndũ gaka kahane ta kangĩthondeke kai atĩ acoke mwena wa ODM, tondũ angĩcoka kũu nangĩ ningĩ ũteti wake nĩ wega atĩa. Rĩu arahoya gũthiĩ oro ũguo, akorwo nĩ ODM arahũra agĩthiaga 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 na athiĩ biũ. Ũguo ũhoro wa kĩama kĩa ODM kũnyitwo mbaru nĩ wacucĩka na njĩra nene as we speak. Andũ ethĩ, ũcoke ũrie atĩrĩrĩ, kairĩtu kena mwĩkĩre wa maũndũ ma gĩũteti ta ithe gegwĩtwo Winnie Odinga rĩ, ke mwena ũrĩkũ? Ke mwena wa Sifuna. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩkuo andũ ethĩ, na ti hĩndĩ araugire erire ithe mũkũrũ atĩrĩrĩ, "Ai, ona tũkĩaragia maũndũ ma kĩmũciĩ, maũndũ ma kĩama ti ma kĩmũciĩ, maũndũ ma kĩama nĩ mangĩ, twarie maũndũ ma kĩama tũrongoreirie bũrũri." Ũguo njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ ũrĩa twaikara bũrũri-inĩ ũyũ, he maũndũ tũgũcenjia. Andũ ethĩ nĩ matuĩte itua, nĩ anogie nĩ athuri akũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Nyambura, reke tũrĩkĩrĩrie hau, rĩkĩrĩria haha rĩrĩ ha Ndĩndĩ na Sifuna. Ndĩndĩ na Sifuna rĩ, nĩ mangĩnyitana ũguo ĩ, ngwĩciria President William Ruto angĩmeta kĩroko tene mahũre deal, tondũ ũcio nĩ tigiti ũngĩmwagagia, ũcio nĩ tigiti ũngĩmwagagia. Ona aya a Rigathĩ na Matiang'i na kĩrĩa kĩratũma megucie harĩ kwanĩrĩra mũtongoria wao na mũrirũkia wa tigiti rĩ, nĩ tondũ nĩ moĩ President William Ruto, President William Ruto makĩmũtarĩria moigaga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũtetigĩraga gũkũhe offer angĩkorwo nĩ aramenya atĩ kaũndũ karĩ offer yake nĩ gũkorwo na umithio. So atongoria acio rĩ, nĩ moĩ rĩu ona Sifuna rĩ na Ndĩndĩ rĩ, nĩ tigiti mwega mũno, but in as much as andũ aingĩ maroiga atĩ tigiti ũcio ti mature wa 2027 rĩ, nĩ tigiti ũngĩgia mũndũ na na ndĩreciria tondũ na Ruto wa kũgia rĩ, what do you do with it? Ũmĩheaga deal tene, na rĩu hau nĩho ũraigua tũmĩario twa rĩrĩ, ĩ President William Ruto angĩoya Sifuna ta running mate, ĩ President William Ruto angĩoya Ndĩndĩ Nyoro ta running mate. Mĩario ĩyo ndĩũkaga o ũguo theri. Nĩ kũgeria marageria gũthima reaction Gwĩkia ya ndia mũtĩ. andũ. No niĩ Reaction ya andũ ndĩ hana na ta- no mũico- mawega. no mũico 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 wa ũhoro na gĩtĩo kĩnene mũcwĩ rĩ, Yes. mũico wa ũhoro President William Ruto rĩ nĩ akaria na ODM no akaria na andũ aya mũico wa Reke njuge ũhoro na no niĩ- akamarĩria ũndũ ũrĩa ingĩona ona niĩ ndĩ ta mwandĩki wa mohoro rĩ, ũmwe wao kuoywo nĩ William Ruto ngumo yake ĩgathira hau hau. Ĩĩ, kwa ihinda Koguo rĩrĩ. ndĩreciria tweterere weekend ĩno ĩroka rĩ nĩ marathiĩ Vihiga na Kakamega na ndĩreciria Sifuna nĩ wa kuma Bungoma. Ĩĩ. Nĩwona rĩu angĩthiĩ aiyũkio nĩ andũ metagwo Maragori rĩu kũrĩa nakuo Bukusu menacio ũhoro nĩ wathira. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega ga na o toguo waerwo aroiga ũhoro wa tigiti ũcio ona ni ndĩrawona wĩ wa 2032 nĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ na andũ ethĩ mahĩtia mao no mecirie ũmũthĩ ũhoro waku na macoke makũrie kĩũria ũngĩremwo nĩ gũcokia makũrie we Elon Musk arathondeka indo cia gũthiĩ kũrĩa we ũgathondeka rĩ nona rĩu ndũngĩgĩa na anja ya mũthemba ũcio no ndeto ici twaria haha rĩ no nyende korwo no tũgarũrĩre mwĩciria handũ ha twĩrore ũguo twambe twĩyũrie ũhoro wĩgĩmaine na ng'aragu. Njiguire mũgĩthoma ngathĩti atĩ he mũndũ ũrarĩ na mbũri 1000 rĩu ena mbũri 20. Rĩu ũhoro wa ng'aragu, by the way, nĩguo ngwendaga tũcokerere harĩ mũndũ ũngĩhutia haha Sifuna kana tũthiĩ ng'aragu-inĩ nĩ tũingĩre ng'aragu-inĩ. Ke tũingĩre ng'aragu-inĩ. Tondũ ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩirwo kũ occupy mind ya mũndũ wothe bũrũri-inĩ ũyũ tũcoke tuge na ũnjĩtĩkagĩrie ngahũthĩra ciugo icio tondũ nĩ njiguaga ngĩhũthĩra ũguo ũrimũ witũ wa mwĩkĩre wa maũndũ tondũ tũkĩaria rũgongo rwa bũrũri ũhoro wa irio gũkorwo metarĩ na irio rĩ ti ũndũ tũkĩraga tũgakora nĩguo kwahanĩka nĩ ũndũ wĩcokeraga mahinda kwa mahinda ũguo rĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo na mĩtaratara na twanoiga haha mĩtaratara yagĩrĩire atĩ gũkiuga nĩ kũgĩe ng'aragu rĩ andũ acio mena irio. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo kuma bũrũri ũyũ wombirwo mũndũ ũrĩa ndonire warĩ na mĩbango ĩyo no ithe wa Jimmy mũtigaire ahurũke thayũ Mwai wa Kĩbakĩ atĩ nĩ ndonire rori ĩkĩrĩtwo nyeki ĩgĩtwara irio rũgongo rwa bũrũri ĩratwarĩra kĩ mahiũ na maĩ magatwarwo mwena ũcio no ũmũthĩ ũyũ rĩrĩ tũroiga atĩ kwĩna ng'aragu mwena ũcio kũrĩ na kũndũ kwĩna irio ndĩroiguire mũndũ ũgwĩtwo ndiĩ kana nĩ Mudavadi ũrarĩ nao mararagia ũhoro wa mbembe tũgũrĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ wĩ haha wĩtagwo Zambia tũgũrĩrwo mbembe kuma mwena ũcio ĩndĩ arĩmi aitũ marakorirwo nĩ hĩndĩ magetha na mena mbeca mena mbembe makũmbĩ-inĩ mao na tũkĩgũra na nja tũgũraga goro no mũrĩmi witũ tũtimũgũragĩra goro nona hau mwĩkĩre witũ wa maũndũ ti mwega twagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ng'aragu ĩtũtoragia nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũgĩa na mĩtaratara ya kũruta kũrĩa kwĩna irio nyingĩ gũtwara kũrĩa kũrĩ na irio nini hau noho tũgũagĩra kĩgeranio otherwise no tũhote kũnyihia marũrũ ma ng'aragu ĩno. Nĩ wega mũno Wanyambura mũndũ gwĩtwo Matiba hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign nĩ augire ũndũ ũmwe, "I believe in water." President Dr William Ruto arĩ ta mũndũ mũgĩ mũno nĩ augire nĩ agwaka ndemu 100 na ti tũũ tũnini nĩ mega dams rĩu matũrorete ha? One thing no nginya ũhe President William Ruto mahũa make ma atĩ nĩ arĩ na kĩoneki gĩa gwaka ndemu icio. Ngwĩciria acangĩirwo nĩ mbeca hau hakuona mbeca cia gũkinyanĩria waki wa ndemu icio, but the plan is good. O county ĩkorwo na ndemu no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ tũgĩthoma ũhoro wa tũgĩthoma development studies twĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtino mũru ta bũrũri gũkorwo na ũgwati mwaka-inĩ wa ũteti maũndũ macio mothe moragĩra hau. Ndĩrakwĩra atĩrĩ gũtirĩ mathabu ona andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ng'aragu ũmũthĩ magĩkĩrwo mathabu marekĩrwo mathabu ma rĩrĩ twamahe irio tũkona kĩ 2027 gũtirĩ mũndũ thaa ici ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ he mũndũ ũgũka na kĩhonia gĩa gũtũra kĩa andũ arĩa matarĩ na irio ndĩia ithanga. Mbere gũtirĩ mũndũ, mũndũ wothe ũrathiĩ kũheana irio kũu araheana irio na kĩũria gĩa 2027 ngagunĩka kĩ na andũ a ndĩia ndamahe irio ũmũthĩ. It's the most unfortunate thing. I just hope and wish that wona twaringa makũmbĩ maya ma 2027, kĩhonia gĩa gũtũra gĩkambĩrĩria o rĩo. No rĩu thirikari ĩno rĩ, kĩrĩa ngwĩciria gĩtũmĩte ndĩgakorwo ĩgĩciria na mwena ũcio ĩ nĩ atĩ tugaga president, tũkĩambĩrĩria gĩbindi gĩkĩ twaugire atĩrĩrĩ, President William Ruto rĩ nĩ wa Ngai, tondũ akĩingĩra ũguo President Uhuru Kenyatta rĩ akoretwo atongoria bũrũri kĩmera-inĩ kĩarĩ kĩa ng'aragu ya ihinda iraya mũno. Yes, njũru mũno. Mathĩna ma mĩrimũ. Rĩrĩa William aingĩrire ũguo ĩ, aingĩrire na mbura na ĩkiura mĩaka ta 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũguo akenya rĩ makoretwo na hũni, tũtinakorwo na ũririkane tũrĩ bũrũri mũthemba ũrĩkũ, twahũna nĩ tũriganagĩrwo Haraka mũno. Nĩ tũriganagĩrwo mũthenya wa ng'aragu nĩ ũroka. Ũguo nĩ ũrona ona wona mĩbango thaa ici gũtirĩ na mĩbango ya gũteithia andũ arĩa mena ng'aragu, nĩ tondũ rĩrĩa tũrarĩ na hũni nĩ twariganĩirwo atĩ ng'aragu nĩ yũkaga. Just hope thaa ici gũtirĩ na mwĩhoko atĩ he kĩhonia gĩa gũtũra gĩkuonekana kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ya gĩthurano, no nĩ kũhoya tũrahoya na kwĩhoka atĩ thutha wa gĩthurano kĩhonia rĩu nĩ gĩkonekana gĩa gũtũra gĩa gũtũruta kuma thĩna-inĩ wa ng'aragu. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe, Benjamin, na ndeto ĩyo wa Nyambura araria ĩna kĩeha mũno, tondũ rĩrĩ ndiũkaga nĩ waigua araria ũhoro wa future, tondũ rĩu tũrĩ athiru ndagĩka-inĩ ĩno, na mũheria nĩ araugĩte tũtigekire ũteti, tondũ nake ngwĩciria nĩ arona rĩu nĩ tũgũthira. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe tondũ ĩna 58. By the way, tũtiagĩrĩirwo gwĩkĩra ũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ ana kana gũtomithia nĩ ũndũ wa mwĩkĩre wa maũndũ ũhoro wa ng'aragu. Twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngugĩte ũhoro wa kũnyihia marũrũ na njĩra nene mũno. Wa mbere, gũtikae gũkorwo kwĩ muoyo ũmwe ũngĩũra nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ kwarĩ na hĩndĩ ĩyo ya mũgathe Mwai wa Kibaki, nĩ kwarĩ na mũtaratara wa rĩrĩa kwagĩa na thĩna rĩ kũrĩa rũgongo rwa bũrũri, makagũrĩrwo mahiũ matanakinya ihinda rĩa gũkua, no rĩu nĩwakiuga makuĩte na njĩra nene, makagũrĩrwo nĩgetha rĩrĩa ningĩ ũbũthi wacoka rĩ makaheo mbeca, na nginya mĩtaratara ya insurance nĩ yatwaritwo, nĩ toĩ kana nĩ mahĩmbĩirie, tondũ acio rĩu ningĩ nĩ kũmaruta ũhoro wa kũhĩmbĩria ũhoro wa insurance, nĩgetha rĩrĩa ningĩ bũthi wacoka rĩ makagĩa na ũhoro wa gũkorwo na gũcokia mahiũ mao, tondũ ũcio nĩguo mũtũrĩre wao. Andũ maticenjagia mũtũrĩre wao o rĩmwe, aca, macenjagia na kahora na kahora na kahora. Ũngĩrora nginya Turukana thaa ici nĩ kwambĩtie kũrĩ andũ mararĩma a Turukana, makĩria arĩa makuhĩrĩirie iria rĩa Turukana nĩ mararĩma, no ũcio tiguo mũrutĩre wao wa wĩra. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, tũtigwĩkĩra ũteti, no nĩ tũkũria thirikari ciũria, tondũ nĩyo ĩna ũhoti ũrĩa mũnene na nĩyo tũthugĩire ũhoro wa mbeca. He mbeca cia emergency na he mbeca ciĩgiĩ ũhoro wa drought ciagĩrĩirwo. Nĩ tũgũcaria rĩrĩ minister ũcio gwĩtwo Joyfrey Ruku. Rĩkia mũndũ gwĩtwo Wanyambura. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, gĩtarũ gitũ gĩa gatagatĩ rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ highlands-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ tũtigagwo nja mathabu-inĩ ma andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio magĩkwo. Atongoria aitũ rĩu haha rĩ nĩho magĩrĩirwo gũkorwo marĩ metha-inĩ ĩrĩa ya Minister Joyfrey Ruku gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ona matũra maitũ marĩ o manini ũrĩa me manini nĩ matindĩkwo makorwo marĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mekũgunĩka na ũteithio wa irio kĩmera-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega mũno mũno. Rĩu acio nĩ wandĩkia mohoro tũkoragwo nao andũ a ngathĩ ya igũrũ, na nĩ waigua ndereti njega mũno mũno mũno, na ngamacokeria ngatho. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na energy ĩyo na kwaga gwĩtigĩra. Good morning. Rĩu thaa 3 nĩ yehanda, na yehanda nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩu nĩrĩo ingĩkwĩra atĩ no wamũkĩre ciringi, tũraria ũhoro wa ciringi mirioni 1.1. Mũhĩa wa Maina akĩrĩkia tu gũikũrũkia bĩndo ũguo atĩ nĩ arĩkia mohoro marĩa agũkorwo agĩthoma, mohoro ma thaa 3, na niĩ ngwĩtĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi 100,000 cia kerĩ, na njoke ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Nĩ star 236 star 2 hash, na mĩo kũgeria ithaa rĩrĩ rĩu ndũgaikare haraihu na thimũ. Inoro, Inoro, mogene motare. 98.8 FM. 98.8 FM. Atongoria makanitha kũrĩa Moro nĩ makũmithĩtie ciĩko cia borithi gũtharĩkĩra Sifuna na atongoria angĩ aregani kĩama-inĩ kĩa ODM hĩndĩ ya mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Athiriti a Gachagua nĩ manyũrũrĩtie ambunge a kĩrĩma arĩa maratetera Profesa Kindiki ndagatunyũkithio gĩturwa gĩake, na atongoria a mũng'ethanĩro mararokera Kanja o rĩngĩ makĩenda kũmenya igũrũ rĩgiĩ ũthuthuria wa tharĩko ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa Angirikani kũrĩa mwena wa Wĩtima Othaya Nyĩrĩ. What I saw happen in Kitengela, completely unacceptable. Throwing tear gas at a very orderly crowd. Munalia ati munataka kiti ya naibu wa rais. Mulikuwa with a deputy president elected by the people, a strong man. Ati oi riu Kindiki ni akubutwo, riu Kindiki auma ni tukuma thirikari ino turamori mwi nau murauma nau twaumire thirikari ona tukimitiga tene muno. Twamwirire Gachagua tiwe waingatagwo. Riria ODM yokire thirikari-inĩ rĩ, murendaga marutirwo kũ gĩtĩ? Mwirarĩ na nda na riu kwanya riu andari atĩ nĩ tũkwambĩrĩria ha ciratwagĩra mbũri cio tũratũkumana tũkona gĩa kũrĩa. Handũ haha nĩ haroneka nĩ andũ manaruta wĩra ũcio, na to ĩno ndaigua nginya mũsikiti nĩ mathĩnjĩte ĩmwe ũmũthĩ nĩ bunda koguo ithano, tondũ mũthigiti kwĩna ĩmwe na haha hena ĩmwe matigĩte mara matheri. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Atongoria a mũng'ethanĩro mararokera mũnene wa borithi Douglas Kanja wa Kĩroco rũcinĩ rũrũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtetia gwĩkururia kwa ũtuĩria wa tharĩko ĩrĩa borithi matabanirie kanitha-inĩ wa Angirikani itũũra-inĩ rĩa Wĩtima kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ. Magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua maugĩte matiganĩire na ũrĩa borithi makoretwo magĩkururia magũrũ harĩ ũtuĩria wa ngero ĩyo. Maya marahanĩka rĩrĩ nake mwaria wa borithi Michael Mũciri wa Nyaga ahinyĩrĩirie maheo ihinda makĩria rĩa gũtabania ũthuthuria ũcio, akiuga aira matikoretwo makĩyumĩria. Gachagua erĩgĩrĩirwo kumana thutha na arunake Kalonzo Musyoka gatagatĩ-inĩ ka angĩ gũtemania mateta mao kerĩ wabici-inĩ ya Kanja ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 4 rũcinĩ. Nĩ Jathani Kamau ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rigathĩ hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ monekanĩte matiragwagwa kana kũrekereria nginya maabitha a borithi hamwe na ikundi cia nyanake arĩa matharĩkĩire kanitha wa ACK Wĩtima mweri mũhĩtũku manyitwo. Rigathĩ augĩte megũkorwo magĩkinya wabici-inĩ cia Kanja mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matarĩrio harĩa ũthuthuria ũkinyĩte, akiuga nĩ ũrekururia kuona arĩa matabanirie tharĩko ĩyo nĩ moĩkaine. Tutarudi kwa Inspector General of Police, tulikuwa huko 2 weeks ago, atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza kina mama na watoto, kwa nini wajapelekwa kotini? All the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana. Lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga nĩ rungu rwa ũtungata wa Murkomen nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ ya macembe mongererekete. No rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra mwaria wao Mũciri Nyaga rugĩte maabitha a borithi arĩa marĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima nĩ mahũngĩtwo mahũri hamwe na andũ angĩ magwetetwo gũkuruhanio na gĩko kĩu. Mũciri nĩ ahoete rũhonge rwa borithi rũheo ihinda makĩria nĩgetha rũtabanie ũthuthuria Mbaranginyo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka ndagĩka nini mũthenya wa ira thutha wa mũcemanio ũngĩ wa mwahũ wa atongoria wa kĩama kĩa ODM ũgĩtongoria mwandĩki mũnene Edwin Sifuna gũtharario nĩ maabitha a borithi mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado thutha wa gũikĩrio tear gas na indo cia ngari ciao cia mĩcemanio gũthũkangio. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua. And look at how he's disrupting peaceful rallies, beating people up in places of worship. What they did in Othaya, Witima ACK, what they have done in several churches following the second deputy president Rigathi Gachagua, what they have done to leaders allied to him, and now to dissenting voices in ODM. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na watongoria makanitha kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ meyumĩrĩtie magĩkũmithia borithi nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra mũcemanio wa atongoria Arĩa marerĩkana nĩ aregani kĩama-inĩ kĩa ODM ũrĩa ũrathanganĩtio mwena wa Gĩtengera Kajiado mũthenya wa ira. Mũcemanio ũcio ũratongoragio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna na ũraharaganirio thutha wa borithi gũikia tear gas na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ kũrĩa andũ maigana ũna maratigirwo marĩ na ndihangio. Maigĩte ciĩko ici iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda cia gũtharario kwa mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro na arĩa mararuta thirikari mahĩtia rĩu nĩ irakĩrũka watho. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Thutha wa mĩcemanio ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkorwo ĩgĩtharario mahinda kwa mahinda nĩ maabitha a borithi, rĩu tharĩkĩro ĩno yonekete kwerekerio kũrĩ mwandĩki mũnene mũmbanĩre wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna hamwe na ateti aruna ake. Mũthenya wa ira mũcemanio ũrĩa marabangĩte mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ũgĩtharario nĩ maabitha a borithi arĩa maraikirie ndogo ya gũita maithori hamwe na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ. Zima hiyo kitu, sisi si waoga bwana. Tulieni, tulieni. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu. Tulia, tulia. Zima hiyo kitu. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atongoria a kanitha mwena wa Moro makiuga nĩ kĩeha kuona maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na kũhũthĩka ũru gũthararia mĩcemanio ya ateti arĩa maratongia ũregani thirikari ya Kenya Kwanza. Kaĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na democracy, kaĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na watho, kaĩ thirikari ĩtarabuata watho, kaĩ thirikari ĩtara exercise democracy. Nĩkĩ gĩatũma gĩtũmĩte mũcemanio wa Sifuna ira ũthũkangio na tear gas na matiraruma thirikari na matiraria mĩario mũru? Kaĩ kũratuĩkire gũtirĩkagwo mĩcemanio nĩ andũ? Mugaga atĩ Gachagua rĩ nĩwe wĩhũra na tear gas, rĩu nake Sifuna rĩ nĩwe ũrehũrire na tear gas. Maugĩte o mũtongoria arĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩcemanio ya thayũ na mũingĩ na koguo ĩno no njĩra ya gũthagathagia ateti a mũng'ethanĩro mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Andũ nĩ magĩe na mwĩyathi wa kwĩyaria na kwĩra Wanjikũ maũndũ marĩa mothe marenda na kĩrĩa matũbangĩire. Rĩrĩa mũthamaki witũ athi mũcemanio tũtiona mũcemanio wake ũgĩikio tear gas, tũtiona ũkĩhũrwo bunduki, no tuonaga gũkorwo kwĩna thayũ. Koguo ona andũ aya angĩ nĩ makorwo magĩe na thayũ. Tũtirĩ akenu na tũrĩ amaku na tũrĩ akarakaru, na kĩrĩa kĩngĩ kĩratwĩkĩra kĩeha ngoro-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya tũngĩgakinya gĩthurano-inĩ rĩ, gũtigũgĩkorwo kwĩna ũitangi mũingĩ mũno wa thakame. Rĩu mathingatĩte mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kũrũnga rũhonge rwa borithi na njĩra ya kwaga gwĩkuruhania na ũteti wa ngũĩ na kũhũthĩka gũthararia mĩcemanio ya thayũ. IG ndakũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũrũgamĩrĩire ikosi cia borithi, nĩkĩ kĩratũma ũrekererie thigari cikĩrie andũ rithathi na cikie tear gas? Na gwakorwo nĩ kũgarũrũkĩte, watho nĩ ũgarũrĩtwo, kana katiba nĩ ngarũre, kana democracy nĩ thiru rĩ, gĩtwĩrei. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma Moro tuingire Nyandarua na ndereti ya kana Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ akamũrwo gũthiĩ irebe-inĩ arĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 no ĩrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirwo nĩ mũrũgamo wa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa kĩrendekithia gĩtigĩrwo gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa President nĩguo gĩtĩkĩre kũmba ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Ĩndĩ atongoria mwaho wa thirikari kuma kĩrĩma-inĩ maraiga maya kwĩyeheria kũngĩkinyanĩra Kindiki nĩegũtunyũkithio gĩturwa kĩu. Ĩndĩ na wathiritia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ manyũrũrĩtie makaya macio makiuga arĩa maregeire thirikari-inĩ matirĩ na uge kana ũndũ mangĩra Ruto wa nũ magathiĩ nake irebe-inĩ. Simon Ngure nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere. Ica ikuhĩ atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩruta Akĩruta mũkana wa kũregana na itanya o rĩothe rĩa aruna ao a kĩama kĩa ODM kwenda ũmwe wao kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wa president kũngĩkinyanĩra atĩ ũiguano wa gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ĩgũkinyanĩrio. Ũyũ arĩ gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki. Na sisi watu wa pande hii we are saying that that is a seat that is not negotiable. Kabisa it is not. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ona kũhana ũguo nĩ anyũrũrĩtie ateti arĩa manyitĩrĩire mũrũgamo ũcio, akiuga nĩ magũire mũtego-inĩ wa kũhenio mahamũrithie ũmwe wao, akiuga rĩu nĩ acerere kũrutĩra President William Ruto mĩkana ya matua marĩa angĩtua rĩrĩa akũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti. Tena niwaambie nyinyi wabunge ya mlima, you sold your soul to Kasongo. You are the slaves of William Ruto. Muliuza roho zenu na akili zenu kwa William Ruto. Hamuna nafasi ya kumwambia chochote because nyinyi ni watumwa ya William Ruto. Munalia ati munataka kiti ya naibu ya rais. Mulikuwa with the deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mkamtoa. Wale wote wamesaliti jamii yetu, wamesaliti watu ya Nairobi, aende nyumbani. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ũrĩa kũrĩ kahinda-inĩ gaka gũtirĩ makaya o mothe ma ateti a kĩrĩma-inĩ mangĩtũma President William Ruto age kũmatia thiriti yake na kĩama kĩa ODM, kuona no nginya ethe ũrĩa angĩtiria ihuhũkanio cia kĩũteti. Arĩa tũronire makĩrĩrithia maithori ma ndundu atĩ ũi rĩu Kindiki nĩ ekũbutwo, rĩu Kindiki auma nĩ tũkuma thirikari ĩno, tũramori mwĩ naũ mũrauma naũ, twaumire thirikari ona tũkĩmĩtiga tene mũno, twamwĩrire Gachagua tiwe waingatagwo. Rĩrĩa ODM yokire thirikari-inĩ rĩ, mũrendaga marutĩrwo kũ gĩtĩ githĩ to kĩu, na no kũhenererio mahenereirio. Rĩu hinya ũcio mũratetera Kindiki naguo rĩ, noguo mũngĩahũthĩrĩte gũtetera Gachagua wanyu. Augĩte nĩ ũhũthũ arĩa marakaya kahinda-inĩ gaka nĩ kamweke marethaga kĩũteti kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ kumana na mbũkĩrĩra iria makoretwo magĩtũngio matũũra-inĩ. Mũtige kwĩrĩrithia, nĩ tũĩ mũrenda kũbanga kamũbango mwĩrĩrithia atĩ mũratetera Kindiki, Kindiki a sponsor nĩ Kasongo aheo mbia cia kwanji kĩama nĩgetha mũrehe kĩama kĩngĩ kĩrĩma. We are past there, we know your tricks, na ona tũtingĩmuohera by the way, tondũ mũrĩ andũ mũhĩtithĩtie rũrĩrĩ mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ na arĩmi kũrĩa mwena wa Ngurubani gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ matũngĩtio hathara nene thutha wa ciĩko cia ũici wa bunda kũrurumũka na njĩra nene, na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga ngero ya ica ikuhĩ makĩria ĩratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa bunda itanyihĩire 5 cia arĩmi erĩ ngũrani irairwo na irathĩnjwo na iracoka gũthorwo nyama hakuhĩ na taũni ya Ngurubani. Marenda kamĩtĩ ya ũgitĩri kũu mwena wa Mwea yarahũke na ĩng'ethanĩre na atabania a ciĩko ici. Moigĩte ũici ũcio rĩo matigĩte matarĩ na gĩa gũthũkũma kuona marehokagia ndigiri icio harĩ gũkua mĩrigo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Abata ciothe bunde inya ona ĩmwe ĩrarĩ na ndani, ĩmwe ĩrarĩ na nda, na rĩu kwanya rĩu ndari atĩ tũkwambĩrĩria ha na icio arĩ mwĩboko-inĩ ciratuagĩra mbũri cio tũratũkumana nacio tũkona gĩa kũrĩa. Mwanake mũthuri ũyũ ndĩmũhete rĩu nĩcio arathũkũmagĩra ciana ciake, rĩu ona tũrarigwo kwambĩrĩria. Nĩ Peter Mũrĩmi kuma taũni ĩno ya Ngurubani na ũrĩa akoragwo ndagĩtarĩ wa gũthondeka mabũngũ ma mbunda na ũrĩa atigĩtwo agĩcakaya kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gũkorwo mbunda ciake inya nĩ ciĩtwo nĩ andũ matoĩkaine na gũcoka gũthĩnjĩrwo hakuhĩ na gwake mũciĩ, gũkũ akiuga athiĩte athara ya makĩria ya ciringi 70,000. Ndĩ ndagĩtarĩ wa mahũngũ gũkũ Kĩrĩnyaga Mwea. Rĩu niĩ kĩroko nĩ njũkĩrire thinacara ndakora bunda ciakwa inya ciothe kagĩti nĩ gakũne na gũkabunjani na ndageria gwĩciria ndacinikua atĩ ciũrire ciuma ũguo. Ngĩthiĩ kuona ndakora ndathiũrũka taũni yothe ndakora ndĩraciona. Rĩu ndagĩka ya mũico twacemania na mũtumia o aya jirani matwĩra aya magũkua magĩragĩria manjĩra kuna bunda ithĩnjirwo bara CCS apa pa Nyambũ-inĩ ndinyone kana nĩ ciakwa, ndakora nĩ ciakwa tondũ nĩ bunda inya ithĩnjĩirwo twakora no mara. Niĩ ndathiĩ athara 70,000 na mũthuri mbete bunda ciathiaga nacio ruano ararĩrĩra haha akiugaga rĩu ndiũ kũrĩa kwambĩrĩria. Mũrĩmi nĩ augĩte bunda ici inya ikoretwo irĩ ũteithio mũnene kuona mũrũ wa nyina ũrĩa ũĩkaine ta Charles Ndeto nĩ wakoretwo agĩthiĩ nacio. Marĩtwa njĩtagwo Charles Ndeto, ndutaga wĩra wa bunda na bunda ciakwa nĩcio ithire ũtukũ, irutirwo thaa 9:30. Njiguĩte kĩro tondũ thaa 11 nĩ njiguire ai ndĩraigua ngiganĩra. Rĩu thinacara ndokĩra ndabũra mũndũ athiĩ ndamũria Ndeto bunda cia bunda ĩno wabingũrĩire hanjĩra acara toro ndamwĩra bunda nĩ ciirwo rĩu umenyage gũkĩra ũka tũgaciethe twaciethe ngurubani ciaga. Rĩu tũkĩte nĩ twakora ĩa mũtumia aratwĩra ona we bunda ithĩnjirwo bara cice mũtũthi monekaga nĩ cianyu twakora nĩ citũ ni. Mary Wambui Muthene ũrĩa akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa ene bunda kaunti ya Kirinyaga nĩacakaĩte na njĩra nene gũkũ akiuga mũthenya wa ira kũrakorirwo gũkĩiywo bunda 5 kuona ĩmwe ĩrakorirwo ĩkĩthĩnjĩrwo hakuhĩ na mũthigiti nĩ icinya cia Peter Muthee. Akora tũiyĩtwo bunda 4 cia ndagĩtarĩ wa Faria ũrĩa cithondekaga mahũngũ na nĩ twaigua twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu ici nĩ tuona nĩ mambĩrĩirie na to ĩno ndaigua nginya mũsikiti nĩ mathĩnjĩte ĩmwe twakinya kũu borithi nĩguo tũrora kwĩna andũ mekũhũrĩte report koguo ũmũthĩ nĩ bunda koguo 5 tondũ mũthigiti kwĩna ĩmwe na haha hena 4 koguo nĩ tũngĩhoya arĩmi a bunda nyitanai nĩgetha tuone kĩrĩa kĩratũrĩa tondũ kĩ nguo-inĩ citũ. Handũ haha hathĩnjĩirwo hatirĩ nyũmba na nĩ handũ barabara-inĩ, handũ haha nĩ haroneka nĩ andũ manaruta wĩra ũcio. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri na andũ 11 nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩa maramatagwo nĩ Palestine nĩo manĩrĩirie ũhoro ũyũ makiuga tharĩko ĩyo ĩrarongoreirie andũ maregitĩtie hema-inĩ. Ĩndĩ thirikari ya Isiraeli ĩroiga tharĩko icio cia rĩera-inĩ irarongoreirie rũiye gĩkundi kĩa Hamas thutha wa gũkĩrũka ngirimiti ya kũiga thayũ. Mĩena yerĩ Isiraeli na Hamas nĩ makoretwo makĩorotana igũrũ rĩa kwagarara ũiguithanio ũrĩa wambĩrĩirie gũkinyanĩrio tarĩki 10 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ mũthiru. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya nĩo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ ngari to ngari, tondũ ngari ya Toyota Hilux nĩyo ngari ĩrĩa ya igũrũ mũno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya. Tondũ Sifao Mobility nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu kwĩna kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux ũgũrĩte gwa Sifao Mobility kana ona ũgũrĩte ĩrĩ second hand kana ona ũgũrĩte ĩrĩ ya kũimportwo, we no ũingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa HOC kana Hilux Owners Club. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Toyota Hilux, nyitanagĩra na tabarĩra ya Hagaria nĩ gũkũ kwa Inooro FM o rũcinĩ o rũcinĩ. Good morning, thaa 3 na ndagĩka nĩ 19 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na rĩu nĩ hakinya ithaa rĩrĩa rĩtagwo 11th hour. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa ũhotani, ithaa rĩa kwamũkĩra ciringi milioni 1. Ũngĩkorwo nĩ harĩ your brother, your cousin na mũndũ ũngĩ ũngĩra, mwĩre rĩu nĩ rĩakinya ithaa rĩa 11th hour. Imagine ndĩrakwĩra ndatigaria ndagĩka 35 ngwĩtĩre ciringi milioni 1. Niĩ ndanageria kana itarĩ ndageria no kuoya thimũ yakwa thiĩ harĩa harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nĩ ithaa rĩa nyĩmbo njega, nyĩmbo mwaki, na twĩre Ngai atũnengere ciringi milioni 1. Njĩra kwĩ rũcinĩ tanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamwĩ koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour gĩtĩra kwĩ rũcinĩ. Conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ 11th hour. Ndũkamake na ndũgakue ngoro marĩa ũragerera no nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakĩa ũngĩ 11th hour no mũhaka Ngai ũke ũriũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro marĩa ũragerera no nginya ũrĩmatoria kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakĩa ũngĩ 11th hour na mũhaka Ngai ũke 11th hour. Ay, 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 11th hour kĩonereria kĩa Ngai 11th hour nĩegũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour. Rwĩmbo rwĩtagwo 11th hour nĩruo rũrũ ũyũ ndĩkũgeria kũmwetha ngamwetha ngamwetha na ndaroya rwĩmbo rũu ruothe rũgĩthiĩ na mbere no ngũmwethaga na ndĩramwetha. Good morning, ndagĩka nĩ 30 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Nĩwe twetereire kana nĩ akuoya nĩgetha ndĩmwĩtĩre. Rĩu ndirĩ ona ihinda rĩngĩ rĩa gũkĩmwĩtĩra no nĩ ngũmũtũmĩra mbia tondũ ndĩkũmwĩtĩra rwĩmbo rũu ndĩkũmũhũrĩra rwĩmbo rũu ruothe rũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ciatigara ndagĩka 29 niĩ ona kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩwe ndĩretĩra ciringi mirioni 1 na mirioni 1 yatigaria ndagĩka 29. Hihi ũngĩhota gũkorwo wĩna mweke wa ũkĩgeria rĩ ndwahota kũgeria na wĩrage Ngai ndũrĩ wona kĩrathimo ta kĩa ũmũthĩ. Mũthenya wa Saturday nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ndahũrĩire mũthuri ũmwe bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ngĩmwĩra rĩu mũthuri ũngĩ rĩ nĩ ndagwĩtĩra akĩnjĩra ndarĩ ageria rĩngĩ nĩ kũigua igua nĩ gũthira irathira. Jumatatũ nĩguo tũkahinga na kuma hau rĩu tũkorwo nĩ twarĩkia ndeto ĩno. Tũkĩhinga rĩ tigĩrĩra rĩu we nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩteithĩka. Rĩu haha nĩho ndĩrenda woe thimũ yaku star 236 star 2 hash kuma hau rĩu wĩre Ngai ihinda nĩ rĩakinya. Harĩ rwĩmbo rũngenagia mũno harĩ nyĩmbo ciothe nĩruo ndĩretha rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa tondũ haha Ngai no oke kĩrathimo gĩaku nĩgetha Ngai oka kĩrathimo-inĩ gĩaku nĩruo rũrũ kĩrathimo gĩakwa. Ta thikĩrĩria mũini ũyũ wĩtagwo Samiru aratwĩra atĩ ihuru rĩakoraga mũndũ nginya harĩa arĩ kĩrathimo gĩake nakĩo ngo kĩrathimo kĩa mirioni 1 thutha wa ndagĩka 28 nĩ gĩaku nĩma nĩgĩgũkorwo gĩgĩgũkinyĩra. Oya thimũ yaku rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 27 wĩre Ngai akinyanĩrie kĩrathimo gĩaku kĩa mirioni 1 nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash njĩtanĩre ciringi mirioni 1. Nĩ ndĩrakena mũno ngĩona SMS yaku mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni ũrĩ Kagira Kandara, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Casten arĩ kũrĩa Njoro na arĩ korwo by the way hau Njoro nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Kuria ndamwĩtĩire akĩnjĩra nĩ ndagĩka ya mũthia ageria star 236 star 2 hash. Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Sami Rũngũ, kĩrathimo gĩakwa. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩahithire ngurunga-inĩ, nĩkuo guoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. E kũu ngurunga-inĩ, Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru cimũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Eterera Ngai ũgũkirĩrĩria, ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agũka. Ndũgateng'eranie na irathimo ciene, gĩaku gĩkinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Mbura ya irathimo yatua kura gwaku, marĩa ũiru ndĩkagirĩrĩria tondũ nĩũkahana. Rũĩ rwa naihũra gũtirĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria, tondũ ona ngĩgeria rwaihũra no rũkaina. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa. Ĩ nĩ Ngai akĩũĩ mũromo wa gwaku. Gũtirĩ ũndũ niĩ ũngenagia rĩrĩa ndĩ haha mĩtambo-inĩ ta rĩrĩa ndĩraigua atĩ nĩ ndĩretĩra mondo ciringi mirioni 1. Ta rĩu mũtumia ũrĩa ndetĩire Saturday 1.3 million, na nĩ ndĩmũtũmĩire rĩu mbeca ciake ciothe, tondũ ndamũtũmĩire 450 na ira aratũmĩrwo 450, icio ingĩ ndamũtũmĩra ũmũthĩ. Anjĩrire atĩ ciana atigĩirwo ithatũ nĩ mwarĩ, mwarĩ akĩhurũka, rĩu igĩrĩire university Moi, nake ũrĩa ũngĩ arĩ kũrĩa Chuka University, na harĩ erĩ mekaga nyamũ ciĩtagwo parallel. Rĩu ararĩ na thirĩ mũnene mũno, na by the way Ngai nĩ erehaga, koguo ndũgatinde ũkĩmaka maũndũ marĩa wĩ namo. Ĩta Ngai ũmwĩre thutha wa ndagĩka 23, ĩ nĩ mbeca icio, ĩ nĩ inoro, ĩ nĩrĩo ndatigĩra. Wahota gwĩkora ngĩgwĩtĩra ciringi mirioni 1, na tondũ ndigwĩtĩra ũtageretie rĩ, ti kaba ũkĩgerie rĩu rĩ, ũkuoya thimũ yaku nĩ ũndũ waku we ũtarĩ wageria, ta mũthuri ũrĩa wanjĩrie Saturday ndarĩ ageria, ũhihinye *236*2#, na nĩ wega mũno. Ta rĩu mũthuri ũrĩa ũnjĩtĩire wa mbere angenirie mũno, aumĩte kũrĩa Takinya. Takinya nayo ĩ kũrĩa mwena wa Bathi, kũrĩa nĩ mwena wa Kĩmende, na ĩtagwo Gathee. Rĩtwa Gathee kaingĩ nĩ rĩkoragwo rĩtakĩrĩ rĩega mũno, no rĩu rĩ, nĩ harĩ rwĩmbo rũmwe rwa iria cingenagia mũno, na rwĩmbo rũrũ rĩ, rũinĩtwo nĩ Sam Kĩnuthia. Sam Kĩnuthia nĩ mwe wa aini arĩa ega mũno manakorwo thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ngwĩtĩtio rũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Komothai. Mũirũrĩ wa Komothai, rũu tiruo ngũthaka, ndĩrenda rũrũ rwĩtagwo Nyina wa Ndũrĩrĩ, tondũ rwĩmbo rũrũ rĩ, rũrũ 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 rĩ, nĩ rũngenagia tondũ harĩ mũndũ wĩtagwo Baite, na Baite nĩ wagũcanũre, nĩ ũkũigua Baite akĩmũcanũra. No rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe nĩwe ũratũthomera mathako, agĩthoma ũririkane atĩ mũcwe no kinya na no mũhaka agwĩtĩre ciringi mirioni 1 thutha wa ndagĩka rĩu nĩ 21. Thutha wa ndagĩka 21 nĩguo mirioni 1. Referee, gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, mwarimũ. Rĩu rĩ, Kenya yarĩ na ngirimiti na rũhonge rwa mahenya ma Safari Rally, WRC, na ngĩrathira mwaka ũyũ. Wona gwathio Machi rĩ, tũtirĩ tũrerwo ũhoro wa kũriniwĩrwo na gathiaga mĩaka 6. Nona tũrarĩ na mĩaka 6 mĩega ya gũkenerera mũtũrĩre, ona kwĩna thĩna kana kũhana atĩa. Tageria kũrora gũthikangĩrĩrio o ũguo, tondũ no mage kumũkania ĩ, ũkaigua kana hihi nĩ gũgakinya handũ gũtuĩke nĩ kũriniwo. Reke tuone ma mwaka ũyũ magĩthio next month rĩ, tũigue rĩu kana hihi WRC nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũ extend kĩrĩ kũhe Kenya. Tondũ menya kambĩini ĩrĩa ĩkĩtwo nĩgetha macindano macio moke mekĩtwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta yarĩ nene mũno mũno. Mũno, na mekaga nginya na Raila Odinga na andũ acio marĩ na bata na mahenya macio. Rĩu the current administration, na ti kũmĩmena, ndionaga ta ĩkoragwo na bata na mahenya maya. Ehe. Kĩrĩa gwĩkĩte thaa ici rĩ, matimĩkĩrire ta ũrĩa hihi tũngĩeciririe, na ũgĩcoka rĩu gũkorwo na mĩbango rĩ, ĩgakorwo na ndĩrakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ nĩ hũthagĩra mbeca. Ĩĩ, mũno mũno mũno. Ũgakora rĩrĩ, arĩa nao makĩramataga ũhoro wa macindano macio gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nao matirageria gũkinyĩra ũhoro wa wĩki no meru gĩtuĩkaga atĩa. Thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho rĩ, yo nĩyo ĩkiugaga nĩ ĩgũkĩruta kĩ. Nĩwona andũ matirenda icio cio maũndũ maya matigakorwo hena njĩra ĩreka atĩa ĩrahĩtũkio, marenda rĩu kambuni nyingĩ igeka atĩa, ikeyumĩria In nĩgetha fact, ona president ũguo ũroiga rĩ, nĩ erĩire private sector, makambuni, ona inyuĩ mwĩrutĩrei tũ sponsor mathako marĩkũ maya. Na in fact gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩta ũngĩona mbeca iria ciahũthĩrirwo nĩ Willy- nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta rĩ, na ndigwĩciria kũrĩ ihinda rĩkenagia a Kenya. Nĩ hĩndĩ ĩyo. In fact, ona andũ arĩa aingĩ andũ arĩa mateng'agĩra makiuga matirĩ mona atmosphere ta ĩrĩa ĩkoragwo Naivasha. Ona hĩndĩ ĩyo gũgĩthio Naivasha, ta gũkorwo nĩũrabanga gũgathiĩ Naivasha rĩ, akorwo nĩwenda gũthiĩ thaa icio, nĩwagĩrĩirwo gũkorwo mbukĩte, tondũ gũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ rĩ, gũkorwo kũihũrĩte, mĩkawa nĩ gũkorwo ĩihũrĩte, na no korwo nĩ kũihũra rĩu ĩraihũra, tondũ rĩu mathiaga na njĩra nene kũu. Mũno mũno, na nĩ wega kũmenya nginya maũndũ marĩa make. Ta rĩu rĩ, nĩ ũkuona haha mokaga mũthenya wa mũico harĩa ũiguaga hagĩtwo Hell's Gate, ngari hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciakĩremirwo nĩ kũingĩra, tondũ thaa 9 ciyũrĩte guothe, gũtirĩ handũ ũngĩingĩrĩra. Gũtirĩ handũ ũngĩingĩrĩra. Nĩ ũrĩa Kenya maracanjamũka nĩ kĩũndũ kĩu. Oh, yes. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũrora mũno mũno mũno. Na ngwĩciria hau nĩho thirikari yagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, macindano maya matikaume, tondũ nĩ magucagĩrĩria agendi na nĩ marehaga mbeca. Nĩ yagĩrĩirwo kũgeria na njĩra ciothe kũ convince WRC ndĩkae kweheria mũkondo wa Safari Rally, tondũ ũtuĩkaga nĩguo mũritũ mũno by the thĩinĩ wa macindano macio mothe rĩ, ona tigana na Dakar rĩ, maya nĩ makombe maritũ mũno. In fact rĩ, ona mũndũ ũrahotanire ira kũrĩa Sweden ũgwĩtwo Elfyn Evans rĩ, arakiugire rĩu nĩ metereire mũno the tough Kenyan Rally. Rĩu nĩwona rĩu nĩ kĩũndũ kĩega mũno. Mũndũ wothe iguaga wona waka gũkũ Safari Rally rĩ, na nĩ watobora, tondũ ti aingĩ matoboraga. In fact Urundu handũ ũtangĩtobora thĩinĩ wa thĩ. Either ũkore kũngĩaga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwaurire na nĩũĩ kamũnyoroko ga tĩri wa kũrĩa Naivasha nĩko koru mũno tondũ nĩ tĩri wa kĩgenyo, okorwo nĩ kĩrũkũngũ nĩ kĩrĩa rĩu ũtarĩ wona. Anyway rĩ, amba ũtũthomere mathako, no ũtanatũthomera rĩ, niĩ ta ndĩraigua ngĩconoka tondũ Arsenal yahota kwendia. Ũrona ta ĩgwĩka atĩ? Niĩ ndĩrona City ta ĩngĩrĩa na no ngorwo ndĩ kĩndũ kĩrĩa Ũrĩa ndaugire, ndĩraugire atĩrĩrĩ, yes, harĩ andũ makoragwo me pace setters thĩinĩ wa na nginya na ithiro wa mahenya. Yes. He mũndũ ũkoragwo atĩ wĩra wake rĩ ti ahotane no nĩ amũgucie inyuo. Rĩu Arsenal rĩ ĩgucĩtie Man City, ĩkagucia Aston Villa, ĩkagucia Man U, rĩu othe rĩ marorete ha na nĩ mũico mũico rĩ tondũ makiuma draw. Yes. Mũico mũico ũgacoka ũigue nĩ yahetwo tondũ harĩa matigarĩtie na Man City akĩrĩa igana atĩa. No rĩu ũndũ ũrĩa mũru biũ rĩ nĩ atĩ kaumbuthĩ gagwĩtwo Arsenal rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kanyita gatarĩ na tension ta ira rĩ, nĩwona karahũrire mũndũ hagaraka haraka inya mbira. Ĩĩ, gaka kũrĩkĩria no gwakinya nĩ harĩa arabata rĩu rĩu ĩno nĩ FA, no gwakinya nĩ Premier rĩ. Ĩĩ, atĩ na nĩ maraigua City thutha rĩ. Na maraigua mũkubi ũrĩa wĩkuo. Amba tũthomere. Haya. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke bantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia tumia iria igarekondo mũno gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu tũrakũrana ngia namba ithatũ nginya Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũraithi aratũhe iria iraire cia ũrĩa anake kuma Kĩmbĩmbĩ na Good Samaritan maratindire kũu mahunyũkĩte na kũhũma ta ngui ciĩhĩta magĩteng'ereria na ngothi ya ng'ombe yakuire. Mbĩtĩka itiganĩte thĩinĩ wa ivaro itiganĩte, mbeũ njĩthĩ no irathire na mbere na kuonana mũthia-inĩ wa kiumia thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Kĩrĩnyaga South na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ. Timu irakorirwo ikĩingĩrĩra cia mbere thĩinĩ wa quarter finals nĩ timu ya Kĩmbĩmbĩ na timu ya Mafans, kũrĩa timu ya Kĩmbĩmbĩ ĩrakorirwo ĩkĩingatithia timu ya Mafans namba 1-0. Timu ya Red Soil ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ 2-2 na timu ya Nguruvani, gũkũ nayo timu ya Murubara ĩrakorwo ĩkĩrumio 1-0 nĩ timu ya Ngucwe. Timu ya Kĩorugarĩ ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ 2-2 na timu ya Mathangauta. Nako kĩbaro gĩa cukuru wa secondary wa Good Samaritan thĩinĩ wa wandi ya Mũtithi nĩ kũrarĩ na finals thĩinĩ wa wandi ĩno thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Timu ya Kĩũnga FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Rukanga FC namba 1-0, gũkũ nayo timu ya Kagio FC ĩgĩtandĩka timu ya Kĩrwaro na penalty 3-1. Timu irĩtu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na rigi ĩno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kuma thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi nĩ timu ya City Star Queens FC. Marĩtwa nĩ Benson Maina kuma Mũtithi wondi. Andũ othe nĩ akenu tondũ twamũthĩ twĩ gũkũ Good Samaritan, andũ othe maihũrĩte gũkũ. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na tukima Kĩrĩnyaga tuwe ngari cia Route 120 cia gũthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa Sugu wa Mwanĩki kuma kũrĩa Nyandũma aranjĩra kũci Kairũ Mbũrũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndaramenyekana harĩa arĩ tondũ raumire kwao Gĩthĩga nginya Gĩthũngũri magũrũ. Nĩ timu yake ĩragĩthĩga ĩramũtũmire akene yonete ũhotani wa mbere mahagĩrĩte timu ya Lucky Stars ĩramotoka wega ta ngwaci cia mũibai na ngũru 3-1. Kĩrĩa timu ya Karatina United ĩrakonyora timu ya Kĩanjogu ta kahũa ka Ruiru 11 na ngũru 5-1. Karia ĩraikũrũkia timu ya Kĩgumo na ngũru 1-0. Gatamaiyũ kana timu ya Gĩtamaiyũ nayo ĩrainũka matatha marĩ mbere nĩ kũmeria timu ya Gathirũ-inĩ na ngũru 3-0. Brotherhood ĩratungumania timu ya Ngewa ĩracona tĩri ũracama cukari wa nguru na ngũru 3-1. Gĩthima marathima na hinya wa kuma draw ya ngũru 1-1 na timu ya Restored All Stars, gũkũ timu ya Kamondo marekwo njonorĩte mbere ya kĩrĩndĩ nĩ timu ya Gĩathieko na kũringwo na ngũru 4-2. Nao timu ya Thũita marahũmania na draw ya ngũru 2-2 na timu ya Mũnjeme. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kibani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Good morning Sam Kinuthia nĩ ũmwe wa aini arĩa ndakwĩra ega mũno thĩinĩ wa Kenya. Nĩwe uigĩte atĩ Thĩka nĩ ya ndemwa ithano ta thĩna, atĩ wĩ Thĩka no wĩkore thĩna-inĩ tondũ cierĩ nĩ cia ndemwa ithano. No rĩu haha rũngenagia tondũ Baite nĩ amũcanũrire. We nĩ agĩcanũrĩtwo nĩ Mũnandĩ. Mũnandĩ warĩ mũirũ kana warĩ mũtũti tangi ya kĩoro, no harĩa hangenagia nĩ haha Mũbaite. Mũbaite nĩ amũconorire nyina wa ndũrĩrĩ. Rĩu rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere ngwĩre ciringi ti mirioni 1 thutha wa ndagĩka 12. By the way, mũndũ angĩkwĩra watigaria ndagĩka 12 ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1, na githĩ matokũmĩetha? Oya thimũ yaku star 236 star 2 hash ũgĩthikĩrĩria rũrũ rwa Baite akĩnjanũra na Baite nĩ ma nĩ amwanũrire, wahota gũkorwo nĩguo kwĩhotanĩra. Ngũcokere nĩ star 236 star 2 hash. Maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra thĩ nĩ ĩtanĩte. Mami ĩ nĩ ngũrĩra maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra thĩ nĩ ĩtanĩte. Maitũ ĩ ndũgĩũke arata, mũtiũke andũ aitũ, mũtiũke mũnyinithie rũrũ rwa mũciĩ wa Nautu na tuci mũtu, biatuĩte mũciĩ Mbamberi. Tũikarĩte nake ta mĩaka ĩnana naka, gĩa ciana ithano tũrĩ nake, ĩndĩ ciana icio gũtirĩ ũwana ũngĩ omwa, na cura na thiomi nĩ mwanya. Mami ĩ nĩ ngũrĩra maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra thĩ nĩ ĩtanĩte. Mwana wa mbere ũrĩa nĩatuĩte baba ũcio no maingĩciria hihi nĩ wakwa, ĩndĩ icio ingĩ ciana ndũrĩrĩ imwe thiaga kinya na ribathi. Thĩna wambirie na tũmwona mimia hĩndĩ yarĩ yathima heanagwo, ĩtiga mwendwe na mwana wa mbere narĩ mũnini ndarĩkĩtie kuonga. Mami ĩ nĩ ngũrĩra maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra thĩ nĩ ĩtanĩte. Ngui ya mũnene onayo no nene ngĩona, wega nyandĩke camba mboi, ngĩthiĩ Kambara kĩnjena Mũnandĩ warĩ mũcongi kũrĩ ngia kĩoro. Thutha wa kũrĩa thiang'ĩ mĩeri ĩrĩ camba, mboi yakwa ĩkĩgĩa na riri, ĩgarũrĩrwo thirikari yakwa camba, mboi ĩgĩtuĩka mwĩrĩ mboi. Mami ĩ nĩ ngũrĩra maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra ngĩciarĩrwo rumbwa. Mwendwa arĩkia kũnjiarĩra Mũnandĩ kiugo, na Jesũ ndarĩ wa Jusufu, ngoro ĩkĩhenia nyandĩke mũmĩrũ kothi ya maiteno kũrĩa mĩra. Ndandĩkire mũmĩrũ watigania nakĩo, kakĩe mũnyendi mĩra, ngĩciarĩrwo mwana wĩna magego mwana warĩ na kona inyanya kĩongo. Maitũ akĩnjanũra, maitũ akĩnjanũra, maitũ nĩngeyona gĩcoka Mĩrũ. Tiga Mũnandĩ nocio ngĩ mũmĩrũ icio ingĩ, no itwarirwo na mborotarĩ, rutwo thakame imenyeke rũciaro tondũ ciana rũciaro rwa njini. Rũrũ rũciaro na ti rwa Adamu rũa, na rũciaro rwa Lucifero, imwe icokagia ithangumia ta ng'ombe ciara, ya thiomi cia andũ na cia araika. Mami ĩ nĩ ngũrĩra maitũ ĩ nĩ ngũrĩra cũcũ, nĩ ngũrĩra thĩ nĩ ĩtanĩte. Nĩarigangĩtwo nyina wao Andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba ruru Karũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ Mwendwa ĩnatirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ Nĩarigangĩtwo nyina wao Andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba ruru Karũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ Imwene rumbo ira ingĩ nĩ mĩrũcio ingĩ Wangayũngĩ ciĩ marĩtwa Ah, Sam Kinuthia Sam Kinuthia rwĩmbo rwega mũno mũno kwanja hau habaite akĩnjanũra nĩ hangenagia mũno na nĩ tũrarĩ na kĩũndũ gĩthagathago kĩa mũcombo ũmwe agoka gũkũ nĩ aragereire thĩ ingĩ angĩgoka nginya gũkũ nĩ aragereire thĩ ya Ghana na bũrũri wa Ghana nĩ ũramwetha kũratuĩka nĩ wa kũrĩa Russia noka gũkũ mĩtugo ĩrĩa ararutire ti mĩega na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno no ti rita rĩa mbere ta rĩu kũrĩa Naivasha rarĩ ya mwaka ũyũ tũroka yathio nĩ gũgakorwo na maũndũ ma mĩthemba kĩu airĩtu a Kenya rĩngĩ magĩkorwo me mwena ũyũ na ti rita rĩa mbere ona kũrĩa Heritage mũkawa-inĩ rĩ nĩ harĩ kĩũndũ kĩahanĩkire hĩndĩ ĩmwe in fact gĩkĩ kĩahanĩkire nginya mũkũrinũ agĩikia kĩremba mũhuko ona atumia ene mateirwo ikũmi anga nana Joseph Kariuki wa Kĩarũtara rũrũ rwĩtagwo ũyũ mũhonoki na rũkĩrĩkia rĩu gũthira nĩguo ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi mirioni ĩmwe nĩ star 236 star 2 hash na in fact ũyũ mũhonoki taigua ũrĩa gwathire kũrĩa mwena wa Naivasha. Jimmy wa maitũ Jimmy ngũtũra ngũinaga twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ twarũthĩire Heritage ĩrĩ Naivasha atumia ene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ ngũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnyua ya nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩ ihĩtia ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Kwarĩa kũrinũ iremba ikĩũmwo mĩhuko mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩe ngũrwe kemi ciaigirwo mĩthwe gĩkĩrega ndare rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngima mbũri niĩ ndirĩ ũhinga nĩ nyinaga cararũkũ ndoiga nĩ thĩnjwo mahiũkagĩre anoru maitũ anjĩraga mũriũ kinyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Aya. Ũyũ mũrimũ wokire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ Kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya na niĩ reke njuge nĩ ma nĩ gwatuka wakarĩ ndĩkwĩrwo atĩa nĩ kwega mwarimũ nĩwaigua irũgama rĩmwe tu rĩ aha Kariũki wa Kĩarũtara kũringithia nyĩmbo igĩrĩ rĩ atumia nĩ mateirwo ikũmi nacio na atatũ nĩkĩ nĩkĩ Ndiramenya tondũ rĩrĩ ona arũme tiega tondũ nĩwaigua nginya harĩ akũrinũ marĩ kũu iremba ikĩũmbwo mĩhuko. Nĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire mateo 13. Atumia nĩ a ngoro hũthũ no toguo nonire mũndũ To ũcio ngoro kũhũtha ona hena ruo rũguĩte uga tũmũtinangie gacunjĩ gacunjĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũrũme ũragayanwo muoyo. Na nona atumia kĩrĩa monaga rĩ mũndũ atware kara na makenagio nĩ tũindo tũnĩ harĩ kaũndũ atĩ agayanagwo e muoyo mũndũ. Ũkorwo hena kĩndũ gĩake ũngĩoya iniũrũ guoko ũkorwo wĩna gacunjĩ we. O mũndũ tu. Rĩu bata nĩ harĩa ũkũgaya. Na atumia makenagio nĩ tũindo tũnĩ tũmaũndũ tũigana ũũ ũngĩ akenagio nĩ base. Kaigua Jeff Kuria akĩruruma gũkũ akaga hinya. Ĩĩ ũngĩ akaigua mũcwe akĩaria ona ndarenda gũkuona ũthiũ no ndangĩehera hau ti tondũ he ũndũ arenda araigua tu mwario ũcio. Wega. Ũngĩonaga nderu agakua ciĩga. Ona rĩu ona ndũkũhũthĩra atĩ hinya waku atĩ gũikia mbũthĩ. Aca. Rĩtwa rĩaku nĩrĩkũhũranĩire. Atĩ nĩkĩo marateirwo 10 na acio. Aya na ũmenye kĩa rũtara ndabataraga kũmera nĩ amenda. Maitaga rũtoe. Kana mambathi. Aca. Maitaga rũtoe mona kĩa rũtara. Magĩte othe. Yes, rĩu maũndũ mahana atĩa anyway? Nĩ kwega mũno na nĩ tuoka to kĩmundi kĩa wendo nĩ gĩtirĩ kĩrathira. Aca nĩ gĩthiru we maũndũ nĩ maingĩ. Okorwo ũtarĩ ndũ Ũgĩtũra hau. Mũthako ndũnaingĩrana wa kũrĩa. Kuma Saturday nginya marĩ tũrĩ o wendo-inĩ. Mũthako ndũnaingĩrana. Ũndũ nĩ Ũtanaingĩrana mwena waku ũrakarithio. Wĩna mabi. By the way mũthako nĩ ũreganaga. Niĩ ona mũndũ ũngĩnjikia ng'ori. Ona niĩ ndimĩonete mwana witũ. Arabu uga tũrĩ wendo-inĩ wendo-inĩ wake. To gũkĩnyitĩrĩra arĩa me wendo-inĩ. Let's work. Ithe to gũkĩnyitĩrĩra arĩa me wendo-inĩ. Aceri mũrata twĩre maithori mayoro na maitho ti matakwĩakĩte kana kwĩrĩithia nĩwe ũrangiũrania ngoro-inĩ gaceri mũrata njoka cia nda ikamburũrũka iye iye njoka cia nda ikamburũrũka ĩmwe nyonaga ũhana wendo nĩkĩũkegarũra ta kĩmbu nĩũtũmaga make rĩrĩa ũrakarĩte tondũ nyonaga tongĩthitũka uge ũndũ mũru ũtũme ngoro yakwa Hello. Wĩ mwega? Wega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inooro ĩ. Ngwendaga ũnyitithanie na Paris wa Rũgũrũ Kĩgoto. Na nĩwe ũcio. Nĩ atĩa Paris wa Rũgũrũ Kĩgoto? Wega mũno. Paris yarĩ kũ? E Nyahururu. Nyahururu kũu guothe gũtirĩ handũ itoĩ. E mwena wa Busara. Busara? Ĩĩ. Koguo ũrĩ Nyahururu taũni? Ĩĩ. Haiya, wĩkaga atĩa Nyahururu taũni? Rutaga biacara. Ũrutaga biacara? Ĩĩ. Rĩu ũrĩ wĩra-inĩ? Ĩĩ ndĩ mũciĩ ngĩhũra nguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wauma hau ũcoke ũthiĩ wĩra-inĩ? Ĩĩ. Biacara yaku nĩ ya kĩ? Yendagia indo ta ndũma, ngwacĩ. Wũi, ĩ. Ĩĩ. Wendagia ndũma na ngwacĩ na indo ta icio? Ĩĩ. Na wendagĩria kũ? Nyahururu thoko. Nyahururu thoko. Ĩĩ. Thoko ĩno ĩ haha barabara-inĩ haha ũguo haha harĩ stage kana ĩ ha? Ya mahiga. Thoko ya mahiga. Ĩĩ. Kũu thoko andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina Maina. Nyina wa Maina. Ĩĩ. Ũrĩa wendagia wauga waru na ndũma na ndũma na ngwacĩ. Ĩĩ. Rĩu ndũma kuma Nyahururu kweri mũrutaga kũ wa mbere tondũ ndirona ta harĩ handũ ciumaga area ĩyo. Ndutaga Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ĩĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbingoti. Ũrehagĩrwo kuma Kĩbingoti? Kana nĩwe ũgĩraga? Nĩ ngĩraga no rĩmwe ngagĩtũmĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩ, nyina wa Maina rĩu rĩ, kaĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ĩĩ. Thaa cigana? Hĩndĩ ĩrĩa muma na andĩki a mohoro. Hĩndĩ ĩyo tũkwaragia na Benjamin na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũingĩrire? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Maita maingĩ. O, wanageria maita maingĩ? Ĩĩ na nĩ ngwĩrĩte Ngai andirikane gĩtanathira. Ĩĩ. Ĩĩ. Wera Ngai akũririkane gĩtanathira. Ĩĩ. Rĩu hatakĩrĩ nganja we wakĩhotana ciringi 1,000,000. Thengiũ kwĩ Ngai. Thengiũ Ngai we ũtũũraga muoyo. Mwathani thengiũ baba. Tondũ wagĩrĩirwo Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe baba. Ngai, thengiũ mũcio na Inooro rĩtũũre. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ, harĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe? Ndĩ nyika. Wĩ nyika? Mm. Tondũ acio angĩ meha? Ciana irĩ thukuru na mũthuri nĩaumagarire. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũthuri etagwo ũ? Etagwo ithe wa Maina. Na ekaga atĩa? Athiaga na nduthi. Haya, nĩ pilot wa nduthi? Ĩĩ. Woi, amba ũmũhũrĩre ũmwĩte ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ, nĩ mwatonga. Thengiũ. Tondũ thimũ-inĩ yaku Peris wa rũgũrũ Kĩgoto-rĩ, Ĩĩ, nĩwe ndatũmĩra ciringi 450,000 ũmũthĩ. Ĩĩ, Icio ingĩ ngagũtũmĩra rũciũ ĩĩ, na icio ingĩ mũthenya ũcio ũngĩ. Thengiũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga. Ĩĩ, nĩ ũkũmwĩrĩte agũikie kĩ arore maũndũ maku? Ona ndoĩ. Ĩĩ, nĩ Ngai ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩĩ, Ngai nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngũmũthaithĩte. Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ maũndũ ti maikaru atĩ wega mũno. Ĩĩ, nĩ ngũthaithĩte Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Baba angĩkorwo kũrĩ kĩndũ ũtanyĩte ũkahe Koinoro mũthamaki kaba ũkĩndirikana. Atĩ angĩkorwo agakũhe kũgerera kwa Inooro rĩu nĩ akũririkane. Angĩndirikana tondũ nĩraugire gĩgathira Monday rĩ. Ĩĩ. Ngire ngũgerio mũthenya o mũthenya nginya Ngai oke. Ngai ta makanĩoka. Thengiũ nĩ ndakenera Ngai ũcio na nĩwe ngũtũũrĩra. Taria na Kamonde na Wakarĩndĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, at least mũgeithanie. Hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega mũno. Etagwo Ngai wa speed. Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩĩ, ũrĩa ũteng'eragia mũndũ ũkarara ũtaikarĩte wega ũgokĩra ũgaikara wega. Ndakwĩra na nĩ wega. Rũcinĩ ũrĩa ũkĩrire rĩguo tiguo ũhana. Kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Baba kũmwĩhoka. Thank you so much. Nyina Maina. Yo. Wetagwo wa Karĩndĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩtũkwendia andũ mama? Rĩu rĩ, tũkwamba gũcokia ngatho. Aha. Tũcoke tweterere Ngai mũrigo ũrĩa gũtũhe tondũ mũrigo nĩ ngũkiugĩte mathĩrwo. Ĩĩ. Tweterere Ngai. Congratulations to you. Thank you. Na ũgeithanie Nyahururu mũno. Nĩngũgeithania. Na Asante. inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Inooro rĩtũũre. Thank you. Asante sana. Rĩu nyina Maina tageithia atumia igana ũna a thoko. Twenda kũgeithia wa Junior, mama Junior arĩ thoko. Ĩĩ. Geithie mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina Nyawĩra. Ĩĩ. Na arĩa angĩ othe twendagia nao thoko ndĩmageithie. Rĩu ũgĩtua gũthiĩ nĩ ũkũgera harĩa ha Inooro. Nĩũĩ wabici ya Inooro harĩa harĩ mũthuri wĩtagwo Alex? Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ wĩmenyithanie nake nĩgetha rĩrĩa ngoka tondũ nĩ cia Chris rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkamenya harĩa ũngĩngũrĩra kanyama kega. Ndũngĩaga kũrĩa nĩ kũingĩ. Nĩ wega mũno. Thengiũ. Ĩĩ, ndakwĩra ũguo tondũ harĩ mũthuri wanjĩrĩte nĩ akũnjarĩria arĩ o gũkũ Nairobi ĩ. Ĩĩ. Na ndarĩ akĩmenya nĩ hakũngũrĩra. Ndingĩenda kĩndũ kĩngĩ no kanyama eh? No kanyama, nyama nĩ nyingĩ Nyahururu tũtigĩkuhĩrĩrie kũrĩa mbũri irĩ. Nĩ wega mũno mũno nyina wa Maina. Thengiũ. Asante sana. Ĩndio kana nĩ mwaigua ũrĩa mũtumia ũcio arauga atĩ nĩ akwĩrĩte Ngai ĩgĩtanathira rĩ. Angĩkorwo augĩte kamathira kwa Inooro. Ĩĩ ma. Amũnengere ma. Na nĩ mirioni. Mm. Na rĩu aigua mũthuri wake athire kwĩhangia na nduthi. Na nduthi, ma. Na nĩguo Nyahururu kũrĩ heho. Ndiũ kana nĩ gũtirĩ itũũra rĩrĩ heho bũrũri ũyũ ta Nyahururu. Ĩĩ ma Ngai. Na mũthuri ũcio ahũthagwo nĩ heho. Kũ mũndũ ekĩraga nguo cigathira mũciĩ. Na nĩ mirioni. Reke nĩ ndakena rĩu rĩ. Na Twĩna inyuĩ ngiri mwĩna ikũmi mbia. cia andũ erĩ. Na mũririkane atĩrĩrĩ rĩu kuma rĩu ĩyo mũndũ akũgeria rĩ tiguo mũico nĩ ĩgatarwo harĩ Saturday. Rĩu irathi ciothe ikuanĩte. Draw-inĩ ya Saturday rĩ ĩho rĩu Ya kuma mirioni? ũmũthĩ. 1.5 million Saturday. 1.5. Koguo mũndũ ũrĩa ũrageria rĩ arĩ na mĩthece ĩtatũ harĩ inyuĩ, 10,000, 10,000 Na mirioni na ĩmwe na mirioni nuthu. 1.5 mũthenya wa So Saturday. waga kũrĩa mbeca ciaku itinorĩra. Itinora. Thĩinĩ wa draw ya Saturday. Ĩni. Cio nĩwe Ngai. Nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ wega mũno. Asante. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ thaa inya rũcinĩ na ĩrahĩtũkia ndagĩka 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ meheranĩtie mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mbũkĩrĩra iria igũmĩire kĩama kĩa ODM. Makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru maroiga atetia kĩama kĩu marahũthĩra ciĩgwatio itarĩ na mũthingi makĩhũthĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ũteti wa mbũkĩrĩra na kuorotana nĩguo woereire bũrũri-inĩ atongoria ciama-inĩ cia ODM na UDA rĩu makĩerekera mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta igũrũ rĩa njatũkano ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga ĩte kura ĩgwatagia rũhuho. We want UDA brigade to stop using Uhuru as a bogeyman. When they have run out of ideas, they look for Uhuru. When they have hit a dead end, they look for Uhuru. There is no way Uhuru will be interested in dismantling a political party of a friend who was very dear to him in the name of Raila Amolo Odinga the late. And number two, Uhuru had 10 years in power. We never saw him dismantle any political party at any given time. Kĩama kĩa ODM gĩkoretwo iria-inĩ rĩihũrĩte makũmbĩ ma ũteti thikũ nini thutha wa kũingata mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Mwoho wa Sifuna ũkĩrĩkana ũrĩ na ũnyiti mbaru kuma kũrĩ ciama cia DCP na Jubilee. Ndeto ĩrĩa atongoria a Jubilee magithĩtie kĩene na njĩra nene. Chama cha ODM kimepatwa na shida ambayo ilikuwa na chama cha Jubilee. Hawa watu wako na shida na historia. Hawakusoma waone ule mkono ambao ulikuwa unasambaratisha chama cha Jubilee. Tumegundua kuna kimkono ambacho kimekuwa kikimanipulate kumaliza vyama vya kisiasa. Tumegundua kwamba Ruto ako na shida sana na vyama vya kisiasa. Alijaribu Jubilee, ameshindwa. Ameingia ODM baada ya baba kukufa. Sasa yeye ametake advantage ya baba kukufa, anaanza kuua chama cha ODM. Ndũmĩrĩri yarĩ ĩmwe kuma kũrĩ atongoria aya arĩa rĩu magiritanĩtie huho cia kĩama kĩa ODM na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. And I want to condemn with the strongest terms possible those people that are purporting Uhuru ako na interest na chama cha ODM. Kuzunguka hapa kushinda mkitukana Uhuru, Uhuru sio wa ligi yenyu. Kuna kitu moja nataka kuambia mzee Oburu Odinga. Uheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Ana utaratibu wake wa mambo. Sisi tuko na shida zetu za kututosha. Hatuna haja na chama cha ODM. Give Uhuru Kenyatta the respect he deserves as the fourth president of this republic. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Akũrũ hamwe na andũ arĩa makoragwo na wathe kũrĩa mwena wa Embu nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra irio cia ũteithio iria iraheanwo nĩ thirikari. Mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya rũgongo Walter Ngaira aroiga mĩhang'o ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ macibũ hamwe na nini yao matũũra-inĩ. Oigĩte aikari a matũũra mamwe ma gĩcigo kĩu nĩ mehĩirwo mũno nĩ wagi wa irio kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩhĩrĩirie. Serikali kuu imekuwa inaangalia na kuweza kuanalyze kiangazi ambayo inatuathiri kwa muda huu, na imegundua kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanahitaji msaada kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo serikali kuu imechukua hatua kutafuta chakula cha kuweza kusaidia wale ambao hawajiwezi ili waweze kupata at least chakula ya kukula wakati huu kwa msimu wa kiangazi. Nataka ni confirm kwamba serikali kuu kupitia ofisi ya County Commissioner Embu imeweza kutoa chakula cha kutosha, na kuna wale baadhi ya watu ambao ni wanyonge wameweza kufaidika. Kufikia sasa locations zote za Embu North Sub County kupitia machifu wetu wameweza kuhakikisha kwamba wamepatia wale ambao wanahitaji chakula cha msaada chakula. Hapo jana nataka nishukuru machifu wangu, waliweza kujipanga na wakaharakisha kuona kwamba chakula kimefika na kimeendea wale ambao walikuwa wametambulika kwamba wanahitaji msaada wa serikali kuu. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩkĩrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathan Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria.